twendete na wendo wa mageni muthamaki na ugatumenyithia ati weho ni tando witu na we no tuhotanagira no muthamaki waturehe nigetha muthamaki twererie ngoro itiganite andu muthamaki moretwo ni hinya
Angi muthamaki marona makinyite muthia. Angi muthamaki mararigwo kana mane makohorwo maundu muthamaki mamohete. No nitwari hinya waku. Nitwari muthamaki ati we andu ani mekuhoka in the name of Jesus Christ. Mwathani tokiari maundu maria tukwaria. Tuhoe muthamaki aria hamwe na ithui. Wewe rire Musa muthamaki ni ukorwo na kanuo gake. Korwo muthamaki na tunuo twitu twarie meciria maku. Reke muthamaki aria marorite mahone. Reke muthamaki aria maragio ni mahinya moru mamarekie. Reke maragio ni magongona matagirie magongona maria mamarekie. In the name of Jesus Christ, go mwathani twatangatha rira riri muthamaki riurite mwaki waku, rira riri muthamaki riurite ukuri waku, rira riri muthamaki riurite uhoti waku, tondu muthamaki ni wikaga turegana magongona mothe mekuhanditwo kinyume na muthenya umuthi ma Satanist human spirit itumagwo magongona maragia kuma tiri-ini ni twarega mwathani maroho marehaga andu muthamaki mage kunyita kiria kirario ni turegana maroho macio ndi muthamaki ni gututungatira ni gutwareria ni tondu we ni wikaga ni tukui mwathani tondu we wi wama na muthamaki we wi muthingu na kihoto giaku ni gikuonekana muthenya umuthi thiini wa Yesu Kristo hoya ona twetikia. Amen. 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 Wow, thank you na karibu sana thiini wa Faruthi wa Thayo TV haria hothe uratwirorira Kenya ndumo na nja wa bururi tugacokia ngatho nyingi muno makiria na umuthi ri edition ya mwisho ya June ndigwa by the way edition ya mwisho ya June kuma rucio ni July rikoguo June irathira muthenya wa umuthi na tugakenerera Ngai ni undu wa gutuonia mwisho wa mweri wa June tondu ti othe mahota kuona no ithuĩ ni areka tukorwo twi raini-ini ya aria aratarite mekuona mwisho wa June tikuga ati tutiragera kundu kurambitwo mitego tikuga tutiragera kundu hihi tungira hofanirio no tondu Ngai witu ni atwendete aratugitira na nikio turakira ha mawiko make muthenya wa umuthi na karibu sana Reverend. Yes. Muthi na gutina matangatho muthi no menya mirango eno ni giite andu mirango eno twaririo horo wa muthi mirango eno yakire muno eno yes eno ni giite andu muno koguo muthi no ndigeka matangatho kwaja wamaki ati thimu rahurirwo wajira ati ni urerirwo ati mundu warora utire nyoke murumite thimu ndirahurirwo ira ndi supermarket ndi Galifo muthenya wa hwaĩ ona ndiramwirite nitukuona nawe umuthi koguo ndireci ima hari tukumuhurira niguo arahurire mathaini ma thariri uyu mathaini ma thaa 2 na ndagika 6 waira na aranjira mwari ararotiria kirumwo ni nyoka kirotoru iya toragia haha iroto ararota kirumwo ni nyoka na hari ni ndireru tinie ni farotinie ndireru muiretu ararota kirumwo ni nyoka haya ekiroto-ini ri haroka munabii arathii kumuteithĩrĩria nake ararumwo ni nyoka agiukira arokirije paralyzed mwana ucio kurumagwo ni nyoka Nikoguo na ndakuonia mbica ndomeire rucini ruru rwa mundu nake arakomire arokira andikitwo mandiko na guku thutha we na no wamona ndakuonia kwanja ahurite mbica mugongo andikitwo mandiko na guku uguo so ni turetikia ati tukiaria maundu maya Ngai witu ni ahotaga na Ngai witu ni acenjagia maundu mothe na gutira makani maroho ma mana kugia kaida kaigana atia na ben andu magiyetwo na ni mukite thimu nyingi muno na tondu ni kwandikwo mandiko iroto to uguo gakora warota kiria warota hakirugira utire komirwo ni nyoka kuma hau arari mundu kuhuia anyitwo ni tari asima tondu kwi maroho maragia andu no he undu waria wa bata muno kiria gitumaga andu mahinyirio niki mirango yo ni iriku tondu tungia kumenya mirango ona tutarie maundu maingi atia tungeka mabundithia kuhinga mirango na maundu macio no marikaga atia yes na turakimemerekia mwaka umwe kuma cathedral Mother CCI Towers. Anajua makero maratorta tu mabati iguru. Ni marari gwendiri kandu ya me mabati iguru mothe. Abagire batikagira studio mati mabati iguru. Turamemerekia mwaka umwe kuma CCI Towers. Yes. Ya gukunda Dora. Nguru wa mutungatiri Reverend Kefas. Na koguo tugacokia ngatho nyingi muno. Ndwene nyumba tumite tuike tawa. By the way. Ndwene tukumonia. Ta imagine hindu ĩngĩ twahunjagĩria mahiga igũrũ. Kwaje tiko andariguagira thari ni kamera. Umuthi setup nginya yao na nĩnjũĩ producer no onanie setup ya haria. Yes. Tutire tuhorerete wega. Nĩwarika hindu tũgirwo nĩ internet. Tuhunjagĩria kũrĩa thĩ. Ini. Umuthi twi third floor gwĩci. Ni second kwa third floor. Twi mũndũ rũgongo. Naona kinya harika rĩte. Mbaki andũ ngiwa twenda Dora.
Ndio na hali yangu naona Mombasa Road. Wahetoka o St Cathedral ri utana kinya PCA St Andrews. Yes. Haria tuli ni tatu hau. Ndona ule producer aroneka kwaje ikarete hari serious na macini biu. Tuko tugacokia ngatho nyingi muno makiria input yanyu ni koretwo iri ya bata muno na volume ni ndirerwo volume tuongererwo hau nigetha tukorwo tukiguikana wega na Ngai witu ikorwo ri mwehokeku ndeciria kanyamũ gakwa ge sawa na riu ma engineer maria maikarite haha nio mekuturorera thauti nikio me hau meherwo guku nio megwika ati koguo haya good are we okay now turame topic ile twina muthenya wa mutheti huthu kwaje ira turari ni ri bara no nginya riera no me riera ni cenjirie ru kuma toingira rugo uguo na wamenya kuri andu mirango tukwaria haha kuri andu mekumehinga completely ba ya wasi sitani no kene tiga tu ira twina mira ku service na ira hogera andu kuhinga mirango eno turahogera andu kuhinga mirango na andu twamehingai muno wow koguo ri tugacokia ngatho nyingi muno makiria na mundu wothe uhuthikite yes gwaka guku turi oh my god tugacokia ngatho nyingi muno na tukumahoera hiyo special kwaja exactly koguo wikare hau umuthi service ni nene na ni service njega muno makiria ndikiriona mugeni uri join ha mugeni wa bata muno makiria yes na si agani aria mumenyerete hena mugeni wikarira haha yes haya wehorero hau so karibu sana Reverend. Thank you. Riu nani umuthi ndienda gukona maundu maingi ndenda tuigire direct mirango-ini iria nigetha at least tuteithie andu matiganite na nigetha andu aria makinyukithio handu ni tondu mirango ino twamihinga ucoke muge gutikona mbara thi ya kiroho so waruthi ndeka tuigire twike haria tuone yes toro thiini wa ibuku ria Revelation Revelation na he mundu iga tu smart muno etagwo Lilian wa uke ati we are very smart thank you Rone Kim sauti iko chonjo sasa tuwe sawa ate tuigire ha Revelation igire muharu wa 12 Revelation igire muharu wa 12 turacũthĩrĩria mirango iria wona wahingũra iria tuthiraga tukiuga ati tukahingũra murango wahingũra ni ukuhinyĩrĩrio tondu wahinga mirango ona wachai mangĩkuma thutha ona Illuminati mangĩkuma thutha ona kurutwo magongona mahana atia uhingĩte mirango ndũgĩtorio rĩu thĩna no gũkorwo haha mirango yothe tũkũgweta ũkorwo ũhingũrĩte yothe imagine ati tukugweta ugage hingurite yothe kuringana na wetu no andu ingi matimioi nige matinere ureciria niyo no kwoti yes iri waciumaga yahota gukorwo niyo nima by then turetikirie ri kugurĩrio igiri yes mwari wa 12 katũngi mwari wa 12 riga atiriri kuri muraika wa kanitha wa Pergamo yes mwandikire atiri umwire atiriri ici nicio ciugo cia uria uri na ruhiu ruge miena yeri ici nicio ciugo cia uria uri na ruhiu ruge miena yeri atiriri ni njũĩ kũrĩa ũtũraga ni njũĩ na no wega aria maraturore haha Ngai nĩ kũrĩa ũtũraga kana wĩ Lebanon kana wĩ UK kana wĩ Kenya kana wĩ ikara Ngai nĩ kũrĩa ũtũraga o kũu shaitani arĩ na gĩtĩ kĩnene kĩa ũnene no igua kũrĩa maikaraga nĩkuo shaitani igĩte gĩtĩ kĩa ũnene meaning barothi shaitani no ige gĩtĩ kĩa ũnene kũndũ fulani otokorwo Dandora nĩkuo kuna gĩtĩ gĩa shaitani otokorwo Kariobangi kuna gĩtĩ gĩa otokorwo thĩinĩ wa family na ndũkariganĩrwo shaitani akorwo kũndũ guothe koguo no ige gĩtĩ Moremu yani mission ciake ciothe araciĩkĩra kuma Moremu koguo thĩinĩ wa Pergamo rĩ Ngai ararie kuga atĩrĩrĩ nĩkuo shaitani aigĩte gĩtĩ na nĩtũgũcothia tuone atĩrĩrĩ aigĩte gĩtĩ kũu nĩkĩ kĩngĩtũma na nĩkĩo twacothio mĩrango nĩkĩ kĩngĩtũma shaitani aige gĩtĩ kũndũ kũu yes no utũrĩte uri o mwĩhokeku harĩ niĩ oh yes wendo igana gũkana wĩtĩkio ũrĩa warĩ naguo thĩinĩ wakwa ona matukũ-inĩ ma Antipa yes mũira wakwa mwĩhokeku ũrĩa woragĩirwo itũũra-inĩ rĩanyu inene o kũu shaitani atũũraga nĩ oragĩirwo kũ ũrĩa wamũragithirie nĩ shaitani na oragĩirwo ũru mũndũ wĩtagwo Antipas rĩ tamaka thani yahiũhirio akĩigĩrĩrwo hau akĩhĩa na thani ĩyo ũguo nĩguo oragirwo
na rukanitho wa Parigamo rero atiriri o kou na Ngai agacokera maita maingi muno kou nikuo Saitani aigite gite giake ehe tuthii na mbere 14 kethuthome yo nigetha tutare no riri ndina maundu matari maingi ngugucukira atiri uri na andu kuuma rumitie urutani wa Baramu uria warutire Baraki kuhenereria andu a Isiraeli mehie na undu wa kuria irio iruteirwo mihianano nikanigura baruthi twamba turu atiriri giti gia Saitani giko gi Parigamo haya macoka mero atiriri ona mundu wanyu uria ari ta bishop ni uragirwo na no marumire witikio no akiuga he maundu maracukirwo makiro he maundu marumitie na maundu maria marumitie ri nimo mahete Saitani kanya tando he maundu mundu angirumia ona he maundu mundu angika mahe Saitani kanya mahingure mirango iyo turacugire muthenya umuthi ona mahurage umara uria warutire Baraki kuhenereria andu a Isiraeli mehie na undu wa kuria irio iteirwo mihianano ona mahurage hau niho mabati kunyita kou kwina morutani manyitite mutari mega mari kanitha no mafundithio mari ho mafundithio macio matiari mega ona ningi no uri na andu amwe marumitie urutani wa andu aria metagwo Anikolai nindu ucio kirire waga gwika uguo ninguka kuri we ica ikuhi hurane nao na ruhiu ruru ruri kanua gakwa baruthi hau niho ndenda twambe twanjiririe mabundithio maitu muthenya umuthi so kirigia tumete Saitani aiga gite giake Parigamo ni tandu kwa na false doctrines na jeremwe baruthi ihinguragira Saitani murango kuhinyiriria andu ni mabundithio matari mega false doctrines ino ni kanitha no kwena mabundithio ma Baramu mabundithio ma Nicolaitans mabundithio matari mega matumire Saitani one kanya ginya andu manjie koragwo kigogona-ini matumire Saitani gite giake na no menya gite gia Saitani no kone gite kia merimu no kone gite gia iku no kone gite kia bahara thini wa mucii nikikira tomoko na gite giki nikikira tomakanitho na ni kanitha no ni ohete Saitani kanya ni tando mofundithio maria mekondo ku furuthio mothe kiria gitumite ginya Saitani ona kanya ginya fururi-ini wa Kenya ginya makanitha-ini maingi ni doctrine iria irafundithanio ti mafundithio mothe tobatie kwamukira ti mafundithio mothe tobatie gwetikiria moke thiini witu tando mafundithio mangi marahe mafundithio mothe matumanite na kwi Ngai mafundithio mothe matarafundithania Kristo mafundithio macio mahea Saitani kanya so njira ya mbere na nikio tumanjajiririo guo it is false doctrine na ndage baruthi tathoma thini wa Johana wa mbere 1 John chapter number 2 ndungitoria mucukani utai na kiugo kiria kiama na niki ona Jesu hindi iria ageragio ri augaga ni kwandikitwo so akuotaga maandiko so utai na maandiko maria mama no uri hotwo bara-ini maroho marioka no tondu maybe fundithio tani mwagiriru okona maundu macio no magutoria Johana 1 John chapter number 2 verse 13 yes ndiramwandikira inyue maithe tondu ni mumenyete wari kuo kuma kiambiriria ndiramwandikira uria wari kuo kuma kiambiriria ndiramwandikira inyue andu ethi tondu ni mutoretio uria muru ndiramwandikira inyue twana twakwa niguo manyite andu ethi mero ni matoretio uria muru meru verse ya 14 nigututaria atiriri ni atia matoretio uria muru ungitoria Saitani atia ndiramwandikira inyue twana twakwa nyendete tondu ni mumenyete ithe witu ndiramwandikira inyue maithe tondu ni mumenyete uria wari kuo kuma kiambiriria ndiramwandikira inyue andu ethi tondu muri na hinya nakio kiugo kia Ngai ni gituraga thiini wanyu na ni mutoretio uria muru mena hinya kiugo kia Ngai guturite thiini wao magatoria uria muru koguo matoria uria muru naki ni gukorwo mena kiugo meaning baruthi ngikota na kiugo kiria kiama ndugitoria mucukani ono giturwo wihingaga na no gatunyitana wega muno ono giturwo he hingoma na nigo tuiguthaniria he ngoma itathiaga nginya wihinga no wehinge nduko 40 no ikwena morutani moru ngoma no ikuingira tando wehinga no wehinga gukire Ngai akiri thini Pharisee 58 augaga atiriri kuhinga kwa nyuri guko ndikwendete so he kuhinga ungehinga nginya gubara ona na wehingite no we ndonehinga na njira yagirie tondu ina maandiko maria mama kundu nginya ukorwo na doctrine ya Kristo doctrine yagirire kundu guothe ni wegajiraga andu ndukanaigirwo ni mundu moko nituguka hau ni mundu tena mafundithio mega ndukanathie kanitha-ini kundu gutena mafundithio mega aikokora mafundithio matani mega ndowathie tondu wathie kundu kuria wafundithio ndu ucio wa unyita thiini waku kiria gwikaga
uhinguraga murango so maroho uko saitani gagite kundu kou uko hena mathina moka tando no hingura murango uria koguo njira imwe hinguragira saitani murango ni mafundithio matari mega wrong doctrines wafundithio undu ucio gatuma saitani one kanya that's number 1 undu wa kere faruthi na wafata muno mundu ngondo authikiriri wega muno ni kuragana kuragana ni kuru ucio ni murango angiko wanoragana na iko ni uraganaga ni uhinguraga murango na ngoda intani mundu mameri gutharia na kuragana memeri gutharia na kuragana hai teke tu methi no Samuel wa keri 2 Samuel chapter number 12 2 Samuel chapter number 12 verse 13 Samuel wa keri 12 muharu 13 Hĩndĩ ĩyo Daudi akĩra Nathani atĩrĩrĩ nĩ njĩhĩirie Jehova Nathani agĩcokia atĩrĩrĩ Jehova nĩ akwehereirie mehia maku ndũgũkua no tondũ nĩ ũtũmĩte thũ cia Jehova imũmene mũno nĩ ũndũ wa gwĩka ũguo rĩ mwana ũcio ũciarĩirwo nĩ egũkua in fact koja gĩthũngũ gwĩte atĩrĩrĩ nĩ ũhete thũ kanya niki Daudi ekete Daudi onire Bathsheba akĩyoga amwona akĩyoga rĩ baine bũrũri gũtirĩ thĩna kũmwona akĩyoga tata no one mundu ona ugithia ukitukite andu mundu ko ona ndaikarite na njira yagiriire so gogo ni amuonire thina wari amuona nikiekire amutumaniria agioka kou na githaria nake atharia nake ri handu ha kuhero ndu ucio ri hindi igwire ni agia ndari akenda kuhithirira na kuhithirira ri atumanire Yuria nigetha oke muthuru wake nigetha temonane nake utuke ndayone yake na no mera gwekire Yuria nake ri ni atite wira wake handu ha gukaingire nyumba ri okire kiregera marango-ini akigo we ndangĩingĩra ndangĩtiga thigari iria ingĩkĩrwo mbara ũgĩoke gwĩkenia na mũtumia wake nake Daudi no amuheire njohi atĩ nĩgetha arĩo nĩgetha eriganĩrwo athiĩ nyũmba ona na mũtumia wake nake Yuria ona mũrĩu Yuria ti andũ arĩa mahĩngĩcagwo na marĩa rĩu Yuria eca wona arĩtwo athiĩ mũrango-inĩ akoma na nĩ mũrĩu Frati akomete mũrango-inĩ nĩ arĩgire kũingĩra nyũmba na kirega hindi ĩyo nĩ Daudi akĩona ũyũ nĩ mani arega biũ na ndanĩrĩre na ihunire ũkĩrene hanĩ kũmenyeka onire no kũmũragithia mũragithirie na mũragithie rĩ mũnabii wa Ngai akĩarĩrio na arĩrio rĩ Daudi agĩthiĩ akĩmenyithio ũhoro ũcio na Daudi by then nĩ akenire mũno tondũ nĩ etĩkĩrie kiugo nĩ njĩhĩtie ũguo na akĩoherwo wĩhia wake to Ngai nĩohonagĩra no rirwo atĩrĩrĩ nĩ tandũ wa ũndũ ũcio wĩka rĩ wa gũtharia na kũragana rĩ no ahe thũ kanya kuma hau thũ nĩ ikwanjia gũka koguo Saitani onire kanya na kuma hau Daudi family yake ĩkĩanjia kũragana atumia ake othe magĩtherio nao nĩkĩ nĩ tandũ Saitani nĩ onire kanya anjia kũrehe gĩkuũ bũrũri nĩ kũrĩ family thaa ici ciitirwo thakame na nginya ũmũthĩ gũtũrĩte gũitĩtwo thakame maybe gwokire mũndũ kwanyu mũkĩmũraga maybe gwokire mũndũ kwanyu mũkĩmũita thakame na nĩkĩo bũrũri njugaga atĩrĩrĩ ndũkanetĩkĩre gũita thakame na ndũkanetĩkĩre kũraga onoko mũndũ waku nĩeka atĩa oneko mũnyita gĩtheri hau ndũkanetĩkĩre kũmũraga tondũ kĩgongona kĩu wambararia gĩa thakame na kĩgongona kĩu wambararia gĩa gĩkuũ no gĩtũre kiumĩte generations no gĩtũre kĩmũhinyĩrĩirie kwanyu mũtũre mũng'ang'anĩte nĩkĩ tondũ gĩkwanjia kwaria kuma tĩri-inĩ na tĩri ũrĩa rĩ as long as waciarwo handũ harĩa ũtagatigithũka na kĩũndũ kĩrĩa gĩkuũ kĩrĩa gĩgũtũra gĩkoretwo tarĩ kĩo kĩrahe ndaimono kanya so ũngĩũragana ũhingũragĩra Saitani kanya ũhingũragĩra maroho kanya makanjia kũrehe manipulation kũndũ kũu kwa Daudi kwanjire kũraganwo kwa Daudi roho wathario wĩiyũrire kũndũ kũu nĩkĩ nĩ tondũ Daudi nĩ ahingũra mũrango ũrĩa nĩ andũ igana thaa ici me haha kĩrĩa mahingũrire mũrango nĩ kĩũndũ kĩu wekire na ndũrĩ wetĩkĩra ona ndũrĩ wera mũndũ wahithire ona ndũrĩ wera by the way ndĩrobata ũthiĩ ũkĩyuga na gũkũ ĩ tondũ mũndũ akiuga atĩ pastor anjĩra atĩ ndathire ngĩtharia thiĩ ngĩraga mũndũ atĩ ndĩratharirie but tugaga atĩrĩrĩ he ũndũ ũngĩka ucarie mundu ngitrust nigetha ku break that so tie so maybe akona mundu mwathari nake ri hena covenant nake no ngia ku break that covenant mundu ucio kundu guothe aikondu break covenant iyo handu hothe wathie kiundu kiu ni murango na he maroho magikuma thutha hena mahinya moru magikuma thutha hena ma spirit magikuhinyiriria ni tandu murango ucio ndu wahiga na unless tikira he mutumia urangenirie muno orokira njira muhunjini ni gwenda tu nditikire iri mudara karire muthuri wako na ngimba jake hiko kiwa makafuruja hakiitikira Ngai akendaga mareke mukwite mundu wothe witikira wihia ri ogefutagio no mena itikira no mena Daudi ni hairwo kire kino kuria higurie murango mundu ucio no mena ki ndireri andu ina muthenya waira tukihoya miracle service atiriri kwina andu me haha uguo tukuhoera he undu mekire no undu ucio turomagia nginya thaa ici ona mathie kuhoya imonaga undu ucio madekire ri ta matari moheru eno me turahoire na wahoya fresh
We prayed for the grace of God. Tondũ kĩũndũ kĩu nĩ kĩhingũragĩra ngoma kanya. So ũngĩũragana kana ũtherie, there's a demonic doorway. Ũcio nĩ mũrango. Na mũrango ũcio ũbatiĩ gwĩka atĩa? Ũbatiĩ kũ-renounce. Tondũ ũngĩaga kũ-renounce, ũkora kĩũndũ kĩrĩa no ũgũcokera. Na kĩũndũ kĩrĩa wacokera, ngoma nayo gũtĩki kanya. So ũtharia. In fact, ũgũcothia andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa Bibilia moraganire. Iyo ũrĩa moraganire. Kĩũndũ kĩu kĩ-affectaga tĩri na mũtũrĩre waku. Ona ũngĩthiĩ America na nĩ oraganire. Na hane ho tugaga. Kana nĩ kĩndũ mũndũ oragire, kana nĩ mwana oragire, ũbatiĩ kũ-renounce kĩũndũ kĩrĩa, wakĩ-renounce covenant ciothe igathira. Na ũgatigithũka na ũndũ ũcio nĩgetha mũrango ũrĩa ũkahingwo. No ũngĩaga gwĩka ũguo, that's a demonic doorway. Ũndũ ũcio ũngĩ barauthi wa bata mũno. Na ha nĩguo ndarĩrie nĩgetha mũndũ wothe anyite. Nĩ child abuse. Angĩkorwo no tũkĩre abused, ona wĩ mwana. Abuse ciothe wamũkĩrire wĩ mwana. Na ihingũragĩra ndaimono mĩrango. For example, whether nĩ emotional, physical or sexual. Angĩkorwo no wamũrestirwo wĩ mũnini, maybe ũkĩrĩpwo, maybe ũkanyitagwo kĩa hinya, ona rĩngĩ kũrĩa warereirwo no abusagwo physically ũkahũragwo mũno. Tondũ nĩ njũĩ niĩ mũndũ njũĩ wana kũu gwitũ, mamu akĩmahũra macuraga itara. Macuraga itara. Abuse ici ciothe nĩ affectaga mũndũ. Na ũgakorwo kĩũndũ kĩna nĩkĩo ona nginya andũ angĩ makora na bitterness. Andũ angĩ makora na anger. Tondũ he kĩũndũ mekirwo marĩ anini. Matirĩ makĩrekereria. Ona nginya nĩ maremirwo nĩ kwĩbutia kĩũndũ kĩu. So abuse iria rĩ, kĩrĩa ciĩkaga, angĩkorwo mũndũ ũcio ndarĩ arĩrio, angĩkorwo mũndũ ũcio ndarĩ andagwo counseling, kĩũndũ kĩu nĩ kĩmũ-affectaga na kĩhingũragĩra ndaimono kanya. Na nĩkĩo hĩndĩ ndarutanire story ya mũndũ ũyũ thĩinĩ wa Bibilia. Wa bata mũno na ũngĩmũthoma thĩinĩ wa Bibilia kĩrĩa kĩmakagia na atĩrĩrĩ, no na mũirĩtu wa Jacob na mũirĩtu ũmwe twetagwo Daina. Na hĩndĩ yaciarirwo rĩ, gũtirĩ kiugo kĩa ũnabii kĩrĩ igũrũ rĩake. Tondũ hĩndĩ ĩno ĩngĩ ciana ciaciarwo rĩ, wakoraga he mwario wario na he ũndũ mwana ũcio arathirwo. Nowe amenekire kuma mũnini. Angĩkorwo mũndũ amenekire mũnini na ndarĩ ona mũndũ akamũteithĩrĩria, mũndũ ũcio nginya nĩemenaga. Na kũndũ kũrĩa gwa kwĩmena tondũ nĩ abicirwo mũnini rĩ, kũheaga ngoma kanya. Ũgakora rĩu ndaimono ĩngĩ nĩyamũhinyĩrĩria nĩ tondũ kĩũndũ kĩahanĩkire mũnini. Na kĩũndũ kĩu ndarĩ akĩ-release. Tondũ gũkĩrĩ andũ thaa ici, he mũthuri tũraririe nake, anjia we nĩ arakaraga kahũra mũtumia wake ũru mũno. No hĩndĩ tũraririe rĩ, we nĩ abicirwo mũnini. Ona njĩra nĩ anyitirwo kĩa hinya. So ũkona kĩũndũ kĩrĩa nĩ kĩhingũragĩra ndaimono kanya. Na ũngĩenda wega, angĩkorwo he kĩũndũ kĩrĩa wahĩtũkĩire ona wĩ mũnini, kĩ-release. Etha mũndũ mũngĩaranĩria nake. Ona rĩngĩ no wethe counselor, kana wethe mũhunjia, kana wĩkwo deliverance. Angĩkorwo kĩũndũ kĩu nĩ gĩkũ-affectĩte mũno, nĩgetha gĩ-spirit kĩrĩa gĩbute. Tondũ abuse ciothe abusagwo wĩ mũnini nĩ affectaga mũndũ anene angĩkorwo citarĩ ciacũbwo. Na hĩndĩ mũndũ ũcio kĩũndũ kĩu kĩa-mũ-affect, nĩgĩtũmaga ndaimono cione kanya. So njĩra ĩngĩ ĩtũmaga ndaimono cione kanya rĩ, nĩ kũ-abuse wĩ mũnini. Kana nĩ kũmeneka wamenekire. Kana nĩ ũndũ wa kũ-affect emotionally, kana nĩ physically, kana nĩ sexually. Ũndũ ũcio nĩ ũheaga maroho moru kanya. Na ũndũ ũcio no ũtũra kũhinyagĩrĩria na ndũramenya nĩkĩ kĩratũma ũhinyĩrĩrio. Bũrũri ũndũ ũcio ũngĩ ũheaga ngoma kanya. Na no wa bata mũno nĩ traumatic experiences. Traumatic experiences. Yes. For example, tarĩu ũngĩkorwo thĩinĩ wa criminal activities. Nĩ ũrakorwo maybe wĩ mũici na rĩngĩ gũkinya kahinda ũkĩnyitwo ona ũkĩrathwo nginya na mũcinga, kĩũndũ kĩrĩa kĩrarehe trauma ĩyo ũngĩaga kwarĩrio. Na nĩkĩo wonaga nginya nyũmba ĩngĩgwa ona kĩũndũ kĩngĩhanĩka, andũ acio moyagwo magatwarwo counseling nĩgetha mateithio gĩturuma kĩu kĩamakora. Tarĩu ũngĩcũthĩrĩria ngĩhoera ciana, ngĩhoera andũ deliverance, ndihoyagĩra andũ deliverance hena mwana mũnini hau. Toma kũhoera mwana akamba geftio. Tondũ he mũndũ ũngĩanjia kũhoya arute kĩmũgambo o ũguo mwana ũcio hahũke. Gĩturuma kĩu rĩ, mwana ũcio no kĩhingũrĩre ndaimono kanya. Na nĩkĩo tugaga nĩ ũru mũno mũciari kũhũra kana mũthuri kũhũra mũtumia wake ciana ci hau. Tondũ mwana ũcio no korwo nĩ trauma, no nyitwo nĩ gĩturuma. Na trauma ĩyo rĩ, aikarage akĩhahũkaga, aikarage akĩmakaga, na kĩũndũ kĩu kĩhe ngoma kanya. So traumatic experiences nĩ hingũragĩra ngoma kanya ingĩaga gũtũrwo process iria yagĩrĩire ya kũheal na nĩgetha kĩũndũ kĩu gĩbute. Na nĩkĩo wonaga andũ nĩmatwaragwo counseling, rĩngĩ korwo nĩ mwaki waumire, rĩngĩ nĩ accident yoka, rĩngĩ no kana nĩ kĩũndũ kĩũru kĩamakora, nĩmatikagwo thĩinĩ wa process therapy, nĩgetha therapy ĩrĩa ĩgateithia mũndũ ũrĩa kĩũndũ kĩu gĩkauma thĩinĩ. Tondũ angĩaga gũtĩkwo therapy, gĩturuma kĩu arikaraga arikana kĩũndũ kĩrĩa ndĩrona mũndũ ahanĩkire kĩũndũ. Tũhe mũtumia tũraragia nake arakoretwo nĩ akora na nĩ mũthenya hĩndĩ marokire rĩ na marenda gũtunya mũthuri mbeca. Ona toko nĩ atũrorera haha na menda gũtunya mũthuri mbeca rĩ, ũndũ ũcio ũrĩa ũrarwa kũmakania nĩ atĩ we hĩndĩ onekire taroyaga video okire akĩnyitwo akĩrwo ũndũ othe akĩanjia gwitũ agĩitwo pio nginya akĩrwo nĩ gwĩka ũndũ.
nake muthuri ona uguo agiukira hari ari agithia keringa mundu ucio koro akora ari makenja bara makenje kwenda kuhinga nigetha mamuragire ku nyumba ru o magiteithika makiuma mutumia ucio tawo ni arokite Sunday kanitha-ini anjirire ate kuma hau aikaraga nyumba akigwo ni aramaka akona tando ucio meguka so tando gituro makiria ni kiamukorire na gituro mokene kira muhinyiriria so those traumatic experiences mundu aikorwe nacio na ndari ahire ni hiaga ngoma kanya na maroho moru ni mokaga nikiona he andu mogo ni maroho makarigwo muhunjanirie ndatharia ri muhunjanirie ndoraga mundu ri ni ona ndiaga ri ndiraumo niki no ngikohe na gituro makiria wahitukiire na gitire kia hiro gitire giateithio mutumia ucio no nginya giteithio ahandaga ona tonere counseling but still however nigetha kindu kiu gifte na nigetha ngayonekane neke maundu wa magania undu ucio ngibaruthi utumaga uhinguragira ngoma kanya ni kuigirirwo moko na leo ugwatiri oguo ndaririkana my friend wanjirite igirirwo moko ne ahunjia makiria ma 50 tundu wetikitie thia kora handu hena crusade ndu maigirirwo moko agathie Freddy Kejarie nyambe njugete thini wa kirekano kira ikuru ri kuigirwo moko kwari na hinya muingi muno na in fact mundu wothe wigagirwo moko thini wa kirekano ikuru process ya kuigirwo moko ri yari go transfer mehia tobe tonjiri hau na kio mundu ngihirie ri wathio kona gaturume ugakarehe kare wakarehe ri gatai na kaugu nigetha ugakaigira moko uga transfer mehia makuri gaturume karia muthinjiri ngi gakoya gakoraga akoraga ri gakwira mehia maku ugatuka ndwi na wihia ogo nigo mefutagirio mehia maho so koguo ri kuma hau ri ondo no atekirwo na ungithoma thini wa Biblia Paulo ri Timotheo atiriri ndukanatengere kuigira mundu moko ndukananyitanire mehia nake Farothi ngigira moko hey ndugire hindi mutwisho nawe ngiuga ati Moses igirire ndocio moko ndocio kiamukire roho wa ugi kuma kwe Musa meaning no igirwo na mundu moko wamukire kiroho gia kumena gia kumeneka kiroho gia kurakaraga roguo nduru wona andu manaigirwo moko ni andu matharagi makanja gutharia nduru wona andu manaigirwo moko ni andu maiyaga makanja kuiya so ndukanetike tondu me hindi igirwo moko wehingurite ogu nigathe Ngai akonekanire na kimundu ria kahoya kairekereria ati mwaku wa Ngai kuma hau kamukira maroho ni kuri andu thaiskiria kimagia ni moko ndukanaigirwo moko ni mundu oro uguo anako ona kono akora andu makihoera makihona na mundu ucio ndoe doctrine yake tigana nake tondu watengera kuigire moko ukarahe maundu mekojo kuhinyiriria ni njui mutumia uragorire uhinyiririo ni maroho moru ni tondu wa moko maria na igirirwo Wako mundu ria muigire moko ona ndikane munabii wa makana wa maheni ni tondu ndiriugire kuraratho muno karatho muthi ukaigua ati kuraratho ni wekate ndukanigo mundu tondu ni aratha utengeria kuigire moko mundu ucio ndu wega muno abo twirie atiriri mundu ahunjagia doctrine hana atia mundu ina maandiko mundu ni arogamite na uthingu wa Ngai mundu uyu ri ni hingurite murango he maroho maramugia tondu Farothi no kuhe mundu ragio na irumi haha na maroho moru arafu akuigire moko haha uguo twane studio kweke hurunju kadurire ki na ni mundu urakuigirire moko na ti mundu wothe in fact reke njugio he hindi mo Johana andikire akiuga aiko mundu akagocera nyumba gwaku na ndai na doctrine ya mwathe ndikamuhingure nyumba koguo meaning Farothi kwina andu matafati kuingira gwaku let me tell you the truth ona o mothe maiwefu gukona ni oi kwina andu magioka mucii twariri no haria geti-ini to ndetikirite kuingira kundu kuria niguo Johana augire kwi andu mutafatie gwitikiria maingire nyumba-ini cianyu tondu mahata kuingira marehe maundu matari mega doctrine itari njega na maroho matari mega so ti andu othe mafatie gwitikiria kuingira tondu no oke na maroho matari mega so kuigirirwo moko ni gutumaga na ndurigagwo Farothi ungikigwo mundu rigwa thamiri yaku ni irarega na mundu ucio no age kwaririo ni mugambo no kigwo mundu thamiri ni irarega tiga gwi force ona he mundu wathire kuigirirwo handu moko ni muhunjia fulani akiura akiura agitengere hina agithie aracokire na no anji kurumwa ati we ni wetua muno we kana gwituika we uma na ngoma nyingi muno ati we ona ni ngoma cia tumaure no kaba otu ni ngoma uma na nyingi muno no Farothi kaba wigirirwo guo kabairwo maundu maingi muno no we wihonoki tondu ahota gwika kiundu kiria mutoro aku hurunjuke na maundu maingi muno matoweke ati so undu ucio ge Farothi ni iho iria tuheagwo iheo iria tuheagwo ni ihinguragira ndaimono kanya gifts ni nguga ringi gift Farothi ni ugire ngiwa kanitha-ini he mutumia urokire mwana wake arahirwo chain aranjia kugwa ane o chain aranjia kugwa no heo kirato ni mundu kuma hau waje kugia ni maroho moru ona no heo nguo ni mundu umaigirie nyumba waje kugieka na nikio tugaga inyu muthondekaga bash birthday parties
mutanamba kuhuthira iheo iria mwaheo amba mucihoere to nduri na sure na ndungi trust mundu nie ni njui my brother hindi yekaga uhiki he mutumia mwe tuite na mutumia mwega muno akimuhe magana maigana ino menya my brother ahorirwo he muthuri to nake ai munabii mwega muno ino menya ahorirwo thimu na munabii ucio hari ari akirwo mbeca icio waneo ndukahuthire akirwo amenya ate ndaneo mbeca na waneo magana matatu mutumia muna ndukahuthire ti njega na this ni mbeca na igu kone citukanirie na iria ingi athire hau akiri kona gandu mahikani magatigana ai igure tumai varoni Ngai iheo na kwa mundu nyumba yake ni iheo theri noragia thina woimire ku oragia mathina make moimire ku ndukura ndumendete kwa iheo muno we utikona ndari yo hau wari muhe birthday birthday reke ngoire yo cia ngoraga studio no ngicoka ngerie rais thina wakwa roima iheo-ini ona ndiarirwo nĩ mũndũ niĩ nĩ ndemenyeire niĩ mwenyewe thina wakwa oimaga iheo-ini sorry atene ke wahetwo ona rĩngĩ nĩ gavesti rĩngĩ nĩ mũcibi rĩngĩ nĩ wareti hĩndĩ ya birthday we ke ngwĩre thina wakwa wahetwo kwanja kĩratũ we eni thina wakwa oimaga nĩ ũkũririkana ni yes ana rero indo imwe nginya tũrĩ nawe ũgakĩra orogo na igĩtire na Ngai na ũkambĩrĩria tũmathĩna na wakĩte thĩna ũcio ũgathira ũguo he kĩndũ nginya ũtarabatara kũhoera kĩu nĩ ca ĩno menya he mũndũ areheire nginya nguo na mũcibi ona nginya we indo ingĩ ciarĩ ho na nginya thaa ici tũraria ũguo ndirĩ ndahũthĩra tondũ he kĩheo ũngĩheo barothi kĩrongoriire maũndũ matarĩ mega rĩngĩ ciana ciaku rĩngĩ nginya mũthuri waku na ũkore mũtũrĩre waku kuma hau no wahurunjũka niĩ nĩ ndĩ ndaheo na nĩ ngwĩte ndareheirwo nginya irio itarĩ njega na irio icio cioka nĩgetha cihinyĩrĩrie no Ngai tu akĩndeithia na ngiuga kuma hĩndĩ ĩyo o mũthĩ ona ingĩheo kĩndũ kĩa mbere no nginya yambe hoere kwaga ũguo kĩndũ kĩu ndaiguithĩka ndigakĩhũthĩre ndikĩhũthagĩra gũkĩrĩ nginya kĩndũ ngine ũige mũciĩ gĩkorwo kĩu nĩkĩo gĩtũmaga mũhinyĩrĩrio nginya ũtukũ mũitagwo ona nĩ kũrĩ nginya kĩndũ ngĩgũra na ndaugire no wega wagũra kĩndũ ti guoya aca no ĩra Ngai kaũndũ tondũ wahota kũgũra kĩndũ ũhinyĩrĩrio kuma hau tondũ he maroho kwĩ gift ingĩ in fact gũthoma thĩinĩ wa Biblia rĩ he mũndũ wetagwo Akani wa Karimi indo iria oire cia Babylonian garment na silver na gold cia mweri wa 25 yeah rega atiriri ũndũ ũrĩa ndetigagĩra nĩ ũngorete tacogera rĩngĩ ũndũ ũrĩa ndetigagĩra nĩ ũngorete ndikanĩgwo ifu rũga atĩa ũndũ ũrĩa ndetigagĩra nĩ ũngorete na bũrũri gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta roho wa guoya kona ni Ayubu atũragetigagĩra ciana ciakwa cingĩkua ya andũ aitũ indo ciakwa ingĩthira kĩrĩa wetigagĩra nĩ gĩgũkoraga so ndũkanetigĩre we mwenyewe atĩ ingĩgwa na ngari atĩ ingĩthiĩ na ndege ngwe tũwĩrĩgĩte gũtũra hĩndĩ ĩngĩ mwathiĩ na ndege kĩhana tarĩ gwĩka kũrĩa so na tugaga atĩrĩrĩ guoya mandĩko mugĩte roho wa Ngai ti roho wa guoya na rita mbere guoya gwetwo thĩinĩ wa Biblia nĩ hĩndĩ ĩrĩa Adamu ehirie so hĩndĩ ĩyo wĩhio tarĩ kũgutie na guoya na guoya ũrĩa wahingũrĩire ngoma kanya ũngĩkorwo wĩ mũndũ ũyũrĩtwo nĩ guoya guoya ũcio is a demonic doorway tugaga ndũngĩthondeka rũciũ rwaku angĩkorwo kĩrĩa ũrahũthĩra nĩ instrument ya guoya tondũ guoya kwĩna hĩndĩ ndabundithĩtie roho wa guoya na guoya nĩ mĩthemba ũtiganĩte nĩ kũrĩ guoya ũrĩa mwega guoya wa Ngai the fear of God guoya wa Ngai nĩguo mwega no ũngĩkorwo mandĩko mugĩte gwĩtigĩra mũndũ rĩ kĩhana Bible yagũthũngũ yugĩte nĩ snare so ĩkorwo nĩ wĩtigagĩra andũ atĩ andũ mekuga atĩa mekaga atĩa guoya ũcio hingũragĩra Saitani kanya so guoya nĩ njĩra ĩngĩ ya kũhingũra Saitani kanya ta njĩrie mũharu wa twendithiri hau nĩkĩ gĩtũmaga muoyo ũheo mũndũ ũrĩte njĩra o ũcio mũhingĩrĩrie nĩ Ngai
nĩ ũndũ handũ ha ndĩa irio no kumwo nyumagwo nĩ ngoro na kuo gũcaya gwakwa gũitĩkaga ta maĩ ũndũ ũrĩa ndetigagĩra nĩ ũngorete haya mwaru wa 26 ũndũ ũrĩa wamakagia mũno nĩguo ũnginyĩrĩire ndionaga thayũ ona kana ngahorera ndionaga ũhurũko no menyamaro no igwa nĩkĩ nĩ tandũ wa guoya agĩa na menyamaro tandũ guoya ĩno no ahingũrire ngoma kanya sister ndokanetigĩre na tũmĩe kwenda metigĩre nginya wachawi ndokanetigĩre nginya wachawi tandũ wametigĩra nĩ kanya wahingũra nĩ mũrango wahingũra guoya ũrĩa wahingũra kanya tatũme Luke ĩmwe yugĩte atĩa mũharu wa 74 Luke ĩmwe mũharu wa 74 Luke 1 verse number 74 oh God 74 yes rega atirĩrĩ atĩ nĩ agũtũhonokia kuma guoko-inĩ gwa thũ citũ na atũhotithie kũmũtungatagĩra tũtarĩ na guoya nĩho hau atũteithie kũmũtungatagĩra tũtarĩ na kĩ tondũ batiĩ gũtungatĩra Ngai ũtarĩ na guoya hingo ciothe ũratungatĩra Ngai ndũkanagie guoya tondũ wagĩa guoya kĩu ũretigĩra nĩkĩo gĩũkaga ndũkanetigĩre brother ndũkanetigĩre sister tungatĩra Ngai ũtarĩ na guoya tondũ guoya ũhingũragĩra ngoma kanya guoya ũhingũragĩra maroho moru kanya guoya nĩ ndoĩ ĩno nĩ mĩrango ĩrĩa tũbatiĩ kũhinga na ndũkarigane no maandĩko maugĩte atĩa ũrĩa ũmomoraga rũthingo arũmagwo nĩ nyoka so koguo maroho maya mokaga gũkũgia ekũĩtigagĩra ndakoma nĩ igũitwo nĩ mũndũ wanjĩrĩria nĩ etigĩrĩte he mũtumia ndaiguĩrĩria tha mũno anjia mũhunjia ndendaga kwĩyũraga na mea nĩkĩ tĩ nĩ aremetwo nĩ gũtiga masturbation ajĩrie mũno ajĩrie na nĩ bũrũri kana andũ ena kaũndũ araria rĩu atĩrĩrĩ mũthuri wake mũrĩmo we gũkũ na ndenda kuma nja ya kĩhiko koguo nĩ the only way out no ekire masturbation na kata one mũhonoku rĩ akigwo ndĩ ũrĩa nĩ ũrafekte nginya wakinya hĩndĩ ya maũndũ ma gĩtanda rĩ we nĩ waremwo nĩkĩ nĩ tondũ masturbation ile toro ũguo ndũgĩkenia mũtumia waku so ũngĩmenyera masturbation is a demonic doorway he maroho makuhinyagĩria tondũ wa masturbation na iko we mũhonoku na wekire weka nĩ masturbation nĩ doorway na itũma maroho mangĩ makuhinyĩrĩrie so ũtakauga ũtuĩke deliver from masturbation na gũtirĩ kĩndũ thaa ici barũthi kĩgiĩte andũ igĩta masturbation na barũthi nĩ ndĩonire wĩ TikTok ndĩkuo no ndĩndeka ũndũ no na TikTok no tenge ngũrie kĩũria ndĩna matandũ kĩrĩ kũu nĩwe roya tũ TikTok tũthiaga atĩa ici I'm wondering tandũ ndĩrĩ gwĩka TikTok tarĩ ya mũthemba ũrĩkũ tandũ warora TikTok rĩu andũ arĩa mareka ona andũ makĩoya tu mainĩte tu na no kĩ airĩtu meiyũragia tu njohero tu so TikTok ĩiyũrĩte ũguo so why ĩrega kũhũthĩrwo na njĩra ĩngĩ nĩkĩ ona he tũngĩ tũrokire tũretwo rĩrĩ Facebook stories tũu nĩ tuonga tũru makĩria kwĩci tũthamĩtio kuma TikTok rĩu tũgoka ũngĩtũrora tũingĩ nĩ tũru mũno rĩu thikanĩrwo acũthĩri andũ nginya mũndũ atainaga ona nginya nĩaragire kwĩna na kandicaini gake agerio ũtoni ũrĩa hiũragia ona kaũndũ aronire TikTok ona nĩguo by the way gana gati na hatirĩ kĩndũ kĩngĩ ũkarĩ gũkona ũndũ ũyũ rĩ ndũrĩ na message ya gũteithia mũno tũrĩ he sister na ithuĩ nĩ atĩrora TikTok ona nĩ andũ anini maragia sense ati ai 80% maragia na reke twarie ma 80% nĩ maũndũ ma sex ona nyimbo iria irainĩka TikTok rĩ cia gospel ona gũkĩinwo rĩ ũndũ ũcio to ciende tu mũno mũno hiũragia kuma na thĩ gũcoka na kĩrĩa kama ithe matiroragĩra itionaga nokona rĩu kona atĩrĩrĩ message ĩrĩ kwenda gũpaso handũ hau na thaa ici rĩ thĩna ũrĩa twĩnaguo nĩ rĩrĩ ũrakora kwĩna andũ aingĩ mũno nĩma me TikTok na ndiuga atĩ tondũ nĩ ũbakucanĩrĩ tondũ we TikTok no nĩ kĩrĩa ũreka na TikTok ĩyo ũramĩhũthĩra atĩa ona thaa ici nginya ũbatie na internet ũmĩhũthagĩra atĩa internet ĩyo ona harĩ rĩga kwĩgaka TikTok angĩakĩũria Ngai mũhunjia wakwa rĩu nĩ ingagĩra TikTok hihi tondũ angĩona maũndũ marĩa njĩkĩra hana nĩ ndĩ wa praise and worship ndĩiguĩte ugĩte atĩ andũ mũhunjia wa mũndũ angĩingĩra njaro ndangĩingĩra TikTok rĩ angĩũka Sunday agũteithie nginya gĩathĩ tondũ maũndũ marĩa mekwo TikTok kinya nĩ andũ me kanitha-inĩ wagĩkora mũthuri wa kanitha yaingĩria TikTok na hĩndĩ rĩmwe ũrerekereirie rĩ okay ndikana ũkĩingĩra mũno hau nginya rĩmwe ũrerekereirie nĩ ũramakio nĩ ruo tondũ ti rwĩmbo rwa Ngai mũno nĩ rwĩmbo rwĩna maũndũ rwarutithia so
na nikiona masturbation iyurite kundu guothe nikitũmĩte masturbation iyure masturbation iyurite ntandu agĩtũmi gĩkĩ kĩmwe ntandu video iria irorera andũ arĩa mwenao mĩarĩrio wendete ũthikĩria ai wendete ũthikĩria mĩario ya ũrathoni ũkwako masturbation na reke ngwĩre ũndũ ũmwe you know even those videos mũndũ menyerete gũciĩrorera rĩ nĩcio suggestagĩrwo Toreko YouTube ũrogera nyamũ icio waingĩra YouTube nĩcio ũrehagĩrwo haha ikoja nake YouTube ma ndiriki TikTok the same kĩrĩa wĩroragĩra mũno nĩkĩo ũrehagĩrwo rĩu koguo rĩ eko nĩcio thari cigĩũkaga rĩ then ũgĩtinda wĩra gũciĩrorera na nĩ nginya ndũngĩona Kenya ũkata haha Barũthi Studios haha etiri ũthikĩrie mahunjio marĩa tũrahunjia haha ũthikĩrie kĩndũ kĩngĩ wĩkĩra hinya nĩkĩo ndĩ ingĩ ũmũthĩ mara masturbate na masturbation aiko kwĩ mũrango mũnene Barũthi ũgĩte andũ ingĩ nĩ ũyũ ndũkarigana ũgĩte nginya hunjia ugiete nginya ini ugiete nginya ki ni tandu we ri umenya no mendo giki uti mundu nakimenya tandu ringi ni nginya we nyumba we wike gukire brother arokire akora njira muhunjia ni ndeithia ni itekite uguo maita ta 10 muthenya no ni rangi ni yetikirire riu riri mutumi ucio ndakayuraga ngai ni kumuteithia ona by the way aritie nake ni kuri naki muthenya umuthi so masturbation ni dowe muno itumaga undu ucio thii na mbere so undu ucio ungi wa bata muno ende muno kidowe ni soul ties. Soul ties. Yes. Na nikio Barũthi no tũrĩcokera topic ĩno. Tondũ soul ties nĩ njũru. Twarĩkia mahoya tuingĩre dream soul ties. No tũgũcokera. No tũrĩthie tũgaca nĩ tondũ arĩrĩ. Nĩ tondũ andũ no marahikania. Andũ no marendana. No ũragwo magĩrĩ-inĩ. Na no ũrekora wĩna soul tie ĩrakũgia. Ta rĩu thaa ici gũkĩ andũ me haha. Na nĩ mwanya tũrĩ mwatigania na mũndũ. No nginya ndaicima. Tini mũndũ ũcio ndihota gũtiga kũmũtũmĩra ndũmĩrĩri. Niĩ njikaraga ngaigua kũmũ text. Tiga ũguo no mekwaje ka emoji, ũmũke ka emoji na ka emoji kareke na message. Ũramũ atĩ ka ngoro rĩ no mekare. Ka ngoro rĩ kore kĩhana ũguo. Ũramũtũmĩra ka ngoro ĩreka ti ũũ. So ũramuonia atĩa? Niĩ ngeragia kũriganĩrwo nĩwe. Nĩ aremire. Koguo ndaikara no nginya ndĩmwarĩrie na nĩmwatiganire. Kiuria kĩmbe soul tie yore nĩ breakirwo. Na nĩkĩo ũkoraga soul ties nyingĩ nĩ iheaga ngoma kanya. Wakona ntandu wa soul tie yo ani mufagire mumiti tondu moragia ati ni ubati kunywanira sign X waku by the way ama X mugikara more than that minute nditukaga X no niguo bitaga X yo ndikoro eho ringi X yo no guthie thiaga tondu koraga umenye mwana ko muri theru umenye X waku mutiguthie taru goda kwari ndarigana mbayo wife haha umuthi githomo-ini ri hari hangi twaciumaga ndarerorera ndakore ndarigana haha ndona ndũgĩrĩre na no wega gũkorwo na ũgĩ mathe hĩndĩ na no wega kwaria nginya experience ya mũndũ nĩwe mũirĩtu ndendete mũno nĩwe kĩrĩa gwakinyire kahinda nginya ngĩmwĩra niĩ itanamũhikia ndethire nginya reverend na ndangorete Barũthi ũmenye nĩ ahikire no tũramiti nake anjĩra atĩ tũtikĩmita na tũgetana tũtikĩmita thikũ nyuga cai na nĩ ahikĩte hĩndĩ ĩyo ahikĩte nawe ũgũthiĩ ũgũthiĩ nĩkĩ mũtikanjia mũtithiaga koniĩ bathe no mũthiaga bathe ndateithirwo nĩ kĩndũ gĩkĩ ngĩthiĩ ngĩra my reference ngĩmwĩra aca niĩ hena mũirĩtu ũrangia mũno na rĩu gwakinyĩte kahinda nginya ndĩramwĩciria nginya njũragia kana ume kĩhiko-inĩ na no methĩna nĩ kĩ roke twarie ma rĩu no wĩna legal right ya mũndũ ũyũ nĩ niĩ twaĩ ndũgũ no ndinamũhikia ũmenye ũrĩa mũhikia rĩu nĩ ahika rĩu no niĩ twĩkĩrire tekĩte atĩa no ya tũkara twĩ engagement kahinda we gathiangu rĩu mũirĩtu ugaga atĩrĩrĩ arũgamagia gĩtũmi gĩake kĩhana manotima atĩ niĩ we nĩwe warĩ wakwa we oigua nanja we nĩwe warĩ wakwa nĩguo andũ aingĩ moigaga we nĩwe warĩ wakwa ngĩhĩngĩcwo na rĩu nĩmenyete nĩwe na niĩ njĩra ũguo ngona tarĩ ma ngona na so ties na tiga Barũthi ndateithirio ĩrateithirio na ndorekaria ndĩ mũhonoku aya hĩndĩ ũreka ũguo othe ũrĩ mũhonoku ona nĩ ũragũtha injiri ndĩ mũhonoku kati ũguo itakĩ backslide ndi backslide aca nĩ kũrĩ ndĩ na soul tie ĩrĩa nĩ kũrĩ ndĩ na that connection ndũria na nĩ ahonoku
na nigana thaa icio na ukire mundu thaa ici aratwirora agitextaga ex wake thaa ici era araria nake o agitwara YouTube game ona ndera rira baruthi haha ni hodi na orera ex waku ona ukire baruthi ndu mekaga ati ithe ndona nginya ndekerire kiria Nani yako gadi kana ku update ria ngwa. Ginya wifi arajuria tiri hai wekera niki. Actually ona bisa ko ndimwikirite ino ire tuhuri kure studio gwaku uriona ganitha kamuno oi kende mikire na me wahunjia muno no ajegia kwendo oje isi thutire no ti nyingi uriona reke riri reke nginya nigetha ndaigira maguta nui ni mendetwo bawe maguta kwaja magusagio mama hii mama kagia maguta magusagio mama biu ndona Daudi inagucirio wa mama so gucoka haha so ties na kiria tumwanyende kurikira hau ni tandu ariri haha niho andu ingi morire ni murango kai soltai ni murango ogia kodi no akire murango faruthi twarie iria ngi no mage no hau munde kwiruta aikondorwo break so tie hori ke twarie mafaruthi ogia gukowe na so tie no ajikugio ni mundu ri waje gwika atia he madamu twathomithia topic iyo nawe anjeria atiriri no break iria ingi ciothe no he mwata ngi break haya ngemenya mwana kesho hateka-ini toni andu ngioi ndiamenya he mutwarire nake na ndarerorera amakirie muno ni ahikire niguo ni ahikire no shopping ya gwake aguragirwo ni ex Nika no igwa shopping igoragwo ni ex ya gwake karuga niwe wiki ndumorie we no mwatigania na ex no break this ota yo wali sivika M-Pesa ka ex na ndagicokia na ringia na gwake na ex niria hikanirie aketuge thiriri Faruthi gutire kindu na ndikwenda kuga ati tauni ngereire hau no nginya ukorwo utuite matua ke njuge ringi no nginya ukorwo utuite matua tandu waga ukorwo utuite matua kuisha tiga ndatuire matua Faruthi iko ndari andu aria uguo angiekorirwo ni ahikite na tugie ndugu nake tiga na nie ndatuire matua makwa so ties singia kundirwo nacio ituikaga legal ground ya maroho na maroho makanjia kuhinyiririo ni tandu wa murango ucio na niwe gonyite haha wikoraga waje korota na mundu ucio twarie ma tokorota na mundu ucio wikoraga no waje korota na mundu hani na mundu ucio koguo iroto ile waje korota ni iroto cira involve maundu ma sex na me iroto icio ri cithia kahindi yatuka nao ti iroto ni spiritual husband manajia gukora kuisha ai mono cingira koguo aiko na sota yo taru wa breki ndugetikire cue no turikie ni tuguteithirie ku breki hari na sota icio tu breki ucio thire ona ikono wa mwendete na ni ahikire tiga nake as long as ni ahikire ti waku simple as long as mwari ndugu nake na daisi ni ekirie ati kuisha no he mundu ngeje ni tutiemenanite athire muri mwake hika muri na tutiemenanite kwanye cio nicio ko cie njuru kana ne distance riu hari andoni ni ikaga muno ri ngikihika kana ngihikania no wendete mundu fati kumwitira kende kigana atia mande kumugitira voids wikite guo kuri andu angi mathia na nja magatua riu ni kuma understand na magaikara taru Faruthi ri taru ndiria mehe andu matuthikiria haha ona me ko guturore ha US kana UK mundu ucio thire murimo ringi akia makaratathi na ni arikanire athie kundu kuria nayo kuhi na tu orenda maratathi niaga so ndangioka na ihenya nginyone na ona after 4 tio jirona 10 years tu ukire maikarite ugo matai maratathi riu njikaire mweteire 10 years ni umwendete okay de mwire tu gothe fote o gwetereire utaka mwetere Faruthi sawa none jama kwina andu mena case icio tu ni makihuragira thimu yes mundu akuria gwika ati yes no ni meramba move on ye kombatihitanitie no yu yathia break sultai aike kuge tundu riri riu miaka 10 ugutura jaire mundu ndana maratathi tatua tiga taru wena wanyamburai ndogo ngudike kugweta uguo mundu eciria atigiria uyu na mundu kugutiana na mundu ucio so tua no Faruthi ndoi na mundu na no athi murimo na wena mwiritu ketue ngerekano kegwerekano njuge riri ona thaa ici tugegua
watiga Wanyambura guku to no urithi ayo no urithi murimu wathie murimu ri ringi ni urenda maratathi ma kundu ku uikare meka iku Wanyambura ni ugweterera riu gwekaga atiriri andu aria njui aigana ona mathiite makahikania nigetha one maratathi ahika nigetha one maratathi acoka Kenya kwira andu gakohe tiriki ndirame hena andu me haha magere riu nikio gituma hutie hutandu warire baruthi mundu ni muthuri ndathire kuria ri agitara njiagania guikara athie aikare miaka igana acoke aco no athie kure maratathi ni maga aikara miaka 10 na mutumia ondatiga kuhutira fiancé mutumia ake guku aragojia kuhikania kuria ati nigetha tandu na ndakuhe example ndako atiriri ni miaka 10 nethirire mwiretu aria gukweteire mwanake ucio onefutia mwiretu ni mutumia wake ono haritu we tondu riu ri one wera mundu ucio akiririria ri no ria maratathi gutie na hope ria gwika atia hena hope maratathi baruthi agitwo huria thimu taru he mundu ndia hoire na mawefu neno wega tondu hana erekiri ati na turarutirwo wira aritire maratathi for 19 years no ndagitigite mundu guku bada kujira ndari no nginya kone yari no nginya kone yari 19 years ukaimagine ukora ati amwetereire ni baruthi ngikio andu metereire uguo kwinao okay riu hikage ndina miaka 50 mwetereire aya baruthi matire haha aza retiga imagine ati riu utiga wandiga na thate ndi muiritu wathie ugoka ina 50 ringire tuga niguo kona maratathi imagine hike ndi mukuru ni undu waku baruthi ri wendete mundu ri ngithe ndu mwendete ata gati andu wendo rokira swera kuwa mabreak so ta icio haha we au ni harito kindu gia atiriri bado hindi mweturuka kwareria nderetio he mura tuone andu cio ngimateithia ati na maikarite murimu miaka 10 miaka 15 wenda kuga fiancé yao more mathi so tight iyo ni na muthenya ucio niko tugacira uhoro ucio tugacira twarikia na mahoya tukomba kuigira soul ties ihoto nigetha tombe twarerie kesi yo ya andu aria me murimo na ni maikarite miaka mingi na thuri yo me guku kana fiancé ona ukire mundu wi guku na maranagiria na fiancé wake America umatura video call ni video call no mutego uria ungimakora ni murango uria ungi wa masturbation hau ni hori tandu umenya kwajeti tuguo ndikwenda ukiaria muno uyu no video call nyingi ri tiko njega video call nyingi ri ukihari itwaraga andu ona video call tungikuongerera riu giguku thiri koma ine maha andu maine ndama kuongerera indo ta icio riu na ndiye kana riu ndio kigo kigatiriri riu korwo ni we urongerera soul ties icio ri ni angiongerera ya video call ni murango ngi tondu video call nginya kuri andu mahikanetie tunikuwa mundu wikihiko no he mundu ragia nake na video call ni hingurite mirango mingi muno yes oramenya ko andu ingi tha ici ko tuna CCTV iramanyita uguo one video ko iria mahoranagira andu mangimaka muno nina ndiuragia atiriri araikaithe mationaga nyamu icio video calls icio tuhuthagira araika asa ni muona araika mationaga maundu macio hitu ruko ni muonaga ri ni ngiriga nginya aragutetera ati ari we isi ru uria wonaga ri uria wonaga ni roho mutheru tondu mwarimu wako araika mationaga maundu mothe araika mationaga kila kitu araika ni gutumwo matumago ni tuli sothia topic araika no roho mutheru wa Ngai ri eho nigetha aguteithagia riu kire gikaga ni atiriri riu kire gitaga ni riu ni roho mutheru wa Ngai riu hinde na video call no arona ni amenya no murari nake akona kiruma ikimo uyu na ndi thiini wake ndanjira tu ndimuteithiririe atige na mundu uyu ni soul ties icio ungiakumbirikirwo soul ties urikorwo muri oragi na mundu na no ahikaniga no ahikirie no urikorwo no muraria nake na to kwaria nake ona kamutumira mbeca ukaga gutumira mutumia mbeca ukamutumira kiri guthiaga ona kiri andu mutu iri utige magana meri hau no kwa atuma ithano ona tigo guo kagura X ngari na wakunduru wagura ngari mutumia na X na ngari ni soul ties ire ha maundu maingi muno they are demonic doorways ondo cio gibarothi na wa bata muno tokinya hari ru ngwendaga ru maundu maria ma bata muno no ndoi ungiaga gucubu ni ha thina muno murango ungi utumaga andu mahinyirio ni ndai muno ni kuhanira we kwaga kuhanira au akihutĩtie nginya hunjia Tigo thecaga tu nini njũĩ
Hata mwingine tukoraga hujia. Hata ikaragira kija hujia weje. Hujia kiri atu. Na maikaragira nginya maundu macio baida. Ugakorege mundu mwe ni umire kanitha-ini. Hi taru ni mundu wajikirite ruo kinyagira mwathani mandiri kana mwathani tu. Nĩ tha cia Ngai ciokire. Orĩte na nuthu milioni. Mũmũtuĩte tũracara na nuthu milioni. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo mũrenda gwaka. Kũu nĩ kũrĩ wĩra wa Ngai kũngĩ nĩ abataire kũ understand ũrĩa ũkũndiru na mũndũ ũcio. Ona wĩ position-inĩ ĩyo. Nĩagũra Ngai no Ngai haha nĩ harĩ uga Ngai nĩ ateithia mũndũ. Ũmenye baruthi nĩ tore wa iru. We mũndũ wandĩkĩte wĩra coka kĩrwo na indo. Ciothe. Citeta maka imagine ũkĩigua kĩrĩ kaũndũ garĩa nĩho tũbataraga grace ya Ngai nĩ ũndũ ũyũ. Teke tũthome haha Akorintho wa kerĩ. 2 Corinthians chapter number 2. Haha nĩ haha ndugi. Gĩkĩ gĩthomo. Tera mũrata waku tondũ nĩ twakinya he mũndũ ndenda kũgweta haha mabata mũno. Maya nĩ matũmĩte ndingĩona mahinyũ nĩ maroho moru. Akorintho wa mbere. Akorintho wa kerĩ. Akorintho wa kerĩ. Igĩrĩ mũhari wa kenda. Yes. Roiga atiriri. Gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire ndĩmwandĩkĩre marũa macio. Nĩ Paulo rauga. Ndĩmũgerie. Gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire ndĩmwandĩkĩre maũndũ macio nĩnjĩkĩte atĩa? Nĩndĩmũgerie. Na amenyekana no mwĩtirie magerio na mwathĩkage maũndũ-inĩ mothe. Nĩ Paulo amandĩkĩte. Ndamwandĩkĩre nĩgetha menya nĩ mũgwĩtiria magerio na maũndũ mothe. Mũndũ ũrĩa mũngĩrekera. Okay, nĩ hau rĩu. Ona ni ndamũrekera. Mũndũ ũrĩa mũngĩrekera ona ni ndamũrekera. Thiĩ na mbere hau. Naguo ũndũ ũrĩa ndekanĩire rĩ, hangĩkorwo nĩ harĩ ũndũ ona ũrĩkũ wa kũrekanĩra, ũndũ ũcio ndaũrekanĩra nĩ ũndũ wanyu ndĩ mbere ya Kristo. Hau hangĩ nĩho ndĩrenda rĩu. Basi ũngĩ nĩho ndĩrenda. Shaitani ndakae gũtũhota nĩ gũkorwo tũtirigĩtwo nĩ mawara make. No igua. Koguo arauga atĩrĩ aria topic yake ya kuhanĩra. Acoka uga atĩa? Shaitani no atũhote. Meaning tũngĩaga kuhanĩra nĩ ũhotagwo nĩ Shaitani. Au hago ka topic ĩngĩ tũrĩrũthĩrĩria ya forgiveness. Forgiveness of forgiveness. In fact ukire Jesu henire ngerekano akĩo mũndũ moheirwo thirũ warĩ mũingĩ agĩtũngana mũndũ wake ena gathira kanini akĩmũita nginya akĩmohithia. In fact ukithoma maandĩko maugĩte acokire gĩthitangwo gĩcuku kwĩrĩ wa mohaire akĩona gĩkio njera nake akĩanjia kumwo thutha na maũndũ macio. Ũngĩa kũhanĩra wĩyohaga thĩinĩ wa prison ya kĩroho no hingũragĩra ndaimono kanya maroho makanjia kuma thutha tondũ no hanĩra. Aiko gwĩ kĩndũ kĩgiaga andũ mũno na kĩgiĩte andũ ingĩ mũno nĩ kwa kũhanĩra. Na bũrũri kuma hau rĩ kwa kũhanĩra rĩ gũtiũkaga tu tondũ no iyo kĩndũ ũkaga nginya mũciĩ. Niĩ ndahĩtĩrio nĩ mũtumia wakwa no nginya ndĩmũhoere. Wewe wahĩtĩrio nĩ Wanyambura no nginya ũmũhoere. We na wahĩtĩrio nĩ Kamau waku kana Otieno waku no nginya ũmũhoere. Ege muhera nake ndanjohagira. Riu tugaga haha niho tugaga. Tondũ ndĩ maroraga hau. Ndohagira mũndũ nĩgetha woherwo. Wohagira mũndũ tondũ woheirwo. That's the thing. Paulo akĩandĩkĩra Aefeso na akĩandĩkĩra Kolosai amerire atĩrĩrĩ. Ithuĩ tondũ nĩ twoheirwo nĩkĩo twohanagĩra. Na nĩgetha tũmenye there are dispensation tondũ hatũcũthie maũndũ macio mothe. Kristo atanakuo rĩ nĩ arutanire ihora ithuĩ tũrĩ igũrũ na tũrugire toka kũrutana mahoya nĩ tũgacambua ihora rĩu wega rĩ maana yake nĩ ĩrĩkũ actually kiumia gĩũkĩte by the way nĩguo tũrambĩkia topic ya prayer by the way nĩguo tũka topic ya prayer na ihora rĩ tũkayanjĩrĩria na hau wa prayer no ho nĩ tũkamahutĩria nginya fasting tondũ part of in fact kũhoya kũhanĩra nĩ part imwe tondũ menya tũgacũthia maũndũ marĩa magirĩgia mahoya maiguo kũhanĩra kĩrĩ kĩndũ kĩmwe. In fact maandĩko maugĩte atĩrĩrĩ njikarania na mũtumia wakwa kũringana ũrĩa ndamũmenya with knowledge na understanding. Koguo ũrĩa tũikarania na mũtumia nĩguo ndĩmũmenyaga tondũ mũthĩ nĩ njũĩ nĩkĩ mai webu athũrĩte na nĩkĩ atendete nake nĩmenyete atĩ ndiendetio ũũ nĩnyendetio. So onokorwo ũndũ ũcio ndaya naguo akageria kwĩadjust akamenya haha ndeka ũũ rĩ nĩ ndĩmũrakaragia ndeka ũũ nĩ ndĩmũrakaragia akageria kwĩadjust nĩgetha njĩke atĩa. Arĩa maandĩko makuga ndũgatukithie riũa na nĩtũgũkaha marakara na marakara nĩkĩ tondũ menya aikorwo wena ndona muohera rĩ kĩũndũ kĩrũ gĩikara na kĩo rĩ wahingũra ndaimono rĩ ũkora kwajia kũgĩa rĩno to njũru nĩ maroho moru tondũ na muohera. Igua Beatrice Marango, you can't give what you didn't receive. Kodra ndeke aidi ũkũreke. Haya rũgama. Beatrice tuikare hau twĩ hamwe. Paulo augire atĩrĩrĩ nĩ wamũkĩrĩte kũoherwo. Yes. Woheirwo nũ? Beatrice nĩ maita maigana Ngai akũheire? Maingĩ. So aiko no waheirwo nĩ Ngai rĩ nĩ ũbatiĩ kũhera mũndũ. Yes. Tũhanagĩra tondũ nĩ twoheirwo nĩ Ngai. So tũbatiĩ ũrĩa tũcũthagĩria nĩgetha tũhanĩre ti mũndũ ũcio ũngĩ mwena nake nĩ Ngai. Wacũthĩria Ngai ũrĩa akũheire kwena oh my. Tigo gũkamenya Beatrice ũkamenya he maũndũ nginya wekaga
nginya murata waku atoi. Tatareke heane example ya andũ ta me mũrimo tondũ ingĩ manakĩiywo mbia ciao angĩ manatũma mbeca magũrĩrwo mũgũnda makaga kũgũrĩrwo ona angĩ makaiywo nginya taitũ. Rĩu nginya marekere andũ acio Ĩni hata kĩndũ tũtabatiĩ kwerekera mũndũ rĩu tũkũmera ona ĩko mũndũ nĩ ũrire na mũtumia waku no nginya mũrekere ona ko ũrire na mũtumia waku that's it tondũ waga kũmũrekera rĩ waigua atĩ rĩu ndĩmũkore hau ndigũkĩrĩ kuga bũrũri tondũ tũkĩrĩkĩrĩ-inĩ haha ĩ no nĩ ma ũkũrĩte wanyambura na mũndũ ũngĩ bagwĩrwo mũrekere ndeci nĩkĩo gĩtũmaga wone rĩrĩ well Bible nĩ yuga tũmũrekere no rĩrĩ yes ndeci nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ aingĩ makĩũragana especially in such a case umenye tobe ntoka haha maraka tondoka marakara-inĩ rĩ tondũ umenye thĩna ũrĩa ũkoragwo nĩ rĩrĩ ũranjaji mũndũ tondũ ũndũ ũcio eka nĩ ũru mũno no ndũbatiĩ kũnjaji kũringana na situation batiĩ kũnjaji kũringana na ũrĩa maandĩko maugĩte tondũ maandĩko maugĩte mũndũ angĩkũhĩtĩrĩria rĩ amba ũthiĩ mwaranĩrie nake mwĩre niĩ nĩ ũhĩtĩirie angĩaga kũigua mwĩtere mũndũ ũngĩ angĩaga kũigua ũcio mwĩte ũmwe atatũ no ndũbatiĩ kũ expose mũndũ angĩkorwo mũtiaranĩirie nake koguo no wĩkore wahingũra mĩrango ĩtatũ yes na warega kũmũrekera yes haya warakara wacoka woraga that's it na woraga rĩ to ũguo woraga rĩ wathondeka kĩrĩkanĩro gĩa thakame kenjia gũkuma thutha very important so haha nĩho hega mũno ũndũ ũcio ũngĩ wa bata mũno ũtũmaga ũhingũrĩre Saitani kanya nĩ marakara na marakara haha nĩ ngwenda gũtarĩria Efeso tũthome Efeso 4:26 tondũ marakara maya rĩ nĩ ngwenda kũmatarĩria na njĩra ndikandĩku hanini nyonie mũndũ marakara maya nĩ atĩa tũraria ũhoro wamo Efeso 4:26 yes ĩroiga atĩrĩrĩ mwarakara mũtikehie mwarakara mũtikehie cokera rĩngĩ hau manjite mwarakara mũtikehie koguo bũrũri marakara nĩ mehia kũringana na vacio aca that's it maruga atĩrĩrĩ mwarakara mũtigeke atĩ koguo he marakara ũngĩrakara no korwo ndwĩhĩtie koguo Biblia nĩ yamenya nĩ tũrĩrakara ona nĩwe nĩ tũrakaraga ona nĩkĩo tũkona self control no mũtikehie mũtikareke riũa rĩthũe mũrĩ ona marakara ona mũtikanahe mũcukani kamweke hau nĩho koguo kuonania ũngĩtĩkĩria thaa ici no ndakare barũthi thaa ici ũndakarie nyone ndarakara no maandĩko mauga ndigetĩkĩre riũa rĩthũe na kĩ na marakara tondũ rĩa thũa na marakara rĩ ũheaga Saitani kanya meaning Ngai nĩ ahingũrire kamũrango ga kũrakara no marakara macio agakwĩra one ndũkahiũhe kũrakara na ndũgatukithie na marakara macio maũndũ mena mabata mũno ndũkahiũhe kũrakara na ndũgatukithie na marakara na rĩu andũ aya marakara ũgacoka ũkoima ũgathiĩ rĩ gatiga mũtumia hau arakarĩte nĩ gwatuka ũrĩcoka hwaĩ-inĩ nĩ gũgũtuka tondũ rĩu rĩ no ndwĩmwarĩria mũtonanĩte ndũmwandĩkĩre ka message andĩkĩre ka message tondũ menya watukithie na marakara no hingũra mũrango no hingũra mũrango nĩho igua mũndũ nginya nĩ anjie kũgĩa na matũkũya kĩguo nĩ nginya nĩ arakarire makĩria nĩ nginya matũkũya nĩ nginya na kĩũndũ tondũ marakara marĩa no nyite wega mũno no rĩrakario wĩra-inĩ tarĩu andũ a wandĩkĩte barũthi rĩ marĩ kũrakaria that's the thing no rĩko nĩ ũrakaririo tau niĩ tũkĩrakaranagia na mũtumia wakwa tũrĩ ahonoku na tũhunjagia no nĩ tũrakaranagia na no matu mũtirakaranagia hatarĩ mũndũ watarakaranagia no ona akibishop witũ makĩrakaranagia in fact Saturday twathiĩte handũ kwarĩ na consecration na agĩtwĩra atĩ nĩ manarakarania na mũtumia na kwanja atwĩra maikaranĩte we mĩaka mĩingĩ we makaranĩte mĩaka mĩingĩ no kĩigua nginya ũrĩa hamwĩtiga ũguo ndigwĩra kwanja amwĩta rĩtwa rĩngĩ kĩona marerana tarĩ hĩndĩ mahikania mahikania no agĩtwĩra nĩ marakaranagia kaingĩ gũtirĩ mũndũ haha na ndũkanahenio atĩ niĩ ndiĩ ndarakarania nao angĩkorwo ithuĩ tũhana nĩguo twĩna kĩroho kĩingĩ tũrakaranagia rĩ no maandĩko mauga atĩ mũngĩkarakarania mũtigetĩkĩre riũa rĩthũe na marakara nĩkĩ tondũ mũkũhe Saitani kanya koguo rĩrĩa Saitani onaga kanya nĩ rĩrĩa wakoma na marakara hau ha marakara na ha forgive nĩ hahutia andũ aingĩ kwĩ mũrata na nĩ wagĩithio nĩ mũthuri ũgwĩtwo Steve ũrĩa Maxi Security Services harĩ mũndũ wanjĩra atĩrĩrĩ ta njĩra gathirĩ gaka gothe kena andũ maregire kũmũrĩha ũcoke ũnjĩre amarekere aragũtũma ũcoke ũnjĩre amarekere
aragutumira nginya thiri ni ndawona na ni muingi we imagine no urekere andu tacio we wandika uu ona ni ndatunyirwo ta ici na ndamurekeire no atapotiga baruthi ndiamurekeire tando ni akire wega ona ni ndarakarire no ndamurekeire tando na ndanarekerwo maingi gukira maya koje kambeca wendi kahundu okay baruthi ngurie baruthi kiuria kimwe haha ndiriri ni thiri uriku munene ni wa mbeca kana wa mehia that's it aiko ngai no menye koja thiri wa mehia koja urehagwo ni gikuo aiko Kristo ni aturiheire wehia na gikwenda ndo itu ri ni thiri uriku ucio ungi utangirekanira he muthuru okira kinjira ni turakaga biashara na mundu ungi aradunya milioni 10 ni akinjira ni muhunja he tugacamania ni ngamuhura na no ndo fati kuhura mundu na milioni 10 ona ko ne no by the way amurekeire Saitani yafangaga kiundu ciete ni gukunina no ngai akigarurukania kiundu kiri gatukani kwa wega kuri we marakara ni maheaga Saitani kana na gutiri kindu ukienduma marakara moru ukimundukira kana borothi oeti taruhe muthuri wangu ria njira ni ndakaraga marokite na mutumia wake kanitha-ini mathia ni ndakaraga ngoya kirio guthimo uguo garigithia thi mokite na mutumia na bathia ni agenia marokite Tuesday ni ahonokire no ajiri muhunjia ni guguthubara na mutumia hau bathia mutumia ruga ni mari na muthuri wako arakaraga taru ajira ati Sunday thimo tiukire mokite Tuesday Sunday ni oragire TV arakari kiriga TV pa ukimuria no kugura no we akijia niwe kimuria ici gitumi kiri giatuma orakari o araga TV na mbeca icio no yo karuta mbeca icio ni ngiagura giti oiga ngiakiguthire ruthingo na ngundi ona kaba gikombe ona kaba gioire ikombe rigithanie tondu gikombe no agure kingi TV ai marakara ni maheaga Saitani kanya na ti marakara mothe ti marakara mothe mandiko matigiritie kurakara ni wega ndareria hau ni kuri huri anga ni kuri marakara matheru to Jesu hindi athire hekaru-ini agikora uria hekaru etuitwo mandiko magite kirakara ndaruza huri anga ni kuri huri anga ni marakara mega marakara matatiwe marateithia marakara ntando wa Ngai marakara mateithia mundu gukorwo na uthingu to no one mwana waku tu hindi ndaragagirio ni zibiga we ni ki weka uguo karakara marakara macio ni mega no rumagithie beyond marakara macio ti mega ungitikira gukoma taru eko we haha na ni komete marakara ndiku igiri ithatu ru macio mariko mugite wega muno ungikoma na marakara utuika ngerimo ku ugiokira muthenya ungikorwo wiki ngerimo ndubatie beri uri watukithia na ki twanarakarania na mawifu by the way no kire kingenagia tutie twari na muthenya mugima twarakaranitie tutiri atia ngoci no nyumuri ahunjia kihiko gutiri ahunjia uraikara ukaririkana kamuhari Faruthi ki mundu arakarite Bible ndirikanaga kundu kungi basi sikicia Bible stio kaga hindi urakarite urikanaga haya na kumana vasio hindi iria wa kia na nikitu gatiriri ungimenya we murakari he point ugire wamenya ni ukurakara muno kabokire the more waria the more hiuhaga ore urario kahiuha no reke gwe tari mundu rume angikira umenye ni approve ukagwo na mutumia tondu wakirari na umenya wiponi ria nene he mutumia ni kumukirira umenya mutumia ndakiraga na wamukirira riu hau ni thina no umire no wamukirira riu ni wega tondu no mutoria ekwario wike ario wike pusha na mathuire ni rume wa mugutha uguo nigetha riri wetere hindi ya gukula akuru ri riu hindi ni gumucoka riu mwarie that's a thing auko ti uguo abaume abothio cera na kuu rikiria marakara coka marikirite ndai na mundu wakwaria nake riu undu ucio ni ukoningithirite gukira wikare hau mwanji gucokanira nake ona okoja message yo wona ona wakiandikirwo na ndiaririe ndakimionire macio sikuma nyingi message ona ndikira na screenshot ona wanjiro ni anjirite ai marakara ucio ke Faruthi no wabata muno ni bitterness bitterness na marakara ni hingicaga andu anger na bitterness bitterness ni mang'uri kana ni Ibrania 12 ni gutwira aya 15 tamarika na kamuhari kau ni moruru kamuhari kau twamera
Arakara ukarigana kamwalika. Kwa ukarigana ha kianda. Mutikahe Saitani kanya na marakara macio. Onoko ni mwana wa kurakaria. Tunome no rakari ni mwana muguthe uru. Wona gugituko kambia kuigua wasiwasi tondu tugatukithie. Ni gwatuka wokira ukokira wi kirimu. Imagine rĩu wĩra no rimũ wingatagwo na rũthanju koguo kamũharika gwa andũ mamenyerere mũno aimbira nĩ cigana komĩrĩgĩrĩ wa 15 12:15 yes aya ĩrĩga atĩrĩrĩ menyererai gũtikagĩe mũndũ ona ũmwe wanyu ũkwaga gũkinyĩrwo nĩ wega wa Ngai na mũtigetĩkĩrie ũndũ mũũru ũhana ta mũri wa mũtĩ mũrũrũ ũkore thĩinĩ wanyu ũcoke kũrehe thĩna na ũthahie andũ aingĩ so kana ngie vacio barothi nĩ njega mũno menyererai gũtikagĩe mũndũ ona ũmwe wanyu ũkwaga gũkinyĩrwo nĩ wega wa Ngai atĩ ũkwaga gũkinyĩrwo nĩ wega wa Ngai na mũtigetĩkĩre ũndũ mũũru ũhana ta mũri wa mũtĩ mũrũrũ ũkore thĩinĩ wanyu ũcoke kũrehe thĩna na ũthahie the root of bitterness morũrũ kĩu nĩkĩo kĩu kĩrĩa gwethaga nĩ morũrũ bitterness nĩ morũrũ o morũrũ ya nĩ ũrũ ũkĩigua nginya ndĩigua mũndũ bitterness kĩu na kĩũrũrũ thĩinĩ ũkĩigua mandĩko maugĩte cokera ĩgĩ vacio nĩgetha manyite menyererai gũtikagĩe mũndũ ona ũmwe wanyu menyererai gũkinyĩrwo nĩ wega wa Ngai kuonania bitterness rĩ nĩ brokaga grace of God na mũtigetĩkĩre ũndũ mũũru ũhana ta mũri wa mũtĩ mũrũrũ ũndũ mũũru ũhana ta ũkũre thĩinĩ wanyu ũkũre no igua kĩ bitterness ĩro nĩ mũri tondũ nĩ ũkoraga matunda hotukora kĩũndũ weka nĩ tondũ wa bitterness gwĩ andũ maigaga bitterness meka kĩũndũ tondũ bitterness nĩ mũri mũri ũcio wa bitterness ũngĩwĩtĩkĩrio kũrĩa mũtĩ no wĩke kĩũndũ bitterness ĩyo kĩũrũrũ kĩu kĩngĩkũingĩra thĩinĩ kĩhingũragĩra ngoma kanya na nĩ kũrĩ andũ aingĩ thaa ici mena kĩũrũrũ kĩu thĩinĩ na nĩkĩo kĩramagia kĩũrũrũ kĩu no kĩhe Saitani kanya kĩũrũrũ ũndũ ũcio ũngĩheaga Saitani kanya na ihenya mũno nĩ maheni kana kũnjĩra hau nĩ andũ aingĩ he besti yakwa ihenagia na nĩ mũndũ ũhete gĩtio na nyendeje no ahenagia yani nginya arakũhenia ũmũrorete ũguo na nĩamea nĩ gũkũhenia akũhenia no arakũhenia na nĩ mũhonoku ino meko ifuku rĩa Zakari kwaje magai mũno Zakari 5 yugĩte nĩ kũrĩ kĩrumi kĩa andũ a maheni kwĩ kĩrumi kiumaga thutha andũ a maheni mũno so hena verse ndĩra tũthũthĩrie ya maheni o ire tuma ho o harĩa Efeso 4 maheni nĩ mũrango tũrĩa mĩrango-inĩ tu mĩrango-inĩ atĩ cigana atoiga atĩ Efeso 4 o harĩa tuma waru wa kĩrĩa ũrĩa wa 27 erega atĩrĩrĩ tondũ nĩga ona mũtikahe ajeria hau ndũkamage ona mũtikahe mũcukani kamweke mũndũ ũrĩa wĩiyaga nĩ atige gũcoka kũiya nĩ kaba ajeria Evangelii 25 nĩ ũndũ ũcio o ũmwe wanyu no nginya atigane na ũhoro wa maheni atĩ nĩ ũndũ ũcio koguo Paul arĩria andũ ahonoku na amera matige na maheni kũu nĩ amenya kũrĩ andũ ahonoku nginya maheni nĩ ũndũ ũcio ketũmere thoma rĩu nĩ ũndũ ũcio o ũmwe wanyu no nginya atigane na ũhoro wa maheni nĩ atigane na ũhoro wa nĩkĩ thiĩ mbere na mwaranagĩrie ũhoro wa ma mũndũ na ũrĩa ũngĩ mwaragĩrie ũhoro wa ma mũndũ na ũrĩa ũngĩ nĩ gũkorwo ithuothe tũrĩ ciĩga cia mwĩrĩ ũmwe thiĩ na mbere mwarakara mũtikehie mũtikareke riũa rĩthũe mũrĩ ona marakara ona mũtikanahe mũcukani kamwe rĩu hau nĩho verse 27 mũndũ ũrĩa wĩiyaga nĩ atiga gũcoka kũiya 27 ona mũtikanahe mũcukani kamweke 28 tuthiĩ mabaruthi nĩ wenda gũthoma 28 mũno mathomere tokorwo nĩ roho agĩrĩirwo gũtongoria mũndũ ũrĩa wĩiyaga nĩ atiga gũcoka kũiya nĩ kaba arute wĩra akenogagia na ekage maũndũ mega na moko make nĩgetha agĩe na kĩndũ angĩgaya na arĩa mabataire ndikana ũigua maheni nĩ mũrango ũngĩtũrwo ũhenagia andũ nĩ gũgwĩkĩra kĩrĩa na ndakenire nĩ tondũ andũ arĩa na rĩu haha andũ mendagia mĩgũnda rĩu haha no manyitwo mũno haha tondũ mahenagia mũndũ nĩ ngũkũnengera taitũ na ndĩkauma taitũ haha no manyitwo mũno makĩhenanagia mũno hĩndĩ tũkuona mainaga marĩa ndĩ tũkũmũthomera vaci ĩno
Tondu no ngida konda moya ndo acio. Ameragia andå arä a mendagia kä rä a matikanahenanie tondå hä ndä ä wahenania no hingå ra må rango so maheni mahingå ragä ra caitani kanya so å ndå å cio å ngä tå gä thiä tå rä kä rä ria barå thi na wa bata må no rä prayerlessness kwaga kuhoya nä må rango kwaga kå hoya rä ha må ndå wä hana nä okä ria na rä rä ahoya ona akä ringire må rä ngä tienda nahoya rå cinä å cio nä må rango o nä å hingå rire må rango å cio no wagerie ngä no å cio hingå rire ta tå thomere thä inä wa Mathayo 26 mũhari wa 41 Mathayo 26 yes 26 verse number 41 26 verse 41 haha nä ha bata må no haha 41 yes roiga atä rä rä mwähågei na må hoe ĩĩ nä guo må tikagwa magerio-inĩ ngoro nä yenda no mwä rä ndå rä na hinya mwähågei na må hoe mwĩhũgei na mwĩke atä na må hoe nä Jesũ rä arutwo nä guo må tikagwe magerio-inĩ nä guo må tikagwe magerio-inĩ ngoro nä yenda no mwä rä ndå rä na hinya ta må tige å menye aya nä Petero meragwo na nä agwire magerio-inĩ ĩĩ agĩcokire gå kana Jesũ na merä two matigeke atä Jesũ amakora makomete nä makomire kä mena må tihå tu kwanja mä rie må tihå ithani nani hau hangä mbere må tihå ithani nani narä gathaa kamwe narä itharä Jesũ ruga atä atä narä nä igana bå rå thi makinyagia ithaa igima gakoya arauga narä gathaa gaka angä makorwo me ihenya-inä ta gå tengerio tigo ihå rä a manahoinä nä mwakera ndagä ithano kwanza nä wamea nä å ratå teithirie gå twä ra wahoya mbo thikä rä rie ĩĩ okorwo njecokirio no ndå namenya ona ira ndahoithia andå rä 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 a mahä time ya gå thikä rä ria na ndä rakena må no he andå mathiä kuona cioneki hau må ndå akona kä å ndå å cio wakenirie Maina wa Mariradi å rutani å cio å ndå å cio no wamå kenirie må no nginya akiuga nä ara sponsor atä topic ya mahoya ndakwä ra so meaning ũngĩa kũhoya Saitani ũgwa magerio-inĩ Saitani ũkona kanya na nĩkĩo Peter tondũ nĩagire kũhoya agwĩre magerio-inĩ Saitani ũkona kanya maũndũ merĩ ma mũico barũthi ũndũ ũcio ũngĩ nĩ mwĩtĩo na ndĩci nĩkĩo harĩ kaũthayo ga kũhoya Saitani hau nĩho okagĩra na ndarũga hau nĩkĩ tondũ nĩ topic tũrongoya mahoya next week nĩyo tũraingĩra nĩkĩ gatũma ndũge topic ĩyo tondũ ĩyo nĩ topic ĩyo yenyewe nĩkĩ gatũma hutio hanini tu tondũ nĩ tũka topic ũbatiĩ kũhoya atĩa next week haha nĩho rũbarũthi kwĩyambararia gwĩtĩĩa ĩno menya Saitani ndatharirie igũrũ ndatharirie na mũndũ aca nĩ gwĩtĩĩa twĩtĩire akĩharũrũka gũtirĩ rĩhia rĩrĩa twĩkire igũrũ nĩ kwĩyambararia kwenda kuoya gĩtĩ gĩtarĩ gĩake kwenda kũingĩra handũ hatakinyĩte na kũndũ kinyĩtio handũ ndũkinyĩte ĩtĩkĩra harĩa nginya gũtwarĩte na gũtwara-rĩ ndũkaciumwo arĩa angĩ tũthomere haha no nginya thomandĩke Timotheo wa mbere 3 mũhari wa 7 Timotheo wa mbere 3 mũhari wa 6 na wa 7 wa mbere 3 yes mũhari wa 6 na wa 7 ningĩ ndagakorwo arĩ mũndũ mwerũ wĩtĩkio-inĩ ndakae kũgĩa na mwĩtĩo nake atuĩrwo cira ta ũrĩa mũcukani atuĩrĩirwo mũndũ wĩna mwĩtĩo atuagĩrwo cira ta ũrĩa mũcukani atuĩrĩirwo cira koguo no mekwĩrwo kĩ mũndũ ũratua mũtongoria-rĩ ndagakorwo mũndũ wa mũhonokano tondũ mũndũ ũcio nĩ waheo gĩtĩ ta imagine aheo tũrecara no ũrahutania na mamirioni no ũhutanagia na mbeca nginya iage tondũ mũndũ ũcio ti mũkũrũ kĩroho na mandĩko mugĩte atĩ nĩgetha ndagetĩĩ atuĩrwo ta ũrĩa Saitani atuĩrĩirwo koguo mũndũ wothe na gũtirĩ na he mũndũ wĩtĩaga akiuga ndetĩaga atĩ niĩ ndirĩte gwĩtĩĩa na nginya kuuga kuu kwenyewe nĩ kwĩyambararia rĩambararia so ũngĩmenya gacĩra nĩ karathiĩ gakwenda kwĩyambararia ndũkende may you remain humble tondũ hingo ciothe wanyiha wega wa Ngai nĩ ũkũiyũragĩrĩra no ũngĩenda gũcoka na thĩ ũngĩenda maũndũ maku mathũke ũngĩenda Saitani one kanya in fact Saitani ahũra roho ũguo tondũ menya ũcio nĩ wandutĩre igũrũ kĩrĩa kĩandutĩre igũrũ nĩ kwĩyambararia na ũngĩtuĩka mũndũ wa kwĩyambararagia waheo ngari waheo mbeca waheo mũtumia ndũkaneyambararia nĩ ta andũ weyambararia oyaga ngoma kanya naguo ndå rä wa må ico tå gå cåthä ria må thenya må thä barå na nä wa bata må no nä kwaga kå heana failure to give nä må rango ndamenya ndakå makie må no abotige cokera hau andå arä a mataheanaga manyitagio guo nä må rango
gukorwo kuheana kwina moguni maguo nona kuheana kuhinguraga murango wa Ngai naguo kwa kuheana ri kuhinguragira ngoma murango andu othe mateheanaga mahinguragira ngoma kanya ai niki tutige maru tathomera hagai yemwe kaiwete ate hagai yemwe hagai yemwe yes hagai yemwe yes chapter 1 verse number 3 Rigatiriri ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩũkana kanua ka mũnabii Hagai kĩũria atĩrĩrĩ anga nĩ ihinda rĩa nyuinyuĩ ene rĩa gũikara nyũmba ĩrĩa ng'emie na mbaũ rĩrĩa nyũmba ĩno yakwa ĩikarĩte ĩrĩ nyanangĩku na rĩrĩ Jehova mwene hinya wothe ekuga atĩrĩrĩ mwĩcũraniai wega ũrĩa mĩthiĩre yanyu ĩtariĩ mũhandĩte irio nyingĩ no mũkagetha o tũnini mũrĩaga no mũtihũnaga na indo mararĩa nyingĩ no matirahũna kũrĩ ona ng'aragu mũnyuaga no mũtinyotokaga mwĩhumbaga nguo no mũtiguaga ũrugarĩ ningĩ ũrĩa ũthũkũmaga anyitaga mũcara wake anyita mũcara wake awĩkagĩra mũhuko ũrĩ na marima nĩkĩ maũndũ mamwe moneka nĩkĩ nĩ kwaga kuheana in fact verse ile makagi muno na igenagia muno thini wa Genesis 15 verse 1 hĩndĩ ya Ngai umĩrĩirie Abraham na kĩoneki amũrĩre niĩ ndĩ ngo yaku hĩndĩ amũrĩire ngo nĩkĩ chapter number 14 ĩkĩrĩkĩrĩria akorĩa arĩkia kũruta auma bara hotanĩrwo bara oya gĩcunjĩ gĩake gĩa 10 athia aruta rĩ Ngai akĩmwarĩria verse chapter 15 verse 1 akĩmwĩra niĩ nĩ ngo amuna nĩ ngũkũgitĩra so he kũndũ ngo mangĩronire kanya no tandũ no wandutĩra kĩrĩa gĩaku nĩ ndahinga mĩrango ĩyo kwĩ mĩrango bũrũthi ũmũthĩ hingĩkaga aiko we muruti aiko nĩ ũteithagia mũndũ ũtarehota aiko nĩ ũteithagia mũtumia wa ndigwa aiko nĩ ũteithagia andũ arĩa matehotaga aiko nĩ ũrutaga kĩndũ gĩaku mũcumari waku ũkamateithia he mĩrango hingaga ĩngĩrakumire thutha take bũrũthi tũrĩkie na ũndũ ũyũ tuone thĩinĩ wa Psalms 40 ugĩte atĩa Psalms 41 yes reke tũrĩkie nayo yugĩte atĩa Psalms 41 na he mũndũ ũratũteithia mũno ũrathiĩ akĩandĩkaga maũndũ maya mĩrango ĩno yothe baithe nĩ ndona kuma ũrĩa twambĩrĩirie ndĩkĩte mĩrango ĩno ndona twa 15 etwo Mama Boys ndĩkĩte piũ ĩni haya oiga Psalms 41 Psalms 41 tiga wone ũrĩa njega 41 verse ĩmwe thaburi ya Daudi kũrathimwo rĩ thaburi ya Daudi kũrathimwo rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũrũmbũyagia andũ arĩa matarĩ hinya ũcio rĩ ũtorĩa wĩkaga rĩu basi ĩno nĩ ĩrakwarĩria mũno ũcio rĩ Jehova nĩ amũhatũraga hĩndĩ ya mathĩna no igua he ũndũ bũrũthi ũkorwo na thĩna Ngai akũhatũre nĩ mũndũ wateithio ũtarehota basi ugĩte atĩa verse 2 Jehova nĩ arĩmũgitagĩra na amũtũragie muoyo no igua koguo no ũtũre muoyo tondũ gũteithia andũ arabu na amũtũragie muoyo nĩ arĩmũrathimaga bũrũri-inĩ na ndakamũrekereria kũrĩ merirĩria ma thũ ciake thũ iria ũgũbangagĩra ũndũ na thũ icio nĩ tondũ wateithirie mũndũ tũrĩigua nĩ tũkamũraga nĩ tũkamũgira maũndũ marĩa irabanga nĩkĩ tondũ nĩ ũheanire reke nĩ wengĩ tũigwĩte hau tũrĩkie nayo Jehova nĩ arĩmũmenyagĩrĩra arĩ ũrĩrĩ-inĩ arĩ mũrwaru na acoke amũhonie arĩ o hau ũrĩrĩ-inĩ wake nĩkĩ gũteithia arĩa matarehota oguo tu so nĩkĩo ndĩrakũra atĩrĩrĩ kũheana rĩ he mĩrango kũhingũraga ya Ngai na he mĩrango kũhingaga ya ngoma nũngĩkorwo ndũrĩ mũheani he mũrango hingũraga na nĩkĩo no one biacara ĩthiraga ũguo tondũ heanaga na njuge atĩrĩrĩ nĩkĩo no andũ arĩa matakũruta nginya icunjĩ ciao na kũruta nginya indo ciao matithia hanene o ũkoraga he mĩrango mahingũrĩra ngoma kamahinyĩrĩria tondũ wako kũheana iyo nĩyo mĩrango 15 ĩrĩa ũngĩhingũra ngoma njie kũmĩhũthĩra gũkũhinyĩrĩria we ũhingũrĩte ũrĩkũ mwĩroreri
haya ngondo hoe nigetha tuingire ikinya riu ringi Yes. je tukugenda mugeni haha na ndiramenya anyway ogoto hoe bali toko hono no ende kuhonoka ndi ndoria by the way baru kwa jeri ndio wa mirango ri taro mirango ona toko wendo matirika kana mahonokire we hau na rige wari serious na Ngai no wahingũrire mirango nginya no otigarire mundu makanitha nduthia kanitha ona ndohota kuhoya na ni urenda Ngai akurithikane na ni urenda tu gucokia ngwatanĩro aku na Ngai twandĩkire tu hau ture ni urenda kuhonoka ture ni urenda gucokia ngwatanĩro aku na Ngai Ngai ni akwendete nda cia Ngai cieho mandĩko moigĩte nda cia Ngai nĩ njũrũ rũcinĩ Ngai no tutume mũthenya ũmũthĩ nĩ tando waku rĩngĩ no wahingũrire mĩrango no ũgeragie nginya kwĩyohera ndohota kwĩyohera rĩngĩ nginya no rĩmwe nĩ kũhoya nĩ tando wa kĩũndũ wekire rĩngĩ no wathire ona ũgĩtharia na mũthuri wene rĩngĩ no wathire ona ũkĩũraga mwana no nĩ urenda mwathani ndenda tha ciaku cikorwo cigũrũ rĩakwa gaka nĩ kahinda gaku gaka nĩ kahinda Ngai arenda gũcenjia mũtũrĩre waku wĩ hau nda cia Ngai cieho Ngai nĩ ũkũhotanĩra rĩngĩ no wathire ona wĩka maũndũ mangĩ ona wĩire mbeca cia boss ona ndamenyire no ũndũ ũcio ũtũraga ũkũgiaga nĩ tondũ wa indo icio waire rĩngĩ no tũrĩte na bitterness rĩngĩ no tũrĩte ũgeretie kũhanĩra nginya thaa ici ndũhotaga kũhanĩra rĩngĩ no thaa ici tũraria hena soul ties ũtahotaga gũtigana nacio thaa ici ũrona your ex nginya nĩ mũkoragia nake nginya tũkĩhutia haha ona no wamũtũmĩra mbica yaku nginya thaa ici kanona wĩna mũndũ wene hau ri kanona thaa ici by the way na mũndũ wene rĩngĩ no araire nginya kũu gwaku mũndũ ũcio wene na nĩ wenda tu mwathani gũcokia ngwatanĩro na Ngai ta maka Ngai nĩ akwendete ona ũtarĩ wahonoka no akwendete agũkuĩrĩire nginya ũtaciarĩtwo na nĩ arenda gũgũcenjia wĩ hau na nĩ arenda kũhonoka tu nyonia tu na goko ũguo hau andĩka tu hau nĩ arenda kũhonoka tũkĩhoya ihoya rĩrĩ ũcokie ngwatanĩro na Ngai rĩna ũci mĩrango ĩyo rĩngĩ no nĩthiĩ tũkinya no wathiĩte nginya kwa mũndũ mũgo rĩngĩ no wathiĩte nginya kwa diviner rĩngĩ no wathomirwo nginya guoko na icio no ndoĩ rĩngĩ no wathire nginya nĩ wĩkĩrĩtwo nginya max na wathire na sweek na nĩ wenda mwathani tu ũgũcokerera mwathani reke agũcokerie ngwatanĩro ĩyo wĩ hau na nĩ ũkwenda ũndũ ũcio tũtanahoya already hena atano wow thank you oya tu guoko na igũrũ ndũkende gũcũthĩrio no ũcio wĩ hau tũkũngĩya tũmanire mũthenya ũmũthĩ nĩ tando waku tũkũngĩya tũtũmire ha nĩgetha cenjie mũtũrĩre waku rĩngĩ no ũgeragia gũthiĩ kanitha ndũhotaga rĩngĩ no nĩkĩo maũndũ maku ũgeragia kũhoya rĩngĩ no hoirwo deliverance ndĩtĩkaga place nĩ tondũ mũrango ũyũ wahingũrire tondũ mũrango ũyũ ũtangĩhingwo ngoma no wekuona kanya na rĩngĩ nĩkĩo Ngai atũtũma nĩgetha twarĩrie topic ĩno kanitha-inĩ tũĩ nĩkĩ gĩatũma mũndũ mothe mahanĩka akorwo wega wĩ hau na nĩ ũkwenda thiĩ na mbere tũkoya guoko gwaku reke tũmũtũrĩ waku ũcenjie onekane kũhinga mũrango ũcio mũthĩ mũtũrĩ waku ũcenjie completely oneke kana kĩhiko gĩaku nĩ gĩkũrũgama oneke kana biacara ĩyo nĩ ĩkũrũgama oneke kana mwana waku ndĩkũgio nĩ mahinya marakũgiaga oneke kana kĩrĩro rĩrĩte maũndũ makũgiaga majini magwĩtaga magongona makumaga thutha ũmũthĩ nĩguo mũthenya waku ĩra mwathani tu nĩ ndĩrenda gũcokia ngwatanĩro yakwa nawe kuma mũthenya ũmũthĩ nĩngwenda gũcokia ngwatanĩro nawe gaka nĩ kahinda kega Ngai nĩ akwendete tiga kwĩmena tiga gũcobara maũndũ macio rĩngĩ reke Ngai acenjie mũtũrĩre waku reke Ngai agarũranie maũndũ maku rĩngĩ na kwĩ ũndũ Ngai atũrakwaragĩria wohera mũndũ ũcio ndũhotaga kũmuohera nĩma nĩ akũire mbeca nyingĩ na ndũhotaga nginya kũmuohera rĩngĩ na nĩekire kĩũndũ kĩũru rĩngĩ no wamwandĩkĩte mũciĩ ona akĩgũithania mwana ona akĩenda kũmũraga nginya mwana akĩgĩa na kĩũndũ na wathe reke Ngai agũteithie kũmuohera ĩra mwathani tu ndeithie nyombera ngoro ĩngĩ njerũ shalababo shimaba 27 ona gũthoma guoko nĩ ũru mũno ndũbatiĩ gũthoma guoko palm reading is demonic is not biblical we how thank you andũ aingĩ mũno ndĩrona makĩoya moko mao thank you ũyũ nĩ mũthenya wa ũcenjeku ũyũ nĩ mũthenya wa magegania mũno ũyũ nĩ mũthenya maũndũ maracenjia ũyũ nĩ mũthenya hinya wa Ngai ũronekana ndĩna makũya andũ bũrũri na tũtikamahoera mahoya ma deliverance twĩna andũ tumekũrĩ na ũcimĩrango ĩyo yothe deliverance take place thĩinĩ wao he mũtumia ũranjĩrire after tũmũhoera ũtukũ ũranjirie kũrota arona kĩũndũ gĩoka na aranjia nginya gũtahĩka na mũrimũ ũrĩa ũramũgia mĩaka mĩingĩ mũno ũrathira to Ngai nĩ aramwĩkĩra deliverance gaka nĩ kahinda so ties reke tũcibunje reke tu break those soul ties right now in the name of Jesus harĩ ũrĩ aiko wĩ nyũmba na nĩ handũ ũngĩturia maru turia maru maku oya moko maku nĩ igũrũ aiko wĩ nyũmba aiko wĩ ngari ndũrĩ na thĩna twĩtĩkanĩrie aiko wĩ wĩra ndũgatinde ũgĩturia uga mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo
nĩ ndeĩtĩkĩra mũthenya wa ũmũthĩ kwĩna mĩrango ĩno ndanahingũra na Mwathani nĩ ndamĩhinga. Nyũmbĩra ngoro ĩngĩ njerũ Baba, njerũhĩria meciria makwa, so ta ici ndanakorwo nacio nĩ ndaciri na ũci Mwathani, marakara ndanakorwo namo nĩ ndamari na ũci Baba, kuoga kũhanĩra kwana ngora, bitterness yana ngora, kũndũ ndathomirwo moko Mwathani, nyũmbĩra ngoro ĩngĩ njerũ. Ona mũthamaki ũrĩa tũitekũhoya, nyũmbĩra ngoro ĩngĩ njerũ. Kĩũndũ mũthamaki ona kĩangire ndekirwo nditũraga ndihotaga gũkĩriganĩrwo. Mwathani njabĩtĩria nyũmbĩra ngoro ĩngĩ njerũ. Kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndetĩkia no wandeithĩrĩria. Tha ciaku ci igũrũ rĩakwa na wega waku igũrũ rĩakwa nĩ wahotanĩra, no wandongoria na no wanginyũkithia. Thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesũ Kristo ndahoya na ndetĩkia. Mwathani nĩ tũragũtĩĩa nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ tũragũtĩĩa nĩ tondũ wa magegania Baba. Aya mũthamaki nĩwe wamarĩria. Aya nĩ meĩtĩkĩra moya moko mao na igũrũ. Angĩ manageria kuohanĩra makaremwo. He kĩũndũ mekirwo. Mwathani angĩ matunyirwo indo ciao. Angĩ marutaga biacara na magĩtunywo mbeca. Angĩ mũthamaki thaa ici matunyirwo nginya indo. Angĩ matunyirwo nginya taitũ Mwathani. Angĩ matunyirwo nginya nĩ andũ mbeca matomaga me mũrĩmo. Mwathani mageragia kuohanĩra matihotaga kuohanĩra. Mahe ngoro ya kuohanĩra Mwathani. Angĩ mũthamaki matũrĩte na marakana na morũrũ, mateithĩrĩrie kuma mũthenya ũmũthĩ. Angĩ marakarĩrio nĩ athuri ona atumia ao, mateithĩrĩrie nĩ tondũ nĩ wĩkaga Jehova. Mwathani mĩrango yothe marahingũrĩte nĩ mamĩhinga. We nĩwe wĩkaga, we nĩwe iguaga. Mwathani angĩ Jehova mathire magĩtherio no nĩ meĩtĩkĩra. Angĩ ona nĩ moraganire mũthamaki nĩ meĩtĩkĩra. Angĩ maitire thakame, angĩ nĩ maheni matũrĩte menamo. Mwathani nĩ meĩtĩkĩra. Na rĩu Jehova tondũ nĩ meĩtĩkĩra rĩ, maroho mothe maramumaga thutha, magongona mothe maramumaga thutha, majini mothe maramumaga thutha. Lalo shalalagando bogoza kalaba magogobo shika magata rando bogosia taribo shanda si hosio de sia goma no gorio sia musukani nenda si gata majiri maramaitaga marhoma anyita magoro mao maranyitaga mesiria maoga dai gata marhoma sio dabodi ya shanda marhoma na tumo matigathereme marhoma na tumo mohoni mathire nenda mai gata kumo mothe dohorio nyoba sia dohorio cia ciao dohorio opportunity ciao mothe dohorio visa dohorio marwa. In the name of Jesus Christ, oh God. Dari mũthamaki ũtugi waku, dari wega waku, dari hotani waku, dari magania maku. Aya no mahotani na kuma ũmũthĩ. Maroho moru matirĩ na kanya. Tondũ nĩ mahinga mĩrango. Dari mũthamaki nĩ arathime no mahotani no maririkana na no meka maũndũ mega. Thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesũ Kristo ndahoya ona ndetĩkia. Amen. Amen. Wow. Amen. Thank you so much. Nĩ ũndũ wa session ĩno na gũkaribisha mwani tũgũkĩte nake. By the way, nĩ wega mũmenye twĩkũ. Nĩ njũĩ andũ mũthĩ nĩ marigũka studio itũ thamire. Maana tumabati igũrũ. Wambere Kenya beheane namba ya Reverend nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda kũruta offering tondũ tũigire gĩkĩ nĩ kĩgongona. Na koguo after every session it is very much important ndakurie kuri andu makurumagirira online matinda na muhunjia ungi koguo tungimoima mweke wa kuruta offering ni ugwati na koguo namba ya kuruta offering iri hau ndagwikira hau screen ine koguo no mehuthire 0726 511 792 iyo no mehuthire ukorwo kiruta offering na ndagupinira hau koguo we utakona handu uthiaga no na we ungienda ku offering gutire handu tangiruta tita ya offering ni handu hothe wathie warathimwo na kiugo koguo we mwitikire ukorwo gikagua na kakaribishe mugeni tuma nake nigetha atwire kuria turi yes nigetha wĩra kene mumaku by the nĩ mumaku na ngiuga guo producer ni gwenda onitindagire kamera ĩmwe nigetha ĩrũthĩrĩrie na gũkũ nigetha ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega mugeni wakwa karibu sana gũkũ gũtirĩ sheria nene ta studio tondũ twĩ site twĩ site rĩ gũkũ nĩ site gũkũ nĩ site yes karibu sana wow mundu rori ate apart from praying how else do you overcome anger but then turi kaufundithia horo wa how to overcome anger na guci tugacibundithia muthenya umwe anger na bitterness tondu ni taitwaranaga ona ibatĩria anga kumana thutha na forgiveness tondu ciothe irakocwo ni kiria kingi no turutane anger mĩeri 3 guci ruguthi tondu there are 9 levels of anger
Yes. 9 levels of There are anger. 9 levels of anger. Wow. Topic ya bitterness ri. Iyo niyo tagĩrĩkĩra kanene. Ona ndona gũkũ nĩ tũronio kũrĩa tũrĩ. Haya. Nĩjo mararigwo gũkũ nĩ kũ ĩno nĩ Paris ĩrĩkũ ĩno. Kumbe nimekueta kĩrĩa Katwe kũrĩa Pennsylvania. Wow. Rĩu kũu nĩkuo tũrĩ. Rĩu tũkũrĩ igũrũ piũ. Ici nĩ ndirica iria. Ici nĩ ndirica iria meranĩire. Na ici cire marutire kĩrĩ icio. Tũrakĩra nĩ njĩkĩre. That's good. Harĩa nĩ harĩa mbere, harĩa hau nĩ hau mbere. Wow. Thakai nĩ hagũkũhe thakai. Okay. No kũrathiĩ na mbere na gũturwo. No kũrathiĩ na mbere gũturwo akĩona no kũrakwo atĩ. Rĩu haha hĩndĩ ĩyo ngĩona anga hatiarĩ ho. Harĩkũ twekire gũkũ thĩ. Haha hatiarĩ ho. Hatiarĩ hake hĩndĩ ĩyo. Hatiarĩ twekire kũrĩa thĩ hĩndĩ ya andũ akĩrĩa maũmboragwo nĩ rũhuho na kĩrĩa. Wow. Kanitha nĩ mwakanga na ihenya we. Haha nĩ Ngai. Haha nĩ Ngai. Thiri nĩkĩ? Makanitha makuamĩte na gũkũ ĩ. Kuamĩte. Kũrĩka? Father Katombe twarie ma. Angĩkorwo we wĩ mũruti. Ngai na nginya nake akũrutĩre. Ĩyo nĩ principle. No nginya ũkorwo mũhoi. Kũngĩ rĩ nĩ grace ya Ngai. Kũngĩ nĩ grace ya Ngai. Haya nĩ gũkũ. Ndũkuona ĩni akĩrĩ kũ gũkũ. Korwo nĩ gatago tatarĩ. Akĩrĩ kũrĩkĩrĩria rĩu. Haha ũngĩrona rĩ. Hatakĩrĩ maũndũ maingĩ rĩu atĩ matigaru. Yani ũkarutĩra wĩra Ngai wĩra mũthaka nginya agakena. This is nice. Harĩ si ndiragoragwo ũcio nĩ wĩra mũthaka onake. This is so nice. Wow. Yani haha andũ icirĩte Ngai. Haha andũ mũicirĩte. Haha andũ na mũicera. Ithe ndĩrona we nĩ kĩrĩa. Mwakĩrĩ wakĩrĩ wa cathedral. Ngwĩciria nĩ amankanitha iria nene rĩu. Ende kũrĩ mweri 24 nĩguo tũka launch. Launch mweri 24. Grand opening mweri 24. 24th? Yes. 24th this month tũrĩgira. Maino na tondũ we mwakire. Ino nĩ njũĩ nĩ arigwo ya batanga atĩa tondũ hĩndĩ ĩrĩa twarĩ haha mahiga maihũire gũkũ ona mambaga kweherio twethe haha kũiga itĩ. Maina marĩa ndĩrĩa atũragĩra mũrango. By the way, mũrango wake rĩ. Ndũmenya tũhakikisha nĩ ingĩrĩa mũrango wake. Agera mũrango-inĩ wake. Haima nũngĩ no ndamwaca gerera ũyũ. Afu nĩ wanoti ũndũ ũmwe. Yes. Mũrango wake na gĩthima itiraihanĩrĩirie. Koja. Ngai nĩ mwehoke. Hau ona gĩthima rĩ. Nĩho next week nĩho tũrenja. Gĩthima kĩu kĩaramio hatuĩke nĩho tũrĩbatithagĩria andũ. Rĩu arĩa me mũrĩmo maroka rĩ. Nĩ mũgũkĩrĩtwa. Kĩrĩkũ? Gĩthima. Kĩu. Kĩa gũbatithania. Nĩ hai thima ciaheo rĩtwa gĩtagwo Heseku. Is it Heseku? Marĩtwa marĩa itendaga. Tondũ gĩathiaga kĩanĩ muoyo atuĩka ti kĩega. Ici no meke akĩrĩ magakũringana na ũrĩa hahana. Ici no niĩ ndĩ mũndũ wa wĩtĩkio. Haha hangĩrũĩrwo rĩ ndihabati kũheta mbara. Aca. Batie kũheta kĩ? Thayũ. Wow. No rĩu acitaga marĩtwa kũringana na ũrĩa hahanĩka kĩũndũ gũrĩkũ. So faith ndionaga ũrĩa kũhana. Faith yonaga ũrĩa gũkũhana. Na faith yonaga ũrĩa gwatuĩkire. Baki gĩkĩ nĩ gĩa kĩrathimo gĩoka gũgĩakwo. This is a way of grace. Wow. Rĩu rĩ gate yaku rĩ ĩthigainie na way of grace. Na way of grace. Na nĩho mũndũ wothe akĩingĩra thĩinĩ wa kanitha arĩgeragĩra. Bas. By the way. Bethe mũndũ angĩũka auge atĩrĩrĩ ndĩrenda kũhutia mũrango. No ũkaũhutia ũguo. Na rĩu rĩ gĩthomo kĩa ũmũthĩ. Na ndũkũrũrĩte. He kanyamũ maiguananagia nginya na gũkũ thutha. Kwĩna kũndũ nginya. Nĩ thirũkĩte guothe. Ndĩrona nĩgetha njuke. Ngwambĩte gũthirũka guothe. Rĩu nginya gĩthima ndamĩharagia na maũndũ macio mothe. Ngwambĩte gũthirũka kũndũ guothe. Nĩ ingĩrĩ wabici ya mũhunjia. Ĩni nyigĩte nginya gwa counseling. Guothe nginya riko gũrũ guothe. No kona wendo ũyũ ũguo we. Nginya kwa generator nĩ wĩigĩrĩte. Wĩigĩrĩte. Kũrĩa gũkũ. Ona gũkũ rĩ. Nĩwona riko rĩngĩ na nĩ njũru na manya. Na riko na haha ũguo. Nĩwona mũcori ũrĩa wacorire gũkũ metal architect. Nĩ mũndũ wĩ sawa haha. Gũtirĩ ga space ona kamwe. Ũkagwĩre gũtirĩ na ka waste.
Ga space ona kanini. Awiganiria wewe. Amehugirite space ore yagirire. Riu reke njoke na thwa githomo-ini kio muthenya wa umuthi. Tondu reke ngwira kio umuthi. Nĩ tũcokagia na thutha gĩthomo-inĩ. Gĩthomo-inĩ. Gĩa umuthi gĩeka ũguo ĩ. Gĩtemangĩte andũ ĩ. Gĩa umuthi gĩtemangĩte andũ. Gĩgũkũgũthaga ũrĩ o handũ. Niĩ we reke ngwire. Nĩguo ndakoroga abakũrũga tiwe amenya atĩ andũ nĩ aguti. He mũndũ tanahutio. He mũndũ hatirĩ mũndũ tani Gũtirĩ mũndũ ũtemũhutia. Wakinya nĩ marakara rĩ ũmaringĩte mũndũ arigwo atĩ na nĩguo ndĩ mũrakari rĩ. Wakinya nĩ iheo rĩ nĩ nginya wĩ bedroom ũgakorwo wĩna gathĩna ũragerera ũkora kĩheo waheirwo nĩ nyina wa ng'ania harĩa ũkambia gũgĩcuku na kĩheo kĩrĩ haiya reke ngwĩre na kũhanĩra reke ngwĩre ũmũthĩ Ĩkwaga kũhoya. nginya kwaga kũhoya ũmũthĩ andũ reke ngwĩre ndigwĩciria he mũndũ ũtarĩ mũhutie handũ ũmũthĩ mũndũ auga atĩ na nĩguo ndĩ mũrakara niĩ atĩ no ndeciragia atĩa ndeciragia marakara rĩ nĩ kĩheo by the way nĩguo ndeciragia Kĩa roho mũtheru kana kĩ? aca nĩ gĩtũmi reke ngwĩre tondũ arĩrĩ kwĩ mũndũ onokoraga atĩrĩrĩ mang'ania nĩ mũrakari nginya kaũndũ kanini ũguo no kamũrakarie biũ rĩu nginya ũkona rĩmwe marakara nĩ ta kĩheo maraka mũndũ marakanya kũbatara deliverance by the way mũndũ wa marakara mũno rĩ Ĩkorwo ĩkĩroho the spirit of anger. the spirit of anger Anga ĩngĩ yagũbutio rĩ yambakagwo nĩ gĩ-spirit. ko mũndũ atigaga kuga atĩrĩrĩ niĩ ndĩ mũrakari mũndũ akamenya ena gathĩna kabatara deliverance we Ũngĩũrio nĩ andũ igana matemwo na nĩ mambiri kwĩyaria Alice nĩ atemirwo. ithe ndirakwĩra niĩ njaragia o nĩ Ajati na ngwĩrĩga ta niĩ ndĩmũhutie nĩ points nyingĩ. ningĩ nĩwona nginya tũruga kũhanĩra andũ aingĩ kwanja mũndũ ararora maũndũ marĩa ekanio nĩ ex wake Kwanja hau ha ex rĩ. Nona hau ha ex. Yedi niĩ He mũndũ ndingĩkũhera takona ex. He mũndũ tarĩ ex. Ũngĩroria cigana. Better that's a key point. Yes, cigana. Ndiatĩ kana he mũndũ tarĩ. Angĩkorwo wee ndĩwatũtarĩire rĩ. Angĩkorwo niĩ rĩ mũhunjia ndatharire rĩ. Yeye abatakĩria hunjia. Reke ngwĩre ũthamaki wa Ngai rĩ ĩno mũnene mũno tondũ wa rĩrĩ andũ mangĩrwo mambie gũtara ma ex haha basta nĩ maũndũ marĩa ũngĩona harĩa reke mũndũ gĩtara ma ex Ex. Ningĩ cingĩũka nginya waĩ. Reke ngwĩre nduĩka rĩu mĩtambo-inĩ nĩnjũĩ ndĩrathimua Ndĩraigua. he mũndũ wakorirwo e handũ gĩcikando-inĩ fulani na gũgĩtuĩka harĩa ũrĩa gwathire rĩ no nginya we na mũtumia wake rĩ mathiĩ handũ na mathiĩ handũ gũgĩtuĩka ĩhĩ makũruta wĩra marĩ under oath. We, the blood of Jesus upon me auga ndarĩ na ex. Ndarĩ na ex. Ũcio ngwĩciria kĩndũ 11-12 hau. Na ruga atĩ ndarĩ atĩ ona ũmwe ex. Nĩkĩriga atĩrĩrĩ. Ũrĩa wamũririe kati mũhiku. Mũcirekire rĩ. Ũrĩa wamũririe no wamũhikirie. Ũcio no ngaĩnji ya mĩaka 12. Ndakinyĩtie kĩrĩa. Unaona tũrerwo nĩ andũ Ona aingĩ. niĩ andũ maranjĩra maina karibu kusema ukweli. Rĩu kũrĩa mũndũ ũcio ũrekire meru atĩ no nginya mũndũ ũrute wĩira mũtumia akĩũria atĩrĩrĩ we rĩ ũndũ ũyũ wĩkĩte rĩ wĩkĩte maita maigana kuma ingĩra kĩhiko-inĩ augire merĩ na ũndũ ũyũ nake mũthuri akĩũria atĩrĩrĩ we kuma wahikanirie rĩ wĩkĩte ũndũ na andũ aigana njamba yambire gĩkiro ũguo tarĩ kũmeditate ĩgĩtara harĩa atamũkĩire augire atĩrĩrĩ 66 harĩa atamũkĩire ikiurio wina mana mimi Daudi wina mana 66 ikiwa koja kidogo utamuka na kile atamukire na 92 ikinya kile wina makiwa mani johera itu ikiro ni twakuhera ikiro thirambera maundu macio bangi tutikwenda andu mapie gwitangatha misimamo yao haha uguo no andu ni merute kuhanana nima ni haritu by the way no andu ndibetigite example cia gutondu riri utimenyaga wari horo wa Farothi auga atĩrĩrĩ but was cheated on. I'm married, I'm 42 years old. Nĩ achitirwo no na 42 nĩ achitirwo kegwire okay tutige kwa cia ex tondu cikuhutia andu aingĩ. Anyway, karibu Cathedral. Niĩ ndona ũhoro mũnene gũkũ rĩrĩa twĩrĩgĩte gũkũ ũguo rĩ ona tũtikĩte haha tũtikĩte na gũkũ thĩ na twarigicĩirio nĩ thingo theri twarigicĩirio nĩ thingo theri by the way ona gũtiarĩ nginya kũgite by the way gũtiarĩ nginya kũgite ona kũngĩũria nĩ tũngĩũrirwo tũngĩũrire by the way actually twaigĩte gatagatĩ ka mbito ciĩtagwo tũkĩheheria mahiga tũigaite mahiga igũrũ na tũraria ũhoro wa mweri ũrĩkũ by the way tũraria ũhoro wa is it March or April nĩ April I think no nginya ko yarĩ March or April
Nona retiria kuru kwa kuona yo ri. Unaida atinya hada hapa. Ndikamera ona haria. Na ndeciria atiriri producer ukira kamera imwe mirehe haha nitukwenda kuonia andu kigongona wega twi haha iguru ihi ndienda kamera yuke haha he murike turenda kuonania kindu gitari recorded kindu kirai kana ko affect thauti haya sawa no ithe ni marona nona haha ani marona ona actually ogramera atiriri nona kiria marona ti kindu kia recorded toiga ya thaa ici Toikaraga twari gatagati ka miti yari ho toikaraga itigata ka miti na mahiga mehagirio we mahiga macio mambire kweherio na tuone ha guikara ngetha muone ha guikara na turario horo wa kindu April riu no ri reverend tatuire atiriri haswa niki gitigarite guku kundu twina turima tuingi itu tuitu gaka yo tuingi we turi watu ala by the way Farothi kituge Ngai ni ateithĩtie muno tutitigĩtie indo nyingĩ ũguo actually nona haha harĩa mbere rĩu harĩa mbere hatitigarĩte harĩa nĩ gwakwo harakwo hatirĩkĩte no Monday he mũndũ ratũtũmĩire 400,000 mũndũ ũmwe 400,000 in fact twathiaga mũciĩ na my wife twathiaga kũgeithia my mom twathiĩ mũciĩ rĩ ndathiaga kũgera mĩanga nĩ nyendete mĩanga mũno ya Ũgĩkũyũ rĩaga mĩanga wĩ wiki Haya, wende jirani. Ndina mingi muno kore. Miaka we wiki biyo. Muno kore Malindi. Muno. Ndina kata 20. Na niguo kwita mingi karigo no nguhe ndio sirege ate ndore kuwa. Ngitigo gutega nginya. Yo iftoranagia tiriri. Umakorofia mana itu na ngonia nyingi. Twariga ndeiro ndeimba. Ona Kevin ugigwa ni ku na studio ni turugaga. Akole fakiria mianga. Baithe riu tuthiite ri tukiori na magufatiri kwina indo itigarite kanitha-ini ta haria mbere na haha twekera gypsum haha iguru haha twikarite gypsum haha nĩ harĩko gypsum ngendo na mĩbebe ĩno ĩgũkũ igũrũ rĩ tondũ ndĩngĩkĩrio tondũ gũtirĩ na kĩrĩa tondũ gũtirĩ na gypsum gũkũ igũrũ so tũtigĩtie gypsum ĩno gũkũ igũrũ so area rĩ tũkĩaranĩria ũguo rĩ mũtumia wanda toko nĩ atũra agĩtũhũrĩra thimũ agĩtũrĩa nĩkĩ tũtigarĩtie tũkĩmwĩra hena gypsum ya harĩa mbere tigarĩte na gũkũ igũrũ akiuga ĩyo nĩ mbeca cigana kimona harĩa mbere rĩ twakuĩtĩirwo ĩrĩa twakuĩtĩirwo na mwĩrĩ twakuĩtĩirwo almost ciathia nginya ukiha mucio gukinya 500 no giu he mutumia wirutire mwenye wekatea by the way umwagitua ne utunengera cia ngiri indo cia ngiri igana rimwe haria riu tukumutigaite magana ma akiona nda kuruta Isaac wake no statement igwire nda kuruta Isaac wako kindu kirandura kina ruo na hindi ndi ngari-ini akijira muhunjia ni nguruta ngiri icio magana mana akiona na nĩngwenda gũgũtũma 150 rĩu icio ingĩ nĩngũtũma karu harĩa mbere nĩ hagũkĩrĩka nĩ ũguo rĩu tũtigĩtie haha igũrũ ũrona gypsum cia haha na rĩu tũ-fitting twa thitima soketi rĩu na kĩngĩ kĩmwe tũtigĩtie no screen no ndienda kwaria muno ndakuiguire Sunday ona handu ha kwaria screen ri ndienda kwaria muno tondu he mundu wagurite screen kigura thibiti cietuga thibiti no go waririe warie point ya bata muno na nie mwenyewe ngi understand ni fraud siria ketwarima baina na digosia wesi ndo ciothe cingirinde tondu he mundu screen cio mundu gurite he mundu arutite ngirigana gari yake tugure screen iria haria hena speaker nona wa iria gwita haria icio ni turekira speaker turia he mundu uragurite twa almost hakuhi magana meri aratumite ngiri 160 no ndiruga atiriri icio 160 gweterera speaker kana na bendekie guku ni ndia bade arikia uguo nike turabatara no ni ketuge wega muno tondu no akorwo agithikeria arigo muhunjia rugo uguo nike ndiatumite ni uratumite no ni ndia bide gwikati na riu nikirona gwikwega uguo mutigekorwo ikwega uguo that's good riu ri so far ri tutu nikigitigaite naki na uguo ucio augire arute Isaac wake kumbe nikio ndirutagira uguo tunjite kwa Isaac
kumbe ndehothire tene kagwire hekigo mutungatiri wa gweta enda kenyita ataraugire atiriri reke ndute Isaac wakwa Yes. tondu riri wacoka wogera cugiko uga atiriri kindu kina ruo Niguo ugwire by the way. Magana mana no ndute Isaac wakwa kindu kina ruo kiu kina ruo nikio kio ndanyita riu kana kiongeragerio ruo-ini Isaac ni aca hau hena githomo kingi deep makiria moguo reciria hena githomo kingi deep na mbere amenya mundu ni ha maundu onagio turio haha auga Isaac wake kindu kina ruo ka Isaac maciato marege ndari o wa mumwe arabu na no athia kurutwo igongona no hari na Ismaeli. aya Koguo ari brother yake ari brother yake ari brother yake ari brother yake but na mutumia ungi mari a baba umwe mari baba umwe no nyina tofauti riu no na hau hariri haru ne ngiathire kuruta Ismaeli ukuruta kindu nginya kiratu muigwe ruo gigutura hindi urahena thiini wa wira wa Ngai ngikwira gona ta wira urathi children's home if possible no akagotiga kaguona mundu akiwa ni kega aneana tako utura kama exactly kira kuneana iria ngoro irataruka kiri gondo maneanaga iri irataruka nginya ngui ngenda ruku cimatwara children's home tondu yake makire muno hindi imwe twaragira mutumia uria tukona ke hari mutumatithige hindi imwe ri aturite ati mundu umwe okire guteithia akirehe migate mibuthu ongitura ciana ta icio migate mibuthu niki tikabuikara gutwara by the way ri niki gitumaga nginya ugithi children's home wona ati mundu ati ngui iria ciaraga ciana ciaku iria ciathira kana uciritanagia ukarigo nginya no ni ona sukari uria ukiritie ndeti niguo twaraga yani mentality yaigire andu atiriri ati mutwaraga kiria kia murega kana kiria mutangihuthira kiria mutangienda ri ati kiu nikio mutwaraga no by the no uthie ugetha kirathimo wae wona kirathimo kiria gwendaga no he undu umwe urangenirie tondu tariwe na indo iria hihi ithe mundu ndaraguraga mutu tukiwe he metu iria ira ithi ugatua ati watwara children's home ndungigura uria wagoro uyu wa raithi thaici uria wagoro nduragurika uyu wa raithi urathiuka waga niguo uragurwo muno ati kiru kiu ni githia gikongererwo value riu thaici nikio kina value koguo nginya no urarigwo kana no ugitwara children's home na nikio uronaga ati ni kia raithi nikio uratwaraga no thaici kina value koguo uragitwara kirio na value utarona anyway riu koguo ri reverend tuma haha ni indo cigana itigarite nigetha kanitha uyu ukahingurwo 24th July koguo turario horo wa 3 weeks from now 3 weeks from now yes wow kumera twari guku mutungatiri-ri kuri gwakorwo muthenya umwe gutiri wira urarutirwo guku wira ukoragwo ugithio na on basis gutiri wega actually ona tha ici kuma ona no okora uto kuria ona okona mena guthamba gito gutirikite tikirito ginya acid guku thi na ifati gwikirwo ko bũrũri rũkĩrĩ gĩtigarĩte rĩ in fact rĩ nĩ agathi ngwenda unyandĩkĩre matawa maya hena mama grofu matawa macio turagũra I think they are 30 30 rĩmwe rĩrũma 1,500 haya tũgũthiĩ ngwĩci tũgũthiĩ step by step haya tũiga matawa 30 na rĩmwe rĩrũma 1,500 wenda marĩkũ ũguo cienda cienda kũguo niĩ ndĩenda wĩnjĩkagĩre mathabu ona ũrĩa wĩnjĩkagĩra mathabu haya 30 times 1,500 45 45,000 koguo matawa nĩ 45,000 koguo Kevin ukandĩka ũguo harĩa nĩgetha mũndũ ũkũigua kũrutĩra matawa wikendi na niĩ gũkũ akorwo he kũndũ ndona Ngai akĩnanjĩra bandi nĩ gũkũ tondũ rĩrĩ ũrakora mũndũ arenda kũruta kĩndũ kĩmwe wikendi ona nĩguo marutaga rĩu no igua mũndũ ũmwe igua rekei ndute matawa macio ndĩ wiki ona kĩndũ ka speaker ndũigua mũndũ auga screen yakwa ĩ wike ya ndĩ wiki ũguo nĩ kũmenya bata wa kĩgongona koguo andĩka matawa nĩ 45,000 rĩu gypsum gwĩciana ona twĩkĩirwo mathabu haha ici nĩcio cia gũkũ guothe haha guothe gypsum ciothe hothe icio nĩcio cirarĩa 247 haya gypsum 247,000 no rĩu nĩ kĩgayanĩtio okay tondũ hena gypsum nĩ sawa nĩ nyamũ icio ciothe sawa yes koguo gypsum 245,000 haya nĩ gĩkĩngĩ rĩu icio ingĩ ti screen icio ingĩ nĩ screen na speaker haya fittings cia kĩrĩa fittings no gweta fittings icio kugete twakĩre twa ndagweta o grofu tu tu fitting tu tugithina gweta twa gũtirĩ na estimated price ya fittings ngwĩciria nĩ igũkaga harĩa ndikana ciatũmwo mũndũ ngwarĩirie tũrĩ
Ndikani atomire. Nĩ njũĩ nĩ aratũigua. Yes, Mamu no nĩegũikia. family. Yeah. Haya, koguo nĩ tũkũrora cia fittings. Yes. Na rĩu nĩ screen. No screen. Wabuta screen cigana iria ũtagũrĩte? Screen itagũrĩte no. Iria menja rĩ, no cia harĩa mbere. Igĩrĩ. Iria nene. Size ĩrĩkũ? Kuma 65 gũthiĩ na igũrũ. 65 gũthiĩ na igũrũ. Andĩka hau. Igĩrĩ. Two Screen. screens. Nĩguo. Haya, rĩu koguo rĩ, rĩu ciandĩke ci hamwe ciothe. Nĩngwendaga ciandĩkwo ci hamwe ciothe. Tũtigie two fittings. Nĩguo. Nĩgetha indo icio tũrore kana nĩ cikuonekana. Na ti tũrore nĩ cikuonekana. Rĩu tũkĩte haha. Kĩmũndũ ngiuga kũgũra speaker wike. Tũkĩte haha. Haya, rĩu tũkwamba twĩke atĩrĩrĩ. Ndĩrenda heane namba ya Reverend. Namba ĩrĩa ĩkũhũthĩka. Wĩna na thimũ haha? Ndina ciothe haha. Haya, koguo rĩ, twambe tũheane ĩno nĩgetha andũ aingĩ mayake atĩ mĩinie. Okay. Coke tũheane ĩrĩa ĩngĩ. No problem. Koguo 07 Tũhũthĩre T6 kana 18 0716. No, umenya haya matũma bari kũndi gwenda 0716 0716 548 548 751. 751. Of course nĩ njũĩ kũrĩ aremi mekũhũthĩra ĩno ĩngĩ. Arateithia mũno. Aya, ĩrutaga Peter Karanja. Peter Karanja. Yes. Marĩtwa mothe matatũ. Peter Kinothi Karanja. Peter Kinothi Karanja. Yes. Good. Nigetha rĩrĩ, ũrĩa nake ũkũigua biũ ndangĩhota kũgũra matawa me mothe rĩ. Na no agũre rĩmwe ndatũme haha. Tũgwĩkĩra mathabu o haha. Peter Kinothi Karanja 0716 548 751. Namba ĩyo nĩ yekĩrwo hau, na nĩ gwĩkĩrwo hau screen-inĩ. Nigetha Kevin na twetarire wĩkĩre list yo hau. Toiga matawa nĩ ngiri 45. Okay, mũndũ gamũtigatie mũkĩrwo matane kwĩna ngiri 45 wike. Aya nĩiga. We give the 45k for the matawa nĩ moka. No, the funny thing is, dad ũyũ rĩ no ũtite ngiri magana marĩa ma 50 ma connections ya thitima. Kwĩci aigua atĩrĩrĩ thitima citiarĩkire. Koguo auga ngiri 45 no kũrĩ. Ũrenda kuga matawa twĩ sawa? Matawa mothe atĩrĩ mũkĩandĩka. Ũcio nĩ agũthuka. Ona tũthiĩ tũrambĩrĩria. Ũcio nĩ agũthuka mbere yakwa. To njeteire mũrĩkie ngũre matawa. Njeteire mũrĩkie ngũre matawa, ũcio nĩ agũthuka mbere yakwa. Ũcio atũma hane rĩrĩ. Ona mũtumia arakũra marindi. Marindi ndio atayanaga buroti. Na rĩu rĩ, tondũ ngoro-inĩ yakwa nĩ ngugĩte no ngũgũra matawa macio rĩ. Ndingĩcokia mũndũ. Tondũ nĩ ngwĩranĩire na ngoro. Ndingĩcokia na thĩinĩ. Koguo rĩ, tũthiĩ indo icio ingĩ na no tũkũgũra. Good. Wakwaca nĩ ndakũrenga ngĩgweta namba nĩ kũigua nĩ wenda kwaria. No haha. Haya. Koguo matawa rĩ, Kevin ũmeherie macio wamo nĩ marĩka. Tũthiĩ kĩu kĩngĩ tũiga gypsum nĩ ngiri magana merĩ ma 45 na twacoka fittings icio tũrekĩrwo mathabu. Kĩu kĩngĩ nĩ screens. Tũrabatara screen igĩrĩ nene cia kuma size ya 65 inches. 65 inches. Na ndakwa 65 igĩirwo nĩ kĩndũ kĩnene. Nona nyũmba 65 nĩ nyamũ nene mũno makĩria. No harĩa rĩu tũgĩka atĩrĩ baruthi. Screen icio igĩrĩ rĩ, ĩmwe yacio ũrĩa ĩgũkiuma rĩ, ĩmwe nĩ ngũgũra. Good. Haya, nĩ tũgĩe na mũndũ ũngĩ. Thengiũ mũno Mr. Maina. Ngene kũrũgamĩrĩra screen ĩmwe nĩ ehera. Twatige screen ĩngĩ ĩmwe. He mũndũ wĩ haha ũngĩgũra screen. Screen ĩyo ĩmwe yatigara nĩgetha tũingĩre kwĩ gypsum, coke tũthiĩ kwĩ na ndĩrakorire nĩ ndĩgeithagia. Nĩ ndĩrakorire nĩ ndĩragĩrwo nĩ arimũ arĩa mathomithagia high school. Hamwe anegenia ndĩmũgeithagia. Koguo makoragwo haha. Na Ngai ake marathime mũno nĩ ndona ũmwe. By the arimũ makatoma itũrore hake mwarimũ ũranjũrie athomithagia naro no rũwe US oya andũmĩra atĩ offering ya ngiri 40. Wow. Offering icio cia andũ erĩ nakĩgũra screen igĩrĩ kana screen ĩmwe. Rĩu rĩ screen ĩmwe nĩ yagũrwo nĩ Mr. Maina. Aya barubu nĩ twagũrĩrwo nĩ mũndũ ũmwe twatigia screen ĩngĩ ĩmwe na gypsum. Nĩ tũgĩe na mũndũ gũtũhe screen ĩyo ĩmwe na andũ a gypsum rĩ tũtanona hihi tũtiũĩ kana he mũndũ ũkwĩrutĩra wike no nĩkĩo twaheana namba nĩgetha rĩrĩ mũndũ ngiuga no twĩkĩragĩrwo cia gypsum hau ciahota gũtigara ngiri igana igua mwe nĩerutĩra icio ingĩ igana koguo rĩ twethage cia gypsum twetereire mũndũ ũmwe wa TV na twetereire kũheo ithabu rĩa fittings. Koguo mũndũ ũmwe ũngĩrutĩra kũgũra TV, imagine andũ meroragĩre kĩhunjio na TV yaku ũrutĩte. Ndio kuona horo cio nĩ mwega. Hata kĩo ndagũthuka mbere.
Oh, that's good. Aya, koguo ri namba ya thimu ni 0716 508 751. Atuciheane cieri nigetha riri uri kuga gutuma guku no uri ungegatuma na kuria ri it will be much easier. Iyo ngine 0726 511 792. Ciothe iruta maritwa mamwe koguo no uhuthire any of the two numbers icio wekirirwo hau. Riu we guthie na mbere na kuruta haha ugukorwo gicanga cia gypsum twetereire mundu umwe atuhe screen and of course fittings twetereire thaburia fittings ona ngihuti speaker ona ikio speaker ni agure by the way ona speaker ni cigana speaker kwa jana nicio riri icio mejaga muno ukira kiria speaker turia twa turabatara tuigana tuna haya tuna na bass tuna na base. Tuna twa base ni uguo. Good. Icio the ithabu ni base ona. Au magati akamwe. Tutiragia kamwe. Ndikana mwe kama twende ndio ndo. Rege tu set. Tutagio tu set. Nona kanya kira guka undu. Kwa tuna uguo. Tuna na base. Kwa kedagio we set. Haya, ge set uguo the ni base ona. Set kama 300. 300 set. Set. Haya, good. Uko guo ri. Ona ndakigwithe kana mundu mukugura. By the way, speaker yo set yemwe ni 300. Ai kwa mwana arutire 800 ri. Mana kile mengi ukira 3. Nema. Koguo ri na henge mathiaga na mbere na kurutira cia gypsum. Yes. Na tugucokia ngatho muno makiria. Whether unit ndio netuma mwana matano haha. Unit ndio tuma 5,000. Thank you so much. Jane agutuma 3,000 na 5,000. Jane atuma 3,000. Yes, na 5,000. Ndiona haha Catherine akinatuma 1,000. That's good. Catherine, thank you so much. Atothiete wega. Haya, namba cia thimu cia hau screen-ini. Rahabu nakinatuma 1,000. Rahabu ni atuma ciringi 1,000. Thank you. 0716 508 751. So far twina screen yemwe iri arutwo ni Mr. Maina barbu ciothe iria ciarutwo ni murata witu haha na riu tutigitie gypsum speaker icio cia 300 na riu fittings na screen yemwe tugie na mundu kuruta screen iyo nigetha turuge twehere ha screen by the way tugie na mundu mukuruta screen nigetha twehere ha screen tuigire gypsum na speaker mataro tajira atiri taru mundu cio urahenia 300 Ithi mundu kina mbeca nyingi muno. Akira Isaka arutire. No igwe ni Isaka. Arutire Isaka. Guga no kuhia account yake ra ihurite mbeca maiki. By the way ithe ndo igwa murango mwe ungihingura ni kwaga kuheana. Murango na mirango ira tuguthomithanagia ndi kana wakorera. Umwe wa mirango ihinguragwo ni undu wa kwaga kuheana. Koguo ndugagete aruta magana mana ni gukuona cio. Aca ni ngoro. Ni ngwiciria hino kwa kimana nyingi. Tutiheanaga ni undu wa uingi kwa tuheana ni undu wa uingi ri. Ngwiciria ona kanitha no ngi arikire tene. Tondu andu makina mbeca matu. Kungokira mundu umwe akiothe ri. That is it. Na ngura kuri andu makomplainaga nyundu arage kuheana. Ndakwira by the way no eko hana uguo. Eko hana uguo. Waheana mundu na complain. Tu oraheana. So 0716 508 751 na harina inoegia 0726 511 792 koguo aria marathi na mbere na gutuma hau icio tugucitara kuria kwa gypsum na turenda mundu wa screen mundu mwe arutire kugura screen iyo screen ciuma igire mundu ajurie pastor ni tatuma ya screen how much good uno wake no horo cio ni mwega horo cio ti mwega tuthie gwe speaker ini atho speaker ta screen ucio ri ucio ni tucoka umwaririe baadaye tukumwaririe baadaye ini sio koguo ucio wa screen ri nitweherera ni kitana bagutuma igatumenye bei koguo wa screen na wa barbu nitwarikia twatigia speaker gypsum na fittings nicio twetereire ithabu fittings gwe zero kwa 150 150 agutarita nginya iria cia kiria twaruta icio good he mundu umwe ngirutira gwikira fittings ye wiki 150 kanitha ikitwo uguo ni athira kanitha ikitwo uguo ni athira muri 24 ri ni uguo haya he mundu umwe haho ngirutira fittings kana eri magayane by the way ona kana mundu ugenie nguruta 50 cia mbere ni kana mundu uge kuruta 50 kana andu atatu maruta 50 yes kana umwe igenie kirathimo kiu ndenda kuya gigiothe tigai gukigaya aruta 150 wiki nikio waigwa kwenda fittings tucoka tume hau tuthie kwi gypsum na speaker
haya fittings ngiri 150 tokorwo wi hau na we ona ndwihota kuruta ciothe ungibarwo thi heicio 150 ndaruta 20 ona ngwe huge nguruta Isaac wakwa tuhuthire kiugo kiu nguruta Isaac wakwa nguruta icio ciothe na mundu amenye wega ukiruta ti Reverend Kevathi urahe hapana guku riu ndui ona akiri ni gutungata tiguo ni mundu hata gwiciria atiriri ati atumanire Reverend Kevathi aratumira aca u ni wira wa nguthekie CCA watho ngithe taitu ndiraumire ya guku enda ndora winayo taitu deed ani ogwetagirwo tha ici atikugira haha ni nguhurirwo thimu taitu ni rumire cia guku ndora ndibati kugira wamigira ubati kumitwara headquarter ati uingiuma CCI ndingiuma na mwaka uyu ugutika kigongona gio nginya screen ici turagura ngicitiga guku koguo ni investment ya Ngai ya mundu kiumbe tondu ko ni ya mundu ri ungikua indo ciaku ciothe uthii nacio ni kwanja 0716508751 kana 0716508751 kana wegia 0726511792 tutigetia indo ithatu major fittings gypsum na kindu gigwitwo speakers haya twambirie na fittings ni 150 hena mundu wi haha uraiguithika no ahote kuruta fittings wiki 150 kana ni uraiguika gatagati ga icio 150 no uruture 50 kana wirutire 100 kana no urute 30 kana 20 wi wike twire haha nigetha horo cio korwo ri mwega nigetha tuingire kwi gypsum na tuingire kwi speakers oho no turenda mundu tukikwetaga uguo ri no wigue speaker icio 300 ni ukuruta wi wike kana wigue gypsum wi wike ni ukuruta 250 ati uge handu ha ibandire izerwo ri reke tucirute koguo no korwo wi hau twire na tuga mweri 24 niki kuri niguo tuka grand opening mweri 24 mweri uturi wow go kanira ithiuro riu tutigagithiuruka guku uguo tugathiuruka guku na bandi na orchestra band guku guothe uguo no wathiuka no kuna bandi uguo tukiura mathaa cigana kuma thaa ithatu ngakinya tene ngakinya tene no reke ngwire hari kaundu mundu ekaga ona wikarite uguo kaigua ngoro-ini yaku ina thayu tondu hindi warugama na kigongona ri ucio twira mundu korwo kurugama naguo urugamaga na wira wa Ngai na ngura ni ukinyaga handu gako wi hateka-ini ukaririkana kaundu ukera Ngai taririkana kaundu taririkana tondu ko ni nyumba by the our sister ri ni atuma photo vice yake Nike 45 yake. Wow. Shabal. Wow. Thank you so much. Nike 45. No umane atiriri. By mweri 24 ri. Aikono nyumba ti mundu turakira Ngai ri. No na by mweri 24. Igakorwo irikite utiru gwako utigari. Oh yes. Deni ni kia magana mugwanja make atogera hari. Praise God. Can tithe build the church of the Lord? Ndero shokie kiuguo. Tekan oni. Ndero shokie. Oria kana tithe ri. No can tithe build the house of the Lord? Atome tithe yake. Toko ni tithe nda gutuma. To ndio mimi no guo. Ona njuria. Atiri reke tukuri ndo nagia kurutwira. Actually guku turaka ri. Turaka na tithe. Wow. For Mary tukoretwo tugiaka ĩtandatũ ri twarĩkanĩire gũtirĩ ciringi ona ĩmwe gũthiĩ handũ hangĩ. Offering ciothe na tithe cikoretwo gĩthiĩ haha. Wow. Yes. Wow. Good. Nato thiete wega 0716508751 we otehota kwirutira kindu kiu kigima wi wike wina mweke wa kuheana 1000 2000 5 10 15 20 Fresha ona kiuga ndegutigwo ne tuma ithathatũ ciake. Wow, that's good. No ngikihota ri utume Isaka waku. By the way utume Isaka. Tume Isaka. Tuma kigongona-ini giture gikwaragiriria. Wina 50 account-ini na kindu kuria guthia kugura ri ni gia 50. Urarigwa atiri kureka na ndige. Ngureka na ndige tuma Isaka waku. Eni. Good. Koguo ni tuthiete wega muno makiria. By the way ndirona nake Penina ni atuma ngiri ciake 10.
Oh my goodness. Nä atåma ngiri ciake Penina acio batu mabuatanaga ũguo Penina na Frecia. aya Anabuatananga hivyo. Susan auga nä atåme mwana matano yake atä ona rå gamä rä hau That's good. na andå nä serious iä andå nä serious må no Ũguo tũthiĩte wega mwena ũcio. tåthiäte wega må no andå nä moä thiri ya kutaira wa Ngai no nä ndä raiguithäka he andå mekå ruta icaka wao Ĩĩ. harä a tå rorete ũrakirikana hĩndĩ twarĩ ha kũmũrũgaga atĩrĩrĩ atĩ aruta nĩgetha nake ambia gwaka nyũmba yake ndĩkanakua. That is it. yes Yes. na nä nyonete ingä by the way makä te Rĩu ndĩrona Veronica oiga okay, thank you. I will send my tithe 20k. wow Thank you so much. na Veronica Veronica ekire å ndå Ngai arokora thimo Veronica ekire å ndå gä tå gegia gakurubu karä gabomirwo kwa WhatsApp rä atä kandå a mbere nä getha nĩathiĩ gũgĩte kũmenya ndĩrenda gwaka rĩ makĩruta mirioni ya mbere rĩ Veronica arĩ hau ahutire magana matatũ na nginya rĩu no arathiĩ na mbere na kuongerera na tiga ta ũguo kĩrĩa rĩu amakire tiga rũkũruta ũguo ngĩmũria nĩ atakĩnjia nĩ aca mahunjio na ndirĩ nacio cash ndathire ngĩoya rũni ngĩcineana ndehage rũni ndarĩ nacio hau cash nona ũrandora wĩna ndauti kana no woe rũni ũtware kanitha-inĩ rĩu nĩguo ũragira ndauti rĩu Nĩ mathia andũ a bengi magĩkwĩra we nĩkĩ ndũrĩ ũraikia tũbeca tũrĩa ũrĩhagwo mweri twa rũni. njĩra atĩrĩrĩ Ngai ndangĩreka ũtahwo by the way Ũcio akĩrĩ mũndũ mũũgĩ. Ngai atangĩkĩreka ũtahwo. na thikĩrĩria nona hĩndĩ ĩyo arakũrĩhithia thirĩ ũcio Aya Botige gypsum nipatie mimi please. ala We tabai Botige. Ogathe ndinanyita hau Tacokera Lin. andĩke wega simplify. Tathaũra. kwa ruga citũ ciana kũrĩa ũguo tugatĩka kwenda kũnyitana na kũrĩa nja rĩu Tĩrĩ kwanyitana. kwanyitana haya Lin tathaũra. Penina thank you mũno makĩria. Penina, Auga thank you, nĩatũma Isaac Isaac. kwake. Thank God you. bless you so much. Lin tathaũra. Wow. ũrenda kuga atĩ ũkiuga atĩ gypsum nipatie mimi reke ngũtaũrĩre no kwenda kuga atĩrĩrĩ nona ũhoro ũcio tũkugaga wa gypsum tũkwĩte cirabatara mbia cigana 250. niĩ ndĩrona tarĩ rĩrĩ tarenda kuga atĩrĩrĩ ndeto cia gypsum tigana nacio it's sorted nĩguo ndĩreciria no ta reke thathaũre Reke thathaũre. Thathaũre na gũthathaũra gũkũ rĩ ona ko aingĩra inbox-inĩ yaku mũtungatĩri anyagire ndegũkwĩra ĩni Wow. tũkũinũka tene atĩa gatwateng'era twateng'era mũno no bora nĩ njũkire rĩ Atĩ bora tũhetũkĩire mũrango ũrĩa waku. bora tũtũkire harĩa mũrango-inĩ ũrĩa rĩ nĩ mũrango irathi ũcio wĩtagwo mũrango irathimo Ndakwĩra ma. No nĩkĩ ngwĩre nĩ nĩkĩ kĩratũma andũ meke ũũ. Nĩ kũmenya nĩ kĩgongona. yes Na nĩ kũmenya nĩ kĩgongona kĩu. Let me tell you. Andũ arĩa arĩithĩtie tondũ angĩ ona matiaragia andũ angĩ he mũndũ ũkũhũragĩra thimũ wako ũthiĩ God silent design mũndũ senior mũno no ndaragia tondũ he andũ matangĩaria haha nĩ moĩkaine nĩ andũ senior no nĩ matũrũmagĩrĩra no ta rĩu rĩ andũ acio twĩtaga senior rĩ kaĩ ũmwe tangĩrutĩra aigĩte haha inbox uge atĩrĩ njiguire marĩ o kuona no mareka ũndũ marĩ o kuo tingĩmagweta mekaga atĩ na kũu hitho-inĩ ũrethereri ũngĩ mũikara hakuhĩ nĩ egũkwĩra Ah. marĩ o kuo mekaga ũkĩria atĩ na mathimũra ukanyitana mathimũra ũkanyitana kidogo ndakwĩra. rĩu rĩ reke ngwĩre andũ nĩ mamenyire thiri ya kũheana na kũheana for the right cause Nĩguo. by the way na ũtoĩ ndoĩ na ndoĩ koguo ũrĩa ũĩ thiri ya kũheana rĩ Nĩguo. ona angĩũrio rĩ angiuga atũre aheanaga Sure. tondũ hingo ciothe rĩ kũheana rĩ no acoke kũheana no akũheaga testimony no mĩa ciugo cia Biblia cikoragwo ci very funny tondũ kiugo ũndũ wothe wĩ thĩinĩ wa Biblia rĩ gũtirĩ ũndũ ũkorwo wĩ wa tũhũ aca na gũtirĩ ũndũ ũtarĩ meaning yaguo koguo gwakinya nĩ kũheana rĩ andũ nĩ moĩ thiri ya kũheana ĩ na arĩa maheanaga barũthi rĩ ti indo makoragwo na nyingĩ nĩ ngoro makoragwo nayo ũraumbwo barũthi na he andũ araheanire mirioni ĩmwe he andũ araheanire mirioni ĩmwe Milioni ĩmwe. Kwanja tiga tũguo aheana mirioni na mandĩ anjia mũhunjia atĩ kĩhunjio kĩrĩa wathigagĩrĩria gĩa Sunday atĩ nĩ ahutio mũno nĩ kĩhunjio kĩu nĩ ongerera ngiri 40. Wow. Mirioni ĩmwe no tũthiĩte wega mĩtambo-inĩ ũria akĩheana mirioni atigie cigana akaunti. ĩ ithe tiguo Twitu ũrĩa kũheana wewe. tareke ngĩkwĩre
nuona kinya ndora mataruta taithira ke ngwire ndamenyire he kigoti megwatagia riu ri uranjira rute taithi ndina ki ni riu uguo ndina ki mucara ucio heagwa 5,000 ri oiga can I build the gypsum? Yes. Muheaja mutungatiri mucokererie tuoria Garenda ke gypsum mwe wike no mwire no kana mwire yes no menya ki ngai aritie we ungihinga na ngai ni aria ati model ya gypsum to matawa tu kwa nini umene ofisi umezi cia ofisi mama isi cia ofisi kuria maguta marikara ni ofisi nyara menya the cost wow waina nari gote kana amenya cost I will call after live session ni aramenya ore rauga I surrender nyara menya no he undu mwe njugaga ni njui ngai rimwe ni akenaga ni andu angi tigo guo he ndegira ngona ngai ndarakena ni he undu bataire gwika nigetha akene Frothy he undu ndagwitire ni gucokera ringi ongero mutoro wa Solomon Solomon ndikane Solomon ndathire bara Solomon ndathire kurwa bara to Daudi ndathire kurwa bara athamaki Solomon ndathire kurwa bara but how do mo Solomon oi no githoma mandiko thini ugithoma thini ufukuri ya maundu mamatuko matene Solomon was a giver na nikio nginya heana ugire atiriri ati andu ria thingu tonga wao ri ni maiguru tonga wao no ugire uguo tandu athia akaruta he ndi arutire igongona akiruta ndegwa nyingi akiruta igongona ni kia ngai mariko mugiti utuko cio ngai akimoreria akimuria niki urenda ninge gicoka ninge kiruta ringi to riu akiruta ringi mariko mutu mwakio kiuma iguru ukio gucina igongona riu na arikia gwaka kigongona thoma bomu ni wigite agiaka nyumba yake in fact nyumba yake amekire na mbeca nyingi muno ngai amuheire nyumba cia waganyu ambire wake ogona kia ngai atana ka nyumba yake ari kigwa yake nyumba yake Solomon was a giver wow he undu mwe gukwira he kanitha mwe ite kugweta nona he kanitha muthi uyu ungira andu kwina fundraising Sunday ya gwaka kanitha matire tu apology to ingi ungenera nyitikire ndigaigua wega apology cio ketheri nginya muhunjia Sunday arora andu ahunjia karigwo tiriri ine makodi igwe kwina fundraising mari yani wagwa kwina fundraising wahunjiria andu atare atinoka no he kanitha njui wi bururi uyu kwiragwo turenda milioni tuna project ya milioni 300 within 10 minutes ni jiganu nginya kwina outsider merutira ashirika ma complain matirahe mweko wa kuruta bia icio by the way Kenya no wanyita ati muhunjia rugamwe twina project ya milioni 300 ngai aranjiria twikiona ukona mundu wa mbere arugama ndina 5 ungi akarugama ndigiaga milioni ta 11 uguo cikaigana ashirika maga complain matina he opportunity wanyita Kenya guku Kenya kanitha mwe wi guku Kenya andu maga complain matina he opportunity no kungi ni kura marora na matigoka ona muthenya ucio tinda horetie thimu muhunjia ndakatisha amuhurire amurie ku Frothy tene muno ri kwirira hothire kanitha ciringi 10 no riu ukihothe 10 ndahuthire ciringi 10 no ti riu ni kindu gatene muno ndahuthire kanitha ciringi 10 no mundu twariganitie nake ri kioro kiu gikatuka ri akira ni ndikanaga 10 ria kwa ndanyitire uguo ati urandira aratumite muno no mamenye ni kindaikia no ni ndikana ndaikirie ciringi 10 no ura twari nake haha next ri ndoni aco aikia twatwire uguo ngiona acoka uguo akiruta ngiri agiikia ndamurumireire tuma kanitha nyone kuria guthie ni mutukora ndonire aingira reke nguire nginya ngimaka ngira ngai atiriri nigetha mundu arute ngiri aruta ri kena mbia cigana no nyendo na ngai ukahe ngaruta kata mundu uyu tondu aruta na ndare muneneka na thi na no imena wasi acha ona ndureka na ni komiru yakwa ri ndare ruta reke nguire ma ndare ruta ndathie tauni ndarumire stage nginya bei ya ngari icuke ekinya 10 nyinuke tondu na kibao ure mundu nani se ni aruta make matatu haha ngai akurathime Jennifer ni aruta make 5 Kevin make 5 Joyce Ngugi aruta ciake 10 wow and Esther ni aruta ciake 5 beautiful Edith ni aruta make 5 thank you Lucy ni aruta ciake 5 na 500 awesome
No me serious. Good. Ona urega ni atuma Veronica na ngwicina tuma ciake kibao. Ndikaci mukira uria ungi. Ngwiciria no kuthimo ni nyingi muno hana. No cio ni gukinyira hura na gukuga. Kaino kuria raine. Riu menya ni cia fittings turiganithia tamaka. Menya cia fittings turiganithia. Tugutara cigana? Tariu na tungika mathabu ri. Nikio Mr. Maina nyenda guke ha gatagati tugika ati. Nigetha riri wikage mathabu maya. Nigetha twarikia fittings tukuingirwo speaker turikie. Aya. Akiri guo. Katwarikia ni atia? Mathe. Tuguiruka tene ati. Ona ici cigana. Ici cia fittings turetha. Twarikia tukuingira he speaker ucio thire. Na ndiraiguithika he mundu haha ungiruta nuthu icio cia speaker. Speaker ni 3,300. He mundu ngirutira ona he mundu by the way ona ngihota kurutira we wiki eri ako gypsum mundu ni erutire wiki na ni mairi ma 50 mairi ma 50 ri no kona he ungi wi hawe na cia speaker matatu e wiki ini kana ona magaya ne andu turikie ini ucio Zamaina uga nigatha riri ngurana ugatambura maguta makwa irathi ukuhiriirie hau riu he hindi urikora njikarite haha ndigitie kiu I'm now the senior accountant kumania na riu koguo inyuĩ mũratũma matano 2,500 nĩ cia fittings tũraiganithia tũingĩre gwĩ speaker we nawe natũthikĩrĩria nĩ ũĩ biũ Ngai no agũkuithia mũrigo wa speaker cia 3,300 tondũ nĩcio tũrenda no cio tũgũkorwo tũtigĩtie tũiganithie cia fittings mũtungatĩri ambe twĩra ithabu harĩa rĩkinyĩte kiguoni tũthiĩ na mbere rĩu na ũgĩka mathabu -45 cia bulb tũcirĩ o hau kariganĩrwo nĩkĩu ndoka harĩ good. Kagiruto na no higure kinya na hudire ciothe. Badeke hau ici 60. Badeke 60. Icio ni ndutite kiria. Tamagira kiurita igire haha ni getha riri. Imwe ni tharuka. Haya namba ci hau no ndiramwikirira athii na mbere na guikia hau. Plus 60 plus 1330. Plus 1330. Plus igirinya plus igiri imwe na matandatu plus igiri 10 plus igiri imwe na magana meri plus magana matandatu no tuthiite wega yes gwisi ikinyite hau good koguo riu no hari ogeka imwe plus ngiri imwe haha kitabu twandike haha icio aya plus 1,000 good no tuthiite namba cia M-Pesa iria urahũthĩra nĩ 0716508751 0716508751 Peter Kinuthia Karanja na namba ĩno ĩngĩ no ũhũthĩre 0726511792 aingĩ makoragwo nĩyo koguo no ũhũthĩre nĩyo ũracio gũkorwo ũrĩ mwega mũtungatĩri he mbeca icio kũrutĩte cia kĩrĩa cia matawa nĩ rutu cia matawa nĩ cia matawa koguo cia fiti tũgũthaa cigana 150 koguo tweherie ici rĩu ciĩho rĩu koguo minus 150 no tũtigĩtie cigana twatigia 70 na magana merĩ ma 70 tũiganithie cia fitting nĩguo sure ikĩruta ngiri ĩngĩ ĩmwe kĩcoke haha gatuĩka atĩrĩrĩ maina no ngĩmweka kiurĩte 10 wega nĩkĩona na wĩira igĩrĩ accountant njĩra ũgora rĩcũmba nĩũrahĩngĩca rũba rũngĩ wambĩrĩria ũguo tũgatĩrĩrĩ ici nĩ 79,730 minus 150 ciatiga 70 to 70 sindio reke twambĩrĩrie hau rĩu 70 to 70 nĩguo ona kũrĩa cenjie nĩ haya minus rĩu tũthiĩ rĩu ai rĩu no kũ minus andĩka 70 to 70 ici mwana ũrĩa cikare na kuo rũkariganĩrwo wethe kũrĩ ingĩ ciao marũgũ ikwamĩte cirĩ roka ndĩ na andũ tanamanyandĩkire message ciao cikwamĩte good tũtigĩtie ciringi 70 na magana merĩ ma 70 tũkorwo tũkĩrĩgania na ũhoro wa fitting wothe tũinũke tene good tene aya moni kona wewe ciaku nĩ ikwamĩte aya no cigũka matikamake good iyo nĩyo namba icio nĩcio mũkũhũthĩra icio ndekĩra hau
na turata kuiganithia cia fitting twatigia ngiri 70 no ngiguithe kono rute 35 wike 70,000 nicio gutigetie tuiganithie cia fittings tuthie he speaker na nä njå cia speaker nacio cigåkå ihenya by the way må ndå angä rutä ra 10 kana å mwe akä rutä re ciothe rä kana ona nuthu rä kana ona magayane 50 rä andå atandatå cio twakä rä na andå aingä ona mathiaga kanitha baitha matimenyaga å rä a yakirwo tarä u teno ä kwandä kä rwo history ĩmwe nona arä a magacoka gå thutha å cio matikamenya å rä a gwathire nä getha kanitha ä no akwä ra ona iria ingä tå thiaga na gå kå nja må ndå amenyaga yakä no å ndå å rä a å rangenia nä atä maå ndå maya mekä ire online koguo rä tene tita matene atä gå tiarä mä tandao koguo må nä akonaga na andå arä a merutanä irie yes haya monikageria namba wengä I have to resend let me try the other number iwega wa send wave rä cingĩaga gũka nĩ imacokagerio Queen Esther unauliza umepata yangu ref Queen Esther rĩ nguo cia he andũ tũratwarana tondũ rĩrĩ raria rĩ kwenda kũria atĩ ĩka Queen Esther tarĩ arokĩra aya ũcio waria nĩwe waria aya rĩu ndenda ũigue kĩũndũ rĩu ndenda ũigue kĩũndũ athi ici tũrĩkĩtie Mineza ameshaamka. Niokera. Niokera. Lucy Kashonga rege nimetuma pia. Nikuka. Tuthitha wega muno by the way twina twatigia ngiri 70 tuiganithie cia fittings. Koguo korwo ri party ya fittings. Na thank you muno makiria kina Fresh na aria angĩ othe matuma kina Penina, may God bless you so much. You othe muratuma, may God bless you so much. Good. No menye angĩ maratuma ha makome committee na project nyingĩ muno. Muno by the way. Koguo nĩ wendo munene. No ndireba nĩ atĩrĩrĩ ona mekĩte commitment icio ciothe rĩ Ngai no amaheaga. That is it. No mega let me tell you one thing. Ũngĩkomiti na project nyingĩ Ngai akũhea cia project icio na akwĩcia ngiri ngĩnya hau. Haya, heria ngiri inya. Tweherie 4,000. 66,270. Tatigia ngiri 66. Thiĩte wega pio. Accountant wanyue chojo. Mathabu me sawa. Very good. Oh, okay. Kuna salary atumire tene. Hey, ngendo na subiro tene hedi iraingira ruta ingi ithano. Oh, okay. Igine onda na mundu ungi wathi ati ndatuma teithia yakwa ya kibao ona cia Veronica tiroka iria kibao. Aya kuguo no iguka. No iguka. No iguka. Wow. Tuciruta Citikinyete reke tondũ ona cingĩkinya tumĩte rĩera-inĩ tũiganirie rĩ gũkũ rĩ no rĩu mũndũ no nekĩra icio no agacoka rĩera ici tondũ tũngĩ rute ĩngĩ ĩmwe hau tũrũmagĩrĩra rĩmba na maũndũ marĩa mangĩ tũtigĩtie ngiri 60 tũiganithie cia fittings na magana merĩ ma 70 o ũguo 60 to 70 tũiganithie cia fittings. Wow, no tũthiĩte wega. Wow, 0716 508 751 0716. I do not have today, but I will send something by Saturday. Sio ni mwa meba. Ungekuwa na kanyamo ka pop ukamenya kane meba. Oh. Atoma yani mu meba aigira ni amenyeka ni meba. Na muda tuka meba atia. Skrini ni shajagia ginya kara. Ati rigo kora tigo twenderia guoya muda tuka meba atia. Ati meba ati muda tuka meba atia. Uthiage haria handikitwo join. Wakiriki hau ha join ri. Bas ugatuika mumemba hiko ciothe waingira ri tureba ku tulimenyaga niwe nimuona no amenyo cio mumemba ndarona ina tofauti na memba othe maigirithio umuthi kana mekwaragia ri ni ukumuonaga ucio ni mumemba atoga urathi hali ha join uhinya join ni gukora kiria ukwenda kukowe mumemba muthemba uriku o memba ndo hanaine long time member wow na kuri na memba angĩ mata joinete haria no ni moka na njira ingĩ magakorwo marĩ o memba. Wow. So ici no urute ngiri ĩmwe na igana hau. So kurute ngiri 10,200. Wow. Tabitha Mbogo arauga I will send 3k soon. Thank you so much. By the way ndogirĩtio nginya go pledge. It's important. To taru no ugani gutuma next week no twe mwisho wa mweri. No ugani gutuma next week. It's okay no igateithio handu. By the way igongona rĩa gwĩka atĩrĩ icio cigũkĩra rĩ. Nona igongona rĩa mweri 24 nĩ amarĩ na maũndũ maingĩ mũno. Ona tũgakĩrĩa. Tũkarĩa. Oli kuria kana kuria kana uri kuria kana kuria turuga kuria faruti kinya kadro uri kuria kana ugeria kuria mwe hotu ri nukuheaga attention kuria ni kiheo no igwa Biblia no iga heo ndio ngiria na mwiri ona nduragia rugari
ndurahuna citiraruta wira Kwanja urarira ndurahuna. Ucio nĩ thĩna rĩu. Ini. Aya, tuthoma maandĩko. Tuthomire maandĩko ũguo. Ĩni. Arorete go celebrate anniversary. Member. 25,970. Cio mbeca itigarĩte cia gwĩka fitting thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Nĩ eheria gwĩciria nĩ thimũ yake tekwongerera kaborimu haha. Asa kamauga ngũi nake nĩ oria Saudi. Sawa producer. Twagĩkire mũnene tu aho. Kengũire. Nono mũi gũtira mathĩna maingĩ. Harĩa mathĩna marĩa twarĩrĩire. Ndacokuria rĩcia atĩrĩrĩ tũrĩ second floor. Tũrĩ second floor by the way. Kwĩna ground nĩ kĩrĩa nĩ main hall gĩthuo. Main hall. Alafu ĩno ya first floor ĩtagwo first floor. Ĩtagwo atĩa? Ĩrĩkũ? Rĩu kũrĩa thĩ nĩ ground nĩ main hall nĩguo. Then first floor. Then first floor rĩ. Then second. Then rĩu tũhatũ second. Okay. Ngũragia reverend atĩrĩrĩ. Kanitha mũndũ nĩ arĩ handũ hake harĩa ikaraga. Tũneme gũkuona mbara. By the way, ndikena onu this kanitha. Kanitha nĩ ta harĩ mũndũ ta mũndũ e handũ hake. Mũndũ oka kanitha rĩ. Tauni hakwa nĩ ndĩ. Ohanaga kamenyera rĩrĩ. Tũkamenyera handũ hau. Ũguo no woka rĩ haikarĩtwo na tũtarĩ harĩa handũ. Rĩu na ndamenya he kaũndũ kangĩ gegũka ka marakara. Nĩkĩ wikarire hakwa. Akwĩre we tũraĩ kanitha ũrĩa mũkũrũ. Nĩ mwerũ mũndũ ndarĩ na hake. Ona tiga ũguo ndĩronire kanitha-inĩ atĩ harĩa ũmenyete gũikara ũngĩcenjia hau hangĩ mũndũ akwĩraga atĩrĩrĩ na Sunday ndiakuonire kanitha-inĩ ka ũtokire o gũcenjia gĩtĩ tu peke yake tondũ harĩa andũ mamenyete gũkũnagĩra. Rĩu koguo nĩ njũĩ hau nĩ hakoragwo na mbara tondũ mũndũ amenye gũtirĩ handũ hake. Tondũ nĩ kanitha mwerũ nĩ ũke wa identify haku rĩu tutirahũthĩra kanitha ũrĩa mũkũrũ ũgakorwo ikaraga haha mbere ũngore haha mbere nĩ gwatharũrũkana rĩu nĩ kũbanga upya mũndũ ebange rĩngĩ. Rĩu mamenya kũrĩ andũ menda haha igũrũ kũrĩ mũndũ ũrĩa ũka haha purposely we arenda erorere haha. He andũ mekwenda ground he mekwenda second floor. Haha makire kwa igũrũ rĩ. Ũguo kuona screen ya gwĩciria gũkũ nĩ overflow. Harĩa hakĩrĩ na screen kao kanini. By the way ona rĩrĩ kana mũtumia wĩna kana kanini arongithia rĩ no gũka kahurũka nawe. By the way sure. Good. Tũtigĩtie ngiri 25 na 70. Haya. Yes. Ina nitwaiywo we. 0716 508 751 0716 508 751 kana 0726 511792 tũraingĩra speaker irarĩa ngiri 300 kũngĩkorwo wĩ haha na nĩ ũraiguithĩka speaker icio tũtigacibandĩrĩize rĩ no hote kũruta ngiri 150 nake ongerutĩra 150 cigana matatu kana biũ na nĩ ũraiguithĩka aca speaker nĩ ciaku wĩ wike kana no ko we wendagia speaker. Nĩ twĩre nĩngĩkiona ĩrĩa speaker ndacini yani ndacirute tarĩ igongona ndarutĩra wĩra waku ũngĩkĩsacrifice wĩra waku. Exactly. Yes. Na producer nĩ egũbatara agororage speaker icio nĩgetha tũmegĩre screen mamone ũrĩa ihana nĩkĩo iragũrwo ciĩ seti twĩtagwo twarĩ airline speakers. Tũkoragwo ke airline wega na bass. Yes. Nguo no roeka nĩ gũtuona handũ tũthigĩtie ngiri 25 na 970 tũiganithie fittings na kũrĩ we woka ihinda rĩrĩ screen nĩ ciarutĩirwo ciuma igĩrĩ mũndũ marutĩra gypsum na kĩngĩ
Riu twigwa fit. na mundu marutira cia bulbs Yes. twigwa cia bulbs. fittings tutigetie speakers Yes. na ikuigwo twambia kwaria horo wa Umarutira gypsum. umurutira gypsum ya Ngiri magana. Meri ma 50. na ikuigwo Meri twambia ma kwaria 50. horo wa speakers ni kuga kenda kuri ko rarika Speaker no meri icio ni cia kwarĩria andũ ũrĩgĩte. Hey. wow na kuri andu makambia kurathimo already 24 twahingura andu mathimagwo tofauti no urute umuthi na urathimwo umuthi kuri ukarathimwo riria twa launch indo icio ciambia kuhuthika ni kwaingirwo murango andu ni mambia kwaria uhoro wingi murango ucio warathimwo Wale halo dide. Kurathimwo niki? kurathimwo reverend no mereke wena mwalimu ndũgũgũticia kwaria haha ujoke njuge hau Kurathimwo niki? By the kũrathimwo rĩ, kiugo kũrathimwo, the Hebrew word is baruak. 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 Aha. Harĩa kiumĩte rĩ, kimeanĩte to empower to prosper. Empower To prosper. to prosper. Hĩndĩ angĩigua nĩ kũrathima ti mbeca akũheaga, akũ empower gũthereme. Wow. He grace ũrekagĩrĩrio thereme. Angĩkorwo nĩ biacara ũkũrutaga rĩ, ngĩigua nĩ kũrathima rĩ, he grace arekagĩrĩria. Ũndũ ũtangĩhotire gwĩka ũkahota gwĩka, ũkanjia gũtherema. That's what we call blessing. Na nĩkĩo maandĩko maugĩte thĩinĩ wa Proverbs 20 verse number 22. The blessing of the Lord maketh rich. Kĩrathimo kĩa Ngai gĩtũmaga mũndũ atonge. Koguo kĩrathimo ti kĩo ũtonga no gĩtũmaga mũndũ atonge. Kirathimo tikio tonga. Yes. No gitumaga mundu atonge. That's it. Na nĩkĩo Ibrahimu Ngai amwĩrire nĩ ekũmũrathima. Na mũrathima rĩ ndathĩnire nĩ atongire. Tondũ Ngai ndangĩkũrathima ũthĩne. Tondũ kĩrathimo kĩrehaga ũtonga. amazing No ndathwa no ndĩmũrũgamĩrĩre na ciũria. No twai tukiuragia. tutigetie mbia cigana riu reverend Ngiri 25 na magana kenda ma 70. Cio itigarĩte. Yes. turoka gwä kä ndå kä ingä rä te nä getha tåmenye kana nä tå rä kirie fittings tigetie ngiri 25 na magana kenda ma 70 0716 508 751 kana 0726511792 Ndio kana wamenya magongona-inĩ maingĩ rĩ. Ma MC ona kũkorwo nĩ tauni harambe yuma kuo rĩ. MC rĩ matiuthaga kĩndũ. Ndio kana wa note. Nona MC wa gwetia mbeca. Matiuthaga kĩndũ. ndå renda kuga atä Producer rĩ nĩ mautaga kĩndũ. bethe producer matirä maruta No kiuria. na niä kwanja nä niä ngoretwo ndä host na nä Ma-producer nĩ marutaga. ndutaga kwa matirutaga Ngai. nä tå rä monania tå rä matwarä ra kamera harä a marä Tumetere ũraheana cigana we. wä ohe Ũraheana cigana we. Kamera ĩkũroretio ũguo. Kevin nĩ arauga nĩ arutaga. Kevin ndangämena Kevin ira kå rä a thiaga kå ingä rä nä ndä må gwetaga Ona hĩndĩ nginya tũkĩte haha. no arutire Nĩ arutire hĩndĩ ĩrĩa twarĩ hake gũgora-inĩ. no menya ndarä harä studio na no arutaga Nĩ ekaga atĩa? Florence nä arä aruta Rĩu tũgwĩka atĩ reke nguonie mũtungatĩri. Ngwĩciria nĩ gĩthomo ũrĩgĩa nako gwa barothi thĩinĩ. Gĩkorwo atĩ kĩnyũmba rĩu kĩu. Rĩu kĩgo green house. Ũmabundithie rĩu bata wa kũheana rĩkĩru. metwoka Metwoka mũcemanio. Good. na tå nä nä maraigua Steve haha Kaberi haha Florence na thaa ici nä tå raingä hire na andå erä tå rongereire hena Naomi Ũmũthĩ nĩ 30th. na hena Baden Ũmũthĩ nĩ kwĩna auditions. må kwä na auditions cia movie Oh. ona icio irathiä na mbere as we Mũndũ speak ũngĩenda kũ-act. ona thaa ici icio irathiĩ na mbere thaa ici Na menda nĩ mũthaki wa mĩthako. Niĩ na hunjia othe anga marĩ athaki a niĩ mĩthako ngĩrĩa ngĩkoretwo ndĩ actor mũno na nginya mabuku ngĩrĩcaithiĩte mũno. Yes. No niĩ njugaga ũndũ ũmwe. Nona thĩinĩ wa mĩthako ĩyo. Niĩ ona ingĩtuĩka nĩ ngũheo. mũndũ ũgĩtwo Alice Mugwero thengio Alice Mugwero aiga pokea hiyo kidogo yangu thank you so much Wow, thank you. Any No So- ikinya nilituma 5k yangu haijafika. Itafika. no cigũkinya No ngwĩciria nĩ cigũkinya. igũmĩte o nĩ twatũmĩrwo ngwĩciria speaker tu tũkorwo tũhana ũũ Oh. Yeah. good thank you producer 25,970. Fraser rĩu onake no act Oh, Hutchinson. nĩ ndakwĩra Queen Ndangĩhota. Esther nĩ mũthaki Oh. Queen Esther Kunesa nĩ harĩa agĩrĩirwo Queen Esther gũthakĩra. nginya arabanga nginya movie Ala. ũyũ Eh. we ndũmũĩ rĩu mjui Eh. ona ya movie arega gũthakithia the other day twĩkũ rĩu hena Tũrĩ andũ maikĩtie mwana ũcio 25,970. ĩka kacikwamire Ngĩciria nĩ gũkwama. Nĩ gũkũrathiĩ.
amba urute mama ingira ino yenda kumihori ino Twambe tuherie. Twambe tuherie 500. Aha. tia 5 macio 25,470. 25,470. 470. Oh, sorry, the money I sent was returned. The reason I don't know, ndeci kwi mbeca cigombe gucoka tondu ndimu ici ciikaga guo nguhuthira ugitumwo ni andu ingi Sendwave muno ri ni mako makuhete limit. Tariu mwenye Reverend akoretwo giakona thimu ici. Tariu ni heagwo limit after 4 days. Ndatumirwo mbeca kiruma niyo 4 days makahinga. Maikara thikũ ingĩ ithatũ makahingũrĩra. Yakwa nĩ mahingire. Ino tuhena 20. Ara mahingire. Tuthagĩre thengire. Waigua tukiuga nĩ tũhingagĩrwo kona tarĩ ũhoro mũnene. Ndarigwo gwatara mũndũ ũkorora thimũ igĩrĩ nĩki. Niĩ rĩu ndĩna ithatũ. Ithatũ? Na nĩ hakihoka ngaheana ya Wanyambura rĩu ndĩrona biũ itiroka. Bethe mũndũ ũrĩa Faru ndamwĩra ndĩmũtũmĩre mbeca ahe namba yandĩkĩtwo anga Jane ũũ. Na mbio nĩ genuine. He mũranjĩrio. Kanja rĩu ndamenya. Ndũĩ aciagia Wanyambura nĩ itherũ. Ũcio rĩu wĩigire ngweci ateja. Tũigua tarĩ ithako thakaga rĩu. Ndamwĩra atĩrĩrĩ, ĩni ũcio akĩrĩ mũtumia wake. Kakoragwo. Niĩ tugaga atĩ no kũgweta gwetaga. Bathi Faru tamwĩre siri siri mũtumia no maciragia nĩ ithako. By the way, we agaikorwo kuo tũkĩhingũra kĩrĩa. By then nĩ ũkamuona. Na bado nake kula mũtungatĩri. Ndakanirie Faruthi athiĩte kũgeithia mamu wao gĩcagi. Akamwĩra atĩrĩrĩ, atĩ aka Wanyambura, mamu wao akamwĩra Wanyambura no. Rĩu rĩ, Veronica ekũhũthĩra namba ĩrĩkũ? Reke mahũthĩre rĩrĩ ĩno ĩngĩ 0769. Veronica hũthĩra ĩno ĩngĩ. Tumia hii Veronica. Maheo namba. 0769 65 65 93 93 53. 53. We raigua tutagwetete ciaku no korwo nĩ ikwamire. Koguo hũthĩre nĩ kũruta rĩtwa rĩrĩkũ? O Peter Karanja. O Peter Karanja. Peter Karanja. Aba urute ngiri imwe. Ciakwa makwanja no me ciakira ngiri imwe citingiraga. Good. Koguo na kendia kũmahe icio ingĩ reke ndĩ mahe no. Ke mahũthĩre yo gũcire. Nĩ oneka nĩ gũkwa. 0769 65 9353. Yeah. Good. Mũndũ nĩ ahũthĩre ĩno rĩu. Icio ingĩ nĩ cioneka ta irakwama. Ici ingĩ nĩ ciambire gũkwama. Koguo ke mahũthĩre yo. Veronica ona rĩrĩ. 24,470. Aya ũrĩa arĩ Penina rĩ nĩ igongerere Alice Mugweru. Nĩ muongerera ngiri. Kwena kuongerera. Nĩ amuongerera ngiri nĩguo. No ongerera rĩu. Penina ongerera Alice. Alice nĩ gũtũmĩte Alice Mugweru. Alice Mugweru nĩ ũrĩa twateithirie mũthuri wake ũrĩa twekithagia gadget. Rĩu umenye Alice athiĩ arĩkia kũruta kawĩra ka nyũmba ona okorwo nĩ meri aikia. Rĩu ũrĩa arĩ Penina amuongerera ngiri. Nĩ ndona ĩno ya Penina. Yo. Nĩ ngwĩcia nĩyo. Nĩ amuongerera ngiri. Oh God. Thank you mũno makĩria. Na ndarĩaga ona kũrĩa athiaga gũteithia ikagia ko nĩ 150 ako nĩ meri ona kwa Hiramu nĩkuo twahotire kũma identify. Na me ahutĩte mũtumia ũrĩa arahutirie we. Ũrĩa tũrahoire after kuma nda 13 arabu arandehera thani 4 cia kũrĩagĩra ona cie ndaikĩtie pepa-inĩ. Wow. Andũ mamũteithirie ciingĩrire nginya mũthuri akĩmũria ũta mbia kũ. Aragũrire kĩrĩa cia ciana ĩ. Wow. Skora lori yangu kidogo imefika. Florence ndakiri kule studio. No gutheka haha ni igwetwa magweta. Hata mimi nilituma kitambo but I hope ilifika Mama Boys. Rĩu Mama Boys ile wamba tujue rĩtwa rĩaku. Rĩu ndio mara rĩtirioka Mama Boys M-Pesa. Ngato ira rĩtwa. Tekera na mbere ratũmirwo na niĩ rĩ. Ndigagĩtigwo na thutha. 0769 659 353. 0769 659. Hinya okay. Okay. Hinya amount. Amount ni hodi. Wado kiasi gani? Wewe lazima ubetie kula wewe. Wewe lazima ubetie kula. Kugira jiga hata ukiacha speakers yote. Na nĩkuonete kinya woya ũkwete kinya kara. Fresh ni ongerera Alice ngiri Alice Mugweru. Ni ongerera. Baile amuongerera ngiri 400. Good. Thank you. Na haye mangĩ matano haha. Betigoro ũguo. Twambe tũrĩ 23,470 nĩguo. Twambe tũrĩ he 34,70.
3470 itigare 20. Kogo turetha ciringi ngiri 20. Yes. 20 20,000 only. no kirute ngiri igiri Ha, reka tweherie ngiri igiri. Oh, leu 20,000. Yes. Na mbere turahuthira thaa ici ni Minus ngiri igiri. 0769 18,000. tukiria ngiri 18 na mbere turahuthira thaa ici ni 0769 659 353. Veronica no huthire na beno handu ha icio ona ingĩ. kana ona na fresh ya hudire ona ni igira Ona igira ni kudipenda na bururi eh kudipenda na bari bururi na ndano no guhire imwe kwa mundu gutumira gwa ni ciaingira ungera kwira ngari yo sendi wevi ona ndiraingira itando nyingi hasitire igira Rĩu sendi ni thuire mundu atuma mbeca ta ngirigana na kuu ndimwendete muno no atumirwo ithano ikaingira karigwo niki 18,000. uthigetie ngiri 18 ona he mundu na maje gutuma eno wegi atuma ma ngiri 3 ngiri 3 Aha. Na tinie. he asa ciaku ci haiguru Oh, good. 3,000. sharp haya 15,000 balance. na ngiri imwe ngiri imwe ngucia ni gukoma igukomaga 14,000. ucio ni irathitũra mpesa Unaona icio? kahigishanira Icio no igo mururumo mwe. icio ni muru Yeni. tatiga ngiri 14 14,000 tuiganithie fittings he dada atohauri he ndwege etagwo norai ni kuriganire ucio nä tå ticire må no no ndå må gå ririkana twä harä Oh, ndamuririkana. eni Andũ a marira ndiri. Wenda kũnjĩra matiko makĩrora nyamũ ĩno. methi andå aku na nä guo wä må rä hia wega rä Aca no gwĩciria atĩrĩrĩ. Nĩ ũndũ wa mawatho ma kũrĩa rĩ. Gwĩciria me mĩtambo-inĩ magĩtia mbeca. ona thä na ti å guo thä na nä rä rä Eh. maruta rĩ nä maretigä ra ruta tå he ngiri mbeca ĩngĩ ngä ĩmwe. heana haha må rie na ndikå rä haga mbeca ikuhä rä irie icio rĩ Oi aca matigetigĩra. Nona gwakinya nĩ kũheana. Weheana biũ. Makĩrĩhagwo. atä korendia mburoti ciaku andå a ciakwa utagirie mwe Yes. 13,000. Tatigia ngiri 13 no tuthiĩte wega mũno makĩria. Remnant Nyaruiru, thank you. Ruga have sent mine. I connect with the altar. Thank you so much. Connected. Aya. Nĩwe ũcio watũma ngiri 3 icio twaruta. Oh, thank you. Thank you. Ũthigetie ngiri 13 namba nĩ 0769659353 0769659353 ta rĩu ĩkorwo nĩ gũtũmĩthĩra namba ĩyo ĩngĩ cika hatari By the way. na by mistake wone ta itanathiĩ ũtũme na ĩno ĩngĩ Ĩĩ. ũkamba ciũka kĩgongona-inĩ titirio ũtũmaga atĩ wrong number Ndũkambie kũrora reverend kũmwĩra njokeria. ngũtũmĩte merĩ njokeria icio kana cioka kĩgongona-inĩ tũnatũma kũrĩ wrong number Mũndũ auge atĩ rĩu gũtũbangĩte wega. kũhe Ngai we akĩkũheagwo na ũtabangĩte No igo ũkũbangĩte gũtũma ngiri 3 watũma rĩa mbeca. ũtakĩũ iria cingĩcoka cingĩre nĩ ũndũ wa icio ciathiĩ kĩgongona-inĩ Koguo we watũma rĩa mbere wakorwo nĩ hagĩa gathĩna Ĩĩ. ona cioka rĩa kerĩ Ĩĩ. relax Ĩĩ. ciathiĩ wĩra-inĩ wa Ngai. nĩkĩo Veronica Ndirangũ nĩkĩo ndakũhe namba ĩno namba ĩno ndĩraheana nĩyo ndĩrenda ũhũthĩre nĩgetha itige gũcoka 0769659353 ndũga confuse nĩ namba ona ĩmwe ciothe cikũruta rĩtwa rĩmwe Yeah, yeah, koguo itiga yeah. kũhĩngice koguo no ngĩhũthĩra ndagũikĩria nĩ igũka tũtigetie ngiri 13 tweherere fittings yeah ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega ngiri 13 tweherere fittings rĩu he ũmwe atũmĩire tũna matano aya eria 3 Majori Maria Ruga half cent. Ithatũ na matano. Yes, 9,500 Tigia ngiri balance. kenda na magana matano 0769659353. Good. ici ci haha thimũ cierĩ ici rĩ ici nĩ ikwamire biũ ici Icio nĩ kwamire. ici ona maruga nĩngũtũmĩire baida no mahũthĩre ĩno ĩngĩ toguo amera tondũ ici mahũthĩre ingĩ ngwĩcia cikwamaga ũguo tondũ hendi ningĩ yakwa ĩrahingĩtwo Ndio tari the blood of Jesus is upon me Ruga. One day I was sending to my sister nikatumia Reverend Kevas instead. Ndiagwira. Nona kuria Ngai arenda irore. No nginya Nĩkuo irĩthiĩ. ciroragia. No nginya irĩthiĩ. Bali ngorika he mũndũ watũmĩire mbeca atũmagĩra mamu wao no ndakĩmwenda akĩmake ndagĩtũmĩire mamu wao nona Ngai angiuga arenda irore kũndũ fulani Yes. gũtiga kũrĩ metagia ta rĩu ũngĩtũma mbeca kĩgongona-inĩ rĩ
cietio rio gwika atia No gucokia. no imagine citinacoka ciĩ mbeca Coka ciiki. tarĩu ndangurie tũtue ũkũthia rĩngĩ kũruta tarĩu offering umũrute 200 wikie ũneane 1000 ke mahĩtia nona wetia change ndĩgũcoka i mbeca ciakwa ndĩgũcoka i offering ciaingĩra harĩa cigĩtuĩka offering Ũkũneana merĩ no ũkunyire waikia 1000. Koguo ciaingĩra harĩa ciatuĩka offering koguo wacokerio i offering rĩu Icio reke horere. Ndirikana tũgĩthiĩ kũnyua maguta na harĩa matu. Twathire kũnyua maguta ma 5000 no nĩ pay bill tũkĩrĩha 50. Maguta ma 5000 arĩa na pay bill ũgatũma pay bill 50. Ũgacoka ũkaria raicio ũkahendũkwo. Ruta 5,000 na igana. 5,000 na igana rĩmwe. Haya. Minus 5,100. Nacoke rute 5,000 na 300. Minus 5,000 300. 300. Ha, tu minus 900. Ate twaigania na twakĩria na 900. Keguo nie. No nginya tukona round figure haha. We no tutwira round figure. Tuhinge horo cio round figure. Ona ngene atuma igire haha. Igire ni cio. Kindu athukanĩrwo. Betige. Ongerera iria minus iria. Minus 900 plus icio ni kũrigĩ kũnyiha. We tiga maũndũ macio twarĩkia biti tũingĩre gwĩ speakers. Mwambie control accountant na wĩra ũcio wothe nĩ ngũrutaga rĩu cigana mbeca nĩ mũrata. Twambia kuonekera plus na minus hamwe rĩu twamenya nĩ atema. Kwenda gũconfuse nyona kana wamenyaga rĩrĩ. Plus negative plus positive ciokaga kĩ? Negative plus negative ciokaga kĩ? No kile minus 900 minus 2000. Of course, akĩrwo gwĩkaga na kĩarega. Eka. Tuone ũngĩona kĩ. Hau nĩ twarĩkia. Mbia cia fittings nĩ cigana na Ngai wa muoyo mũrathime. Tatigia mbia cia speakers. Nĩ cigana? Mbia cia speakers nĩ 300. We, tacokia speakers icio hau screen-inĩ. Ahota kwĩrutĩra mũndũ ũmwe kana erĩ. Icio nĩ mũndũ ũmwe. 300. Ahota kwĩrutĩra mũndũ ũmwe kana erĩ haha. Ũigua speakers nĩ cioneka. Ona na matubĩte cia ũteithia manjandĩkĩire haha. Ona cingĩingĩra cingĩkorwo cithiĩte katarĩ kuota. Wow. Ona cia Veronica no itirĩ iraingĩra ngiri 20. Ona cia Veronica no ngĩ ciĩrĩngĩ cirĩ ũrĩa-inĩ gũkũ. Matatũ. Matatũ mandĩkagwo 300 000. Icio nĩcio 300. Good. Tũtigĩtie speakers peke yake gatagatĩ ka indo iria tuma twethe mũthenya wa ũmũthĩ. Mũndũ akiuka nene ngima matatũ-rĩ kanitha nĩ arĩka. Nĩ hatakĩrĩ ũndũ ũngĩ ona ũcio tũtigĩtie. Wow. Maũndũ maya mangĩ mothe rĩ tũkĩrĩkĩtie. Tũrĩkĩtie. Hatirĩ ũndũ ũngĩ watigara. Tũtingĩũka tuge. Na imagine ũigate ũkaiguaga actually kanitha nĩ tũrĩkĩtie rĩ. By the way. Rĩu akĩrĩ nĩ macini cia kũbarĩ kanitha nĩ tũrĩkĩtie rĩ. Nĩ macini cia kwaria. Ta imagine we no warahinga kanitha indo iria tũgũbataraga. We ngiuga wĩrutĩre ithe wĩ wiki kana mũrĩ erĩ. Tarĩu ona harĩtie gĩtũma nake ngiri ciake igĩrĩ. Rĩu ambĩrĩria gũtara cia speaker. Harĩa tũkinyirie eheria tigana 900 tara kuma ngiri igĩrĩ. Rĩu reke rute irakwa. Nĩ ũraitithia na irakwa. Ĩno rakĩenda gũthira mwaki ĩrĩa ndĩramũkĩra mbia. Tũcingia gũka ndangĩandĩka. Rĩu tuhe matatũ. Rĩu tweherie ngiri igĩrĩ rĩu. Plus icio ingĩ. Maina cingĩ igĩrĩ. 296. 296. No ngĩigua no ũheane ngiri 50 thĩinĩ wa ici cia speaker wĩ mwĩtĩkĩrie gwĩka guo. Rĩu thĩna ũrĩa ndĩrona haha nĩ ũmwe. No na twambia kũharũrũka ũũ kwĩ handũ cigũkinya wĩtige kũingĩra tondũ thimũ ici rĩ nĩ ũndũ wa limit cia cio rĩ especially side wave rĩ tũgĩka atĩrĩrĩ nĩwona cia kũingĩra tũkwĩra andũ mapledge. That is it. By the way. Nĩgetha rĩrĩ tondũ ona tũngĩmera matũme ciakwa citingĩiganĩra harĩa. Exactly. Rĩu eko ici igĩrĩ citiramũkĩra rĩ. Ĩno no ĩramũkĩra rĩ. Ona ngwĩciria atĩrĩrĩ nĩ ũgũ pledge titũ wa pledgera wa pledgera. That is it. Kwanje ũcio ũko mũrigo mwega ĩ. Gĩtiguo. Ũkuaga kĩa. Pledge nĩ idea. Yes. Reke andũ mapledgere ngiri icio 296. Tũtũ cirutĩtio. Yeni. Tũtũ cirutĩte ũguo. Nĩtwamũhe rũtha rwa gũ-pledge. Na wona wa pledge rĩ nĩ wega ũmenye atĩ kanitha no gũkorwo ĩrĩkĩirio maũndũ mothe na ĩkorwo kĩhingũrwo by mweri 24. Koguo ndũgakĩ-pledge atĩ uge ũra-pledge atĩ ũgatũma December. In fact deadline ya gũ-pledge nĩ tũmĩheane by mweri 10.
turukaitha kwa rahiguro by 24/3 by mweri 10 ndio ne speaker Ni speaker yeah, ira process yeah. ine no kuhangwa ikahango niko koshikiritwo keyboards na yeah, ki that's true. koguo I pledge agree. ile kuigirira ha by mweri 10 ikorwo ikite ati July koguo hena time hena kaida kega koguo ona mundu takwa rihitwo ri mweri 10 ndio gwa utarihitwo eni na me ugete gukwaje no he opportunity ya mundu ngiciria kugora ciothe by the way ano na ru cirabatanie 298 that is it koguo ri thini wa ngirici 296 ogo pledge icio nĩ cia speaker tũrĩkie horo cio kanitha rĩu ĩhingũrwo kwisha by the no eyo nĩ idea njega that is it yani horo cio ũkorwo ũrĩ mwega but out of Jesus uga nĩageria gũtũma rĩngĩ tũkorwo kana ikati haya rĩu rĩ ogo pledge kĩhe 296 tũrabatara andũ anini mũno by the way nĩ ũĩ tarĩ tũngiuga mũndũ pledge 10,000 tũrabatara andũ 29 By the way, that's the 29. Yeah, 29. 29. na by the way, ukiciria Toro to make it 11th July. Ni sawa. Ona no. Sawa. 11 is okay. Andũ no makoma rĩrĩ ũmũigana ũrĩa ngenaite. No makoma rĩrĩ. Queen Esther nĩ gũtwĩra kana nĩ kuongerera wongerera kana nĩ ku pledge. Tondũ thimũ citũ twamwĩra mũtume macitigũka. Nĩ arehe kĩrĩa. Taru uyu ni uga wega muno I will send 10k for speakers. I will send 10k for speakers. Yes. How? Taruta 10k reu. 10k. Uyu ni pledge njega muno. 286 balance. Yes. I will send 3,000 Queen Esther. 3,000. Thank you. Inflation ya pledge 10,000. Thank you. Minus 10,000. Ai akamegwetagira uguo. Eni, Egwetagira ngo. Eni. Haya pledge ige twi 273. Pledge ige. Afu reke ndemahe thiri ige. No na pledge no na nduri. Riu ngai akuhea nginya ciaku na nginya icio wa pledge. Ngai akuhea kiu wa pledge na giaku. Yoga pledge ujo na witekio ujo gere ndini kinye. No menye ndunge pledge 10 ati akuhe 20. Ukuhete igana nigetha utigwona na ite. Ndage kuma. Eni, na ikuhete kindu kinini. Niko ndi kumagaro wa pledge utari weteria tono wa pledge heyo ndini kinye. Let me tell you. Kwe mana pledge reverend we muira. Atari ngotha igwa cio kinya woire runi. Wow. Eni. 273,000. Danage pledge. Na itari na wakinya muthenya ngai agoka. Nie ngai anoka gutigite ndeke imwe. By the way na he example ndaigwire wa hena Sunday. He ka ndaigwire woiga ga supermarket. Kaundu kangi wahuthiria witikio. Ya Utumenya ne gwite mbeca iria ciothe ari korwo akiamukira ni cia kanitha. Nie ndaugire mieri 6 yothe iyo na gigathira mbeca ciothe ndiramukira ndicira na kanitha. Athithika kiria supermarket yatari ona ki. Wife akijia to the supermarket kugura indo shopping ni thiri na hindi. Ndoke mwira muthi guthie. Ame ndoke mwira me. Ani uguthie. Umeya kiwe kigano gyaku na ngai. Utari kindu. Eni. Ndigikuruka. Ndagika shopping. Ndigikuruka we. Ukaithikira nie ndingiuma ni. Ngomba kumuria atiriri. Ndie na mbeca wina kindu honoketie. Ndũngĩmũria tondũ one ũmenye gĩkĩ nĩ kĩrĩkanĩro mwarĩire na Ngai na ndũngĩenda kĩmũhĩnge tondũ ti mũtumia mwarĩganie na Ngai nĩwe ndũngĩenda gĩkĩ atĩa koguo haha nĩ wĩre Ngai rĩu we ndathi nawe nĩ mũtungatĩri we no ũmenye ũtarĩ kĩndũ atĩ supermarket niĩ reke kwĩre mũtumia wakwa ithira rĩ haha no akwĩre maũndũ mangĩnjĩkaga na wĩtĩkio wĩtĩkio haya niĩ ndathire nginya supermarket na ngĩpaki ngari na indo ngĩambia kuoya kwaje ndathi tuka shopping ya mweri mugima ko ndathia tugure shopping iyo yothe koguo meti mbeca nini ya mweri mugima na ngĩingĩra mũrango no rĩona garage bado na tukanjia kuoya na ndirĩ mbeca onake ndoĩ na ndionake ndaramenya in fact ngĩoya indo ũguo rĩ nĩguo mbeca cingĩ in fact moja rĩ mũhunjia no ahoire mũndũ ndaigua ngũra thimũ tondũ wa famĩlĩ yako kwaje arithi ũguo akĩndũmĩra 55,000 rĩu rĩ 55 thikĩrĩria no igũcio nĩ mũhunjia rĩu takĩre kaberi atĩrĩrĩ kaberi nĩ producer witũ athiĩ supermarket ambia kuoya mbege gau ũguo tũngĩkuona TV-inĩ itarĩ ta ngiri ũrĩa auga nĩ pledge ngiri Kate nĩ pledge ngiri James Macharia nĩ pledge ngiri 3 the 4,000
Tũtige 269. 269. Haya, rĩu nĩ hĩndĩ ya pledges, tũra pledge nĩ ũndũ wa speakers. Speakers ciroka 300,000 na so far after pledges tũtigĩtie 269. No pledge twaheana deadline ya pledge kana deadline ya kũruta kĩrĩa wa pledge tarĩki 11 July. Koguo by 11 tugande dini ya pledge by deadline ya kũruta kĩrĩa wa pledge 11 July. Keguo ni tugika atiriri tondu hena time ri ona ni pledge kindu igu no nyuka ndikania ndikanarigana niguo kai Jehova riu ni urera kũririkania hau nyuka ndikania kana Kevin Amos nyaka ndikania by mweri niguo nimekwandika handu 69 ici niguo 69 ci iguru koguo ucio ni murigo wa Kevin Amos wa kundikania riu koguo twaga tukoria Kevin mwaga mukoria Kevin one kwandika reminder kwandika ndungi mweri 8 koguo twatigia 200 gogo tutirima kanitha utari muriku yes by fire by force kanitha kaino nginya wa magana tu kanitha urike kanitha urike completely urike wothe oh Jesus wow no nchi sana hivi ngina itira uthira witekio waku mu reverend bas ati no igire supermarket ati no igire no we get but don't try this at home don't try this at home odio to ai to Mr. Maina ne pledge 69 wow koguo ni cieherio ciatigara 200 na nginya cia TV ndikurehete kama ke ni Paul Robert ne pledge 10,000 wow 10,000 Eunice Wangui ne pledge 1,000 tutigitie 189 haya cia Queen Esther ni ngugite icio ni kugite 189 haya tugitie 189,000 no ngio pledge haya pledges umuru na pledge by the no cikere cia iguru muru pledge icio kenda so tobe tucoke 180 nema kana kire mundu kotio good atugite wega so toiga deadline ya kuruta bici tura pledge ni 11th July yes haya Jude Mwa urani ya pledge 10,000 Joyce Mwangi ni pledge 10,000 aya kame gutakira uguo goci kwena Grace Wanyambura Farothi ni pledge 3,000 sio no Wanyambura Farothi sieta wega ona kuria kwa Grishon by the way warugamirire beddings na ndocio ugakiria tu tiguo atabete maguta ma Farothi yes haya Catherine Gitau ni pledge 5,000 5,000 Nanze Mubini pledge 2,000 atuthiete wega ona ndige pledge tu ndika hey ugatigirerwo kaini haya makofi 1 2 3 makofi 1 2 3 makofi 1 2 3 ijo cia Farothi wa thayo 159,000 uruta 20 niguo uruta 20,000 1 2 3 na one babo wapura jidatu Baba Max 3,000 ate Farothi ya pledge 20,000 Ruko ugati karuheni kiu ni kiruheni kiu ni kiruheni na reke ngwire Wanyambura nginya tura murathimite tondu nigo challenge ari no ira Wanyambura te ithatu kirite mundu imire oi mundu imire nyumboi ona ni ndiko ni ara pledge no weterera muno asa na mwisho ni hakohega ndoigwa Grace ya kurikiriria ona ria ndirathi fundraising ko ndimera he Grace ire ya kurikiriria Grace ya kurikiriria no uthomete Biblia ufundithitio nginya nyura amenya ati uthire handu ungirwo uhotwo sawa tutigetie 159 no 136 haya hena riri Kabeli ni pledge haya no igwa haria igwa no na igwa ria bakurugama Kabeli ukigwa no nginya riari igwa no nginya riari apledge ki girigere wow oriari haya producer ni pledge main producer oh my aya umuthu kwina Grace ri iguru ni ndiratuma gungeithi ciake nu nona etagwo Tonya kadere ya Jambo Jet tukora kure maringi hey etagwo Tonya etitui aje ngeithia Steve aya ire aturabona ni utayiro uyu ini umenyekanite nginya international riu ageithio kuma iwanja-ini cia ndege riu thikiriria Alice ni pledge 500 narita icio igiri cia Steve na cia ndaruta 500 cia Alice Lydia wa kambuni ya pledge 5,000 500 Mobiam ni pledge 25
Aish. minus Penina 25,000. no arugirira. Penina Benjamin nĩ anyongerera ithano harĩ pledge yakwa. Tabetigero uguo, betigero uguo. Ĩĩ. Tweherie ngi 25 ri. Ĩĩ. Twatigwo na 105. Ĩĩ. Penina Benjamin Ai. akwongerera Rĩu ti kunyongerera atĩ rĩu ndire 15 Eh. nĩ ongerera harĩa he 20. Hey 35. Rĩu yetu ndĩ 25 Grace nĩ ya 25. umehera kirani ya 20. Ũnjigĩria hamu BM wa pledge 25. 5,000. Niona hivi. Mohoro ma nahi marugate wĩra ũcio tigarĩte wa speaker tũtigĩtie ciringi igana marũgamĩtio gũtakara Haya, heria 1500 cia Queen Esther. 1500 na no ingĩrongerera Ũyũ nĩ Queen Esther ũngĩ, mũndũ gwĩtaga Queen Esther. haya Queen Esther nĩwe gakĩmenya nyarĩ ena mahatha by the way ĩĩ Haya, Dorcas nĩ pledge 5,000 nake. 5,000 Ĩĩ. Ai, 23. No tũthiĩte. 23 na magana matano Ici nĩ ciathira. 93,500 Nĩ wega kũplenjaga nĩgetha ũkamenya. No ũrĩa Yeah. rĩrĩ, ta rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ, he mũndũ erire atĩrĩrĩ, kenaga hĩndĩ ĩyo ũrarĩha rent tondũ nĩ ĩtũmaga wĩrutanĩrie nĩ kũmenya he kĩndũ ũkarĩha mũico wa mweri. Koragwo na ga-pledge wigĩte handũ ũramenya atĩ ona nĩ ũrĩonaga point ya kũhoya baba ũririkane ndĩna pledge mabanyima ngaruta kĩnene gwaku ona rĩu koguo rĩ aya hena pledge ĩngĩ ya ndĩno ya 5,000 na magana 380 kwanja iga cioke ciĩ njĩra Ai. minus 5,000 na 380 icio ciarĩ ko 5380 5380 ĩgo kwanja ciake i njĩra yes eh 88,120 aya andũ amwe ngwarĩrie nona andũ arĩa matũmaga mbeca igacoka kũiga hai ũcio nĩ Ngai wandeithia ona ndigũtuĩte itua wega hey nĩ ũcigerie nginya ũtige nĩ cia ũcikindĩre nginya cingire Jane mũgũre nĩ pledge 1,000 1,000 ĩĩ koguo twĩ 87 reke ngwĩre mũtungatĩri ũmũthĩ Fauthi Studios ũmũthĩ Barothi mũrumo ũrenda guo Tiga ũguo Barothi studio akĩana ta yaruta yothe. ĩni ũmenye ithuĩ wa mbere twĩ ndaraca tondũ ndaraca ĩno nĩyo yarehe indo icio ciothe na ithuĩ bado twaingĩra kĩharo na mwĩra Florence ũrĩa wĩ reception amenyere mũno amenyerere mũno nĩtũramũrora mũno mĩthiĩre yake Wanyambura Barothi aruti a wĩra. na othe matongoria nĩ Wanyambura Wanyambura nĩ wanjĩrĩria. ũcio nĩ wambĩrĩria Nĩwe gatuge hau. Ĩĩ. Ti Barothi wambĩrĩria. niĩ Kevin ĩno gĩtinda ũgĩkorwo atĩ nĩ wambĩrĩria akĩrĩ niĩ ndaraca twĩ haha nĩ ũndũ wao bridge bas twĩ haha nĩ ũndũ wao Aya by the way. cingĩrarutĩrwo ku Ici nĩ rĩu ndĩratukanĩrwo tondũ amenya kana rĩu toĩ watũma ciake nĩ iria cia pledge kana nĩ cia nĩ ũrĩkũ ũcio atũma cigana ũgatũma 5,000 na magana 700. icio tũtigwetete icio haha tigwetete Oh. 57 aretwo atĩa Na cietũmwo na cooperative. 57 54 icio tũtigwetete thĩinĩ wa iyo pledge tigwetete handũ Ona he ngiri ĩngĩ ĩmwe ndona ingĩra. haya Ta ngiri ĩngĩ ĩmwe. thigetia 80 8,366 haya Rahabu Rubiri nĩ pledge 2,000 aya 2,000 na pledge ĩno ũrahoera andũ tuga 83 batige tuga 83 goja Nĩguo tũroiga nene. 83 Tuma 3 ndakĩmĩra ite eno haicira tututete icira twagweta 83 ndugia gũtũũria rĩu ũreka mathabu 83 367 tuma kĩndũ hau ũguo ĩni haya niĩ ndatiga wĩite atĩrĩrĩ Barothi to ũkĩruta ha ithatũ niĩ ndigire ina nginya rekera mainaci Minus ĩgoka plus. nĩ kara atinie nĩ kara na ithuĩ atũtangire na maya mathabu akaunti ndiendaga kũheo ciugo cia kũmũmĩrĩria cia kũmũ discourage nĩweheria cia Rahabu 2,000 ngiri igĩrĩ ĩĩ nĩ ciana ikeno Ũrĩa ona nĩ atũma ciake Maria Mũmbi. Maria Mũmbi tweherie 2,000 Maria Mũmbi rĩ 25. o ĩĩ Maria Mũmbi Ĩĩ. koguo ciĩ sato nĩ ndare Nĩ ndare haha haha. tiguo citara rĩngĩ haya noweherie cia Rahabu pledge 2,000 83 no gũtarĩte cigana acoke akũria kĩũria kĩu koguo akora excess yatara na ngĩkwĩra niĩ ndĩ accountant mũno ona ndũradeal na cash yes ningĩ rĩ reke ngwĩre haha etagwo rĩrĩ etagwo he hĩndĩ thirikari ĩkĩte kaera kaugĩtwo ndakarika hĩndĩ ya budget ĩĩ yagetire atĩa eh na that simple number rĩ
Yaragia horo wa billion. Thithio kana arithmetic-era. Something like that. Tutigetie mbia cigana? 78. 78,367. Yes. Haya, good. 78,367. Twi pledge-inĩ nĩcio tũra-pledge kwa ihinda rĩrĩ cia speakers ciuma 300,000 so far andũ ma-pledgete cigatigara 78,000 na magana matatu icio within 10 minutes ciagwo nĩ gũkorwo ithiru nĩ hagĩa na andũ megũ-pledge 10,000 tweherere ũhoro ũcio ona kana mũndũ ũmwe nĩ pledge ona kana mũndũ ũmwe pledge icio on to your marks ũngĩkĩona anora moka ndakwĩra ma kuru ndekuonete ka notification twĩra hivi ndarĩ arona no menye ndũkariganĩrwo he andũ mekuona twaima live niĩ mũgĩ-pledge nyuma toro mũkĩruta igue tiga ũguo nĩ imagine okĩte kũiga speakers rĩ na ngwa ndakũruta ndĩ wiki rĩ nĩ hĩndĩ ndona video icio tũkarĩa icio tũkinya gũkarĩo no wĩra wa Ngai reke ngwĩre nĩ mwega wĩra wa Ngai wĩra wa Ngai nĩ mwega mũno atĩ andũ aya othe nĩ mekuona maciaro tondũ Ngai ndũngĩruta wĩra wake ona ũkĩenda kũmenya rĩ ask me Miss Beth rĩ na no mene ndĩkwĩra Miss Beth no ndĩkwĩra Miss Beth no tu Miss Beth hetwa bikomugweta no menya Miss Beth rĩ nĩwe warutire ciringi 1,000 mũthenya ũrĩa by the way Miss Beth rĩ cio hiki ũrĩa cio hiki wakwa ĩni akĩrĩ Miss Beth ũrĩa wairwo mũgũnda ũrĩa na nowe twarĩ nake na kuria na kũrĩa kwarĩ wa Virginia tareke ngwĩre this is a very good example nona kũruta gwake ũtũmĩte nginya onani ndĩmũmenye nĩ harĩ ũndũ ũngĩrutĩra Ngai nginya oiga nĩ ekũheana 10 no eranire ĩni ũgũkũ ekũheana 10 nĩ harĩ ũndũ ũngĩruta nginya Ngai akũmenya no arutĩte nginya akamũmenya nĩ harĩ ũndũ ũngĩruta nginya Ngai akũmenya na reke ngwĩre ona andũ angĩ kanitha-inĩ matimenyekaga nĩ ũndũ wa kĩrĩa nĩ ũndũ wa mũhunjia kwenderera nĩ tondũ me handũ hothe mũhunjia kũiga tũrenda kũgũra kĩna eho gũkwaga kũmũmenya atĩ ona ũngĩmwĩrigithia kweri Ngai no akĩmwĩrigithie nĩ ma ndamuona ĩndi rĩu koguo tũtigĩtie 68 nĩ hagĩe na ũngĩ hena andũ mangĩrutĩra 10,000 nĩ hagĩe na ũ ciatiga 68 hakĩna andũ atandatũ mangĩrutĩra 10,000 wako by the hapa way atandatũ ũrenda kuo biũ we ũrerorera by mweri 10 nĩ mũndũ ũyũ wonete 10,000 yakĩona nĩ gũkorwo wonete kwanja makĩria he mũndũ inĩ ciende inyuĩ nĩ mbeca mwĩna cio inyuĩ harĩ mũndũ inĩ ciende inyuĩ nĩ mbeca mwĩna cio inyuĩ nawe andũ marĩrathimagwo meroreire na nĩkĩo igua andũ angĩ matũra makomplainaga warathimwo ikarĩ ong'ani ũrathimagwo wagũrathimwo nĩkĩ tũ nĩ ndĩangiuma haha icio nĩ irathimo theri na tiga ũguo tareke ngwĩre nona icio twaburenji nona mũhe indo ici ciothe nĩ ciĩna mwende by the way no gũtũnengera akorwo tũgairio nĩgetha kiu wa burenji nĩgetha kũnengere rĩ ndakũnengera mũigana ona tiga ũguo he mũndũ oigire atĩrĩrĩ Ngai agĩkũhe mbeca cikoragwo nĩ ta ũrĩa thirikari ũkĩrĩhwo mũcara rĩ ũkoragwo ũtarĩirwo hena igoti hena kĩ koguo Ngai agĩkũhe nĩ amenya hena cia kũheana no nĩ kũrĩa ũrĩaga ũgacoka ũkamũiya taithi yake ũkarĩa cia kũheana ũrĩkinya handũ ũgathiĩ gũikagia ngundi na bara wĩ wiki ũkĩaragia andũ marigagwo nĩ kĩ those no tũciake ithatũ nĩtacia George ithatũ minus 3,000 Joyce mũrata waguo ningĩ nake nĩ gũtũma 20 next week koguo minus 20,000 na andũ a barothi mena tũnyamũ tũtũ rĩ nona andũ acio mamemba andũ mena memba rĩ mahũthie memba acio matikĩte memba ũguo nĩ commitment nĩma ngĩonete ũguo memba matirathaka rĩu Joyce o hĩndĩ ndĩramwĩrĩte ndĩramũkairie ndĩramwĩra mũndũ wakwa ma no menya gũkũ tũthiaga gũteithia rĩngĩ ta rĩu ndĩrathire kũndũ njĩrĩtwo nĩ banana rĩ ira ndakwa tũraingĩrie twakinya banana tũramũhũrĩra nĩ twakinya banana nĩho kugĩte atĩra rĩu wĩka wega etha njĩra ya Nazarethi tũraingĩra twakinya Nazarethi thibitarĩ arĩga rĩu nona wĩ Nazarethi thibitarĩ ikũrũka biũ na bara ĩyo nĩ kuona kũndũ kwandĩkĩtwo Gandu Estate haya no wakinya wandĩkĩtwo Gandu Estate ingĩra rĩu na macani tũrakora mũgumo nĩ mwakinya mũgumo-inĩ nona hau mũgumo rĩ ũhũre kona ũikũrũke ũcoke ũnyite njĩre nĩ eragwo atĩ umĩra bara rĩu nginya gũtira network twageri gũthira igwĩra rema twambithi tũrekondi video na andũ a Ngai mũrathima mũno tondũ nĩndĩmerete mahe mbea cia kũmarĩhĩra mwaka mũgima nyũmba marahe cirarũanagĩrwo ngĩkinya TRM video ona ĩtaninĩte ndagĩka 10 nginya cia NHIF no ndĩhire mĩaka 2 kana 3 Ngai witũ amuonekanĩre mũno rĩu koguo Joyce o hĩndĩ ndĩramũkaire rĩmwe ndĩrakĩona nĩ ngwaga maguta ma gũthiĩ gũteithia njĩra
ya ngiri 10. Ai. They are good. Ai. Eh, Na nyora kile gari maguta macio? Saturday tugithie site. Oh. Saturday twi haria tukiria. Arare uguo. Eni. Sawa. Ti ati ni Ndahirikana. atakire mundu mwendeithagia ngai. Wegena uguo. Nukuringa ngikira maria maguthie Nyeri mundu ajo wakuga ndeguthoma. Ena pledge ingi ithano haha. Rige ndora tangu ngithie ugithekagire. No ni ndanathi guteithia kundu. Ngathie mundu akarega kuoya thimu ngacoka. Hindi uguthiite. Na wathi kumuteithia. Kuraihu. Na wathi kumuteithia. Kwaja kahori. Ehe. Ndio Maj Giddens no aruta ciake ithano. Ehe. Ora kwaja totigia 40. Athiga 40. 40 tu. Yes. Yugo. 40. Cio no wathira. Haya. Riu umenya wahetukirirwo haha. Kanitha ni kurika urarika. Twatigia 40. Tatira tiriri na he mundu moratuigua ma na raigua kuma foundation Mama. nginya hatukinyite no ruhiara Na hari ungi wambanirie na ithuo foundation. nginya haha turi Ari o hana no arutaga. na ithuo ta turi thi ya Nginya ni aratuona twi mabati-ini. Lucy arajia ni apure jirano. Ici ni pledge. 5000 Atigia thate Ule pa. ndari oyo watumane pledge kana niki? Ari tote. Nda atumana ikuite. Oh. Tacoka thutha he imwe matuma ungituma na bengi he ka message kange ga bengi gacoka kuga ritwa no gutuika ticio ugatoro tuheri ithano icio ithano heri sika 35. Oh, ni goka gaka ni ga Catherine. Catherine ekwiranire. aca Tutionete Catherine. Ni agituma ithatu. Ithatu. wow kogo tweherie 3000 Tigia 33. 32 actually. 32 Only. 32 only. 367 Kanithorike. Gera to rathima gando aya. Now please ako ni wiranire kindu haha kana ni uheanite ndugathio ta hoeiru. No Ukwaria nginya kirathimo. tuhoe. Nginya nginya wacio ma pledge. Yes. Ngetha ngai Omeyo ama. no cio ya muico tondo arikia mono makanitha. No nginya twari kirathimo. Exactly. By the way nima. Kuri mundu wothe urutite. Ini no nginya. Nona kuri mundu wothe tuhoeire. Ona ri Kuri tuhoeire. mundu ini kuri mundu wihingana ndakwiraga ma ni undu wa kanitha uyu. Kuma ria wambiriirie. Ona kana gatuhoyagira hingo ciothe nginya cio ya Thursday. Ini. Oi. Utigetie thate tu pledges iria tu by deadline ya kuruta ni 11th. Nini tunanunua rate kama wameamka? By the way, no tuingirie mathaa ma andu angi matokirite. Turapledge speakers indo iria ciothe tukubataire Gladys Bata ni turutite. Turapledge speakers koguo no pledge anything. Atiriri. hena murumo iho Kuigua ndiuga atiri. ukigua tabe mutigoro uguo breaking news haya ni data na riri na calculator nginya minus Wada kujira atiriri. tutigetie 32 367 367 koraira maitho guteithia guthoma mutugatiri Ndiri ni kwa ndari gwa atiriri. Ni mukoragia horo wa riri. Mukore horo wa Miss Beth. No mukoragia horo wa kiria. haya toshaka kwa Miss Beth Ni kore riri. Agu no aratuma no ide ndo anyandike na atuma ngiri 10. Ara Miss Beth ri. Ara kuja no urutiriria 45 ya kiria. No we. Akihinda ikia kona ajira I sent the 10k pledge as Miss Beth. My goodness. No yarutire cia barbu. Meaning Miss Beth yo ri no warutiririe 250 cia kiria. No yarutire 250. Miss Beth Na kiruta na ruta 40 pae. Na no ule waigana cia grisho. Na ici 10 nacio bado no igana gutuma ici 10 pledge. Ajira I sent the 10k pledge. Kana ni My goodness. By the no uyu Tabandike ici tuandike tukiroraga. Gladys Bata gani ya gutuma ngiri 20. nyongereka tukia mutugatiri abasige mutugatiri Ni kesi thitima itikore. Sawa tobe cigana 20 Gladys Bata. tweti cia Gladys Bata Cia Monica na ngiri. Gladys Bata ri age guku Otige no kuroko ando matiwe. ndauga anga iki matimu uyu uguo Guku na ikuti kene. Ona next week. adama matimu bale tu mau 20,000 wagacia u Gladys Ando mambiri guturumiria bacandugi.
Nĩ mathiaga live. Maramenya thikũ ici. Nĩ agwetia rĩtwa rĩake na nĩ nickname maranjĩra ona rĩu nĩ moĩ. Niĩ na iria kwa rũrĩ YouTube na mũtimenyaga ndĩũ rĩu. Haya ruta twendi cia Lucy Wanjiru. Abatige icio twamba kuta ciao. Twendi cia Gladys Bata. Cia Gladys Bata. Coke rute igĩrĩ cia Monica. Monica. Ucoke urute ngiri twendi cia Lucy Wanjiru. Rĩu ningĩ no tũcokia negative ĩrĩa. Rute twe negative. Rĩu rĩ haha twĩkaga atĩrĩrĩ ũrĩa tũkaga na ngũhorera barothi. Rĩu ũrĩa anjĩra Gladys Bata rũga sijafika refu angejua. Ai. Oh, refu angejua. Okay. Rĩu twe minus. Thank you. Tũkiuge atĩ andũ a Ngai. Tũtingĩhota kwaria rĩngĩ ũhoro wakinya hau rĩ nĩ kwanyitana. Ũhoro wanakinya hau rĩu rĩ. Ndũrĩ wa kwĩyokaga gũthiĩ na mbere. Niĩ ndiamenyaga no Miss Betha nĩ mwamaki niĩ. Roy. Aca. Ndiamenyaga. Nĩ ũrathiĩ na mbere na rwĩmbo? Mathaa mathĩte mũno. Anyway, Reverend, yes. Nĩ ũndũ wa mahinda rĩ. Kenya bendaga harĩa tũrĩ rũgo office. Aya, good. Bia cia speakers. Ĩno nĩ negative. Aca. Ĩno nĩ negative. Kajuge bia cia speakers. 300,000 mwaruta ciothe na mwahĩtũkia na ciringi 9,000 na 600 ma 33. Yes. Na tũrĩ hau tuma kũrĩ mũndũ tanambanĩrĩria na ithuĩ tũgũbataire gypsum mũndũ mũga nĩ ekwĩrutĩra. Yes. Tũgũbataire screen igĩrĩ cia harĩa mbere Mr. Maina na mũndũ ũngĩ ũmwe merutĩra. Nĩ tũgũbataire fittings mwatũma M-Pesa-inĩ cia igana. Cia 200,000. Momo cia 200,000. Gĩkĩ tũgũbataire na kĩarutwo. Ciuma cia 150 plus. Kĩrĩa ngiri 45 cia bulb ũcio Miss Beth aruta na rĩu twarĩkĩrĩria na speakers ũhoro ũcio warĩkĩra hau. Icio nĩcio kanitha ĩno ĩgũbataire cia kũrĩkĩrĩria maũndũ marĩa megũtigarĩte nĩgetha tũ launch kanitha ũyũ mweri 24. Ĩnĩ kũ launch ka ti kũ launch kanitha nĩ kũ launch kana nĩ kũ ĩno grand opening. Grand opening ya kanitha. Alright, grand opening ya kanitha. Tugacokia ngatho nyingĩ mũno na ithuĩ twĩta barothi wa Thayo TV nĩ twatĩĩka. Tondũ nĩ nderoragĩra Sunday ngira Wanyambura atĩrĩrĩ nĩndekũiguirio kĩaria. Nona indo ici ciothe nĩ tũgaciona Thursday. Koguo nĩ ndĩraiguithĩkaga. Waririe na wĩtĩkio. Na ndaririe mũtegũmenya nĩ nderoragĩra ngĩmona indo ici ciothe nĩ ikonekana Thursday. Nĩma. Niĩ na niĩ rĩ na thabarĩ ciakwa rĩ ndahũgũtũka ũguo ndĩkora ndĩkũ. Ogo. Na mũrĩ 24 kana tĩ? Ngakinya tene. Niĩ na kĩrĩa ngeka rĩ ĩno njamba no nginya ngagucia tene. Tondũ wĩ haha nĩho wĩra ũrĩ wa kũgucia. Nĩ ndio nĩkagucia no Wanyambura tene. Ũrakiuga ũguo aiko hĩndĩ ya Grishon ndenjagwo Kĩnyũthi thaa 8:30 cia ũtukũ. Mũndũ twathiĩ nake rĩrĩ twathiĩ nake thaa 8 cia ũtukũ agĩkĩra Kĩnyũthi thaa 8 cia ũtukũ. Uwe njĩraga atĩa kũmiria ngatho ya Kĩnyũthi mathaa merĩ. Koguo rĩ ndakinyaga nyũmba kendetigĩtie by 10 ndarĩ thĩ nĩ ũndũ wa ũhiki. Rĩu nĩ na kiona kanyamũ karĩa mũtu gaka gakĩrĩa. Tamaka etire Kĩnyũthi nyũmba. Kĩnyũthi oimire nyũmba. Okay mũthondeke. Reke ngwire na nĩ need network. Nĩ ndĩ andũ no menya ũngĩkana na andũ tawe rĩ nĩ ũkuona network. Koguo taumaina tũgĩthiĩ kũrĩa rĩ ahũraga thimũ. Koguo tũkora ci hiu. No gwetire irio. Rĩu ndarajire atĩrĩrĩ. Aca anjĩria handũ hothe wathiĩ tiga ategotige wakinyia ikinya. Gikinya hau. Rĩrĩa ũkahũthĩra ũgĩcoka. Rĩu tũthiaga nginya kũrĩa kwa ndege. Weri no thimũ nginya ũrorio wĩ hana ndege hakuhĩ gũkũra. Ũrorio na personal level. Rĩu koguo rĩ Kĩnyũthi ambindirwo ime thaa 6 cia ũtukũ nyũmba. Oke anyenje acoke. Ndĩ client mũhũthũ. Aca. Niĩ na hiĩ ngwĩra ũrĩa ndaheirwo gũkua mũhiki. Nĩ 11 Kĩnyũthi barabara thiĩte ũguo. Ngĩthiĩ ngĩhĩtia gũtukĩ na nduma. Ngĩrora ngũkũ ngĩona ĩno nĩ ya ndee. Ngĩciria ngarũrũke. No na handaga rũkinyo ũguo. Makakorwo rĩngĩ kũrĩa ngumĩte.
Ndoni muthigari ekete guoko guo baba. Auma ari kibanda-ini na ni ndiamuonaga. Ajikirio guo kari borithi agutega. Haria wiri burari ngima ndathi gukuo hikine ni gucirwa kinjira. Ni amenya haria mbeca iri riu ehitha handu atege. Ari handu ndiraga rugi. Koguo kihura yutani njuru hapo. We na turirikania andu tugakorwo igongona tugakorwo tukirimemerekia imwe kwa imwe kuri gwa Barothi wa Thayo TV koguo ugakinya tene. Kwago tukimemerekia imwe kwa mara ici tugekira ginya Facebook muthenya ucio nigetha mundu wothe arumirire riu koguo Reverend yes kituhoere andu aya mwathani na ni thiini wa ritwa Jesu Kristo we utora ginya tene tene aya makoretwo muthamaki umateithĩtie makarogoma na wĩra ũyũ waku makarogoma na nyũmba ĩno mwathani ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku ũrĩa wekire Solomon muthamaki ũromekĩra irathimo iria ciumanaga muthamaki na kwĩrutĩra iroma thutha ndari muthamaki gũtirĩ hĩndĩ makaga mbeca ciothe marabatara kana nĩ mĩako maraka mwathani kana nĩ broti maragũra kana muthamaki nĩ building menacio Jehova ndacihoera favor in Jesus mighty name kana marũa marabatarania kana muthamaki Jehova marabatara nginya kũhika kana marabatara Jehova kũhikania ndaria favor yaku ndaria hoti waku na magania maku ndandikira muthamaki aya matikahoteka mahinya mothe ma uchawi matirĩ na kanya igũrũ rĩao magongona mothe marĩa mũru matirĩ na kanya igũrũ rĩao aya muthamaki ro matheremia aya muthamaki ro mahotanĩra ndakĩrĩ muthamaki ro irugo rwaku guti mahinya ma ngoma mangĩmona watuna muthamaki kũruta kwĩna mĩrango kũhingũraga mwathani na kwĩna mĩrango mĩũru kũruta kũhingaga ndari ũguo nĩguo kũhanĩka aya gũtirĩ hĩndĩ makaga marathime umatheremie no meke maũndũ mega thĩinĩ wa Jesu Kristo ndahoa na ndaitĩkia amen good na kũrĩ andũ acio kwa wĩra mauga nĩ mekwĩrutĩra mbeca icio nĩ ngamũhe aya wow nĩ ngamũhe tondu nĩ muonania ngoro ya kwĩrutĩra no ngwĩre ona ũkĩmaheaga icio makugĩte rĩ no makaruta aca we tiga be rĩu rĩ ndĩro rikĩnĩ rũkũretwo akuhe no mwe werutĩra acio me wabici na mũihũire horo ithatũ ngĩreria kiwa ũmũthĩ ndĩrathiĩ gũthi mũcomo kũu niĩ ndarĩrĩria kwa niĩ gũthi mũcomo kũu andũ acio andũ akwa nĩ marangũithia na tũgĩcie atĩ matirona no gĩkinye kũu megwĩtio na gũtirĩ ũndũ ũcio moririe rĩera-inĩ na nĩ marerorera na rĩu matano mundu acio nĩ mekũbatara nginya gũbundithio rĩu nĩgũbatara iboko ithuĩ ndona twaria ũhoro wa guothe marutwo ũmũthĩ megũbatara iboko mundu ahurwo kũmoko no coke kũrutĩra mathigĩrĩko tũgakorwo rũciũ barĩndĩ kiugo kĩ nĩ gĩa bata megũbatara maigua kiugo ndũĩ mũndũ aheanaga nĩ ũndũ wa kũiguithĩka after kũhũna kiugo by the way uheanaga nĩ tondũ nĩ ũhũnĩte kiugo na ũkamenya kũhe bata wa kũheana no rĩu aya matingĩgwatia atĩ matihũnĩte kiugo makoragwo source no gũtũrĩkwo ũguo maikaraga na kiugo rĩu rĩ Mr. Maina akĩrĩ haha by the way Miami nĩ kũrĩkia tũrarĩkia nĩgetha tũcokie ngatho mũno makĩria na kũrĩ wĩyo tonete Miami kana wĩyo tahutĩtie Miami kana wĩyo taigithĩtie Miami ĩ matu handũ hetagwo Kiseuni Miami ĩrĩ handũ hena shopping center ya Kiseuni ihakanĩtio na shopping center nĩ kanitha wa Redeemed Gospel kuma harĩa rami ĩrĩ gũthiĩ Miami it's between 6.5 to 7 kilometers Miami kwĩna thitima kwĩna maĩ ma tap na rigainĩ na dispensary hau hena high school hau ĩtagwo Kiseuni Secondary School na Miami nĩ kũndũ kwega mũgũnda wa Miami rĩ nĩguo tũrutĩte mũgũnda wa children's home na nĩ mũgũnda ũtinangĩtio wega na mabarabara no gekĩrwo bacon na of course ukire na taito ono mũgũnda mũrathime tondũ andũ arĩa maigithĩtie gũkũ ona angĩ tũtingĩhota kũmagweta no tũgacokia ngatho nĩ andũ arĩa maigithĩtie Miami na ndĩreciria rĩu phase 2 nĩ gũthira ĩrathira actually phase 2 ĩtigĩtie broti 25 phase 2 ĩtigĩtie broti 25 tũingĩre phase 3 tũrĩkie koguo aĩkorwo no wende gũkorwo ũrĩ party ya Miami ĩtanathira no kono wagire phase 1 phase 2 ĩtigĩtie broti 25 thira tũingĩre phase 3 koguo nĩ kwenda gũkorwo wĩ thĩinĩ wa phase 2 1 broti ciroima 2,250 cash na 2,200 na installment deposit ya 50 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 3 na wona wagũra broti 4 ũkaheo broti 1 free ũkaingĩra VIP club ya Miami ũcio ũgakorwo ũrĩ mwega nĩ ũndũ waku wewe ũgũbatara mabuita na kũhe cia konza ũgũka inbox yakwa kana ya Mr. Maina nigetha wĩtie mabu 0798008008 kana ya Mr. Maina 0720203721 tumbe tucokie ngatho nyingĩ mũno tondũ andũ aya rĩ no he ũndũ ũmwe ndĩreciririe Mr. Maina no na wĩrutĩri witũ ndĩwĩte witũ ndige kuga waku wĩ wike
niguo tuheithagia favor tondu ni makuri andu makoragwo online na matiendagia koguo maigua muranina project ya buroti 200 ma kindu makarigwo kai murahuthira formula iriku gutire formula iriku ingi tuhuthagira no kuheana na mahoya period ngai agaikurukia irathimo na koguo kuri nyungu igithagia na ithui mutigana kinya handu ati muthanganie kana mugie na nganja andu aya poni the matiana taito andu a Kisajoni the matiana taito andu a mekukungi andu a Boston Ridge the matiana taito na Barozi Ridge taito ciho na riu nginya guku Miami haya twina ninge Konza twaruguririe Saturday thaa ici nuthu. It's more than half koguo ne kuga nona Konza ngwire kaundu fani ga Konza twamirurie Saturday na Konza ri etigitie buroti riri na ndukariganirwo Konza irarihwo cash kwa ihinda ria mweri umwe ni ura imagine radio 450 irarihwo cash kwa ihinda ria mweri umwe twaruguririe muthenya wa Saturday koguo tutininete wiki na sofa ni twendete actually etigitie buroti 17 Konza na twaruguririe Saturday iretwo Global Residence Konza itigarite 17 plots kuma haria Konza City ni ndagika less than 7 guthie project ini itu no kuhetukira Konza town nigetha ukinye hau newe radio cash 450 kwa ihinda ria mweri umwe na itigitie buroti 17 na twaruguririe Saturday koguo ndi kuga Saturday ni wengi tugithie ni kurikia twakao tugithi kurikia Ugienda Konza eo wetie mafutha ici uka inbox 0798 008 008 0798 008 008 kana 0720 203 721 ni ya Mr. Maina tukorwo twehereire Konza Miami nayo tukorwo tukiuma phase 2 tuthie phase 3 phase 2 itigetie buroti 25 akorwo ni ukwenda tawe mundu igite na enda ika akorwo ni ukwenda phase 2 we ario riu tene nigeya tukingira phase 3 uyokorwo uyu umwe wa andu aria maigithitie kuria Miami Gardens. Thank you. Tukinya hau koguo any question between Konza na Miami uguka inbox na tuko tukeranaria. Thank you so much and God bless you. Tuyo kagurira njiri.